Igua atĩ ngari ngũrũ itihagwo comprehensive insurance. Yes. Ngari cia kuma nĩ 206 gũcoka na kũu. Ngwĩciria haha nĩ ta ya ndĩritũ hihi. Nĩguo kana nĩ mehemehe? Ya ndĩritũ nyonaga ta ĩ njererũ, kana nĩ tondũ atũhĩtũkaga na gũkũ athiĩte, tondũ tũtirĩ twamĩona ĩrũgamĩte. Ĩ, ngari ngũrũ ndĩheagwo comprehensive. Ĩheagwo third party? Ĩheagwo third party, na ngwĩciria gĩtũmi nĩ tondũ ngari ĩyo no ĩrĩkĩgĩa na mathĩna maingĩ. Na ũrĩa ĩrathiĩ ĩkũrĩtie cuma, noguo ona mĩtino ĩngĩgĩka. Na nĩ kuonania ũrĩtũraga ũteithagia mũndũ ũcio, tondũ angĩkorwo nĩ yarekia gĩka na kĩrĩa kĩngĩ rĩ, yagĩa na mũtino ya gũtha handũ, no ũrĩũka kũrĩha mũndũ ũcio. Nĩ ĩthiaga ũgatuĩka rĩu ndĩrakavwo nĩ comprehensive. Rĩu no mĩgũthire third party, na ona ndũngĩoya rũni nayo, tondũ nayo rũni ũmenye rũbataraga fast nyamũ, atĩ ngari ĩyo nĩyo ĩsecuĩte rũni rwaku. Atĩ no yone Koguo rĩ, mũgũri na no yone mũgũri, no ĩtuĩke nĩ yagĩka atĩ ĩngĩgũthana kana ĩgũthwo, nĩ gũcompensate rĩu rũni rwĩrĩhe. Thengio. Koguo ndĩritũ ndageciria ũhoro wa karũni. Tũtirĩ na ũru nawe ndĩritũ, no ũcogothi. Ah, rĩu rĩ, Yes. Charles, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngiuga ũbatiĩ wĩkwo oro na ihenya, tondũ ta rĩu rĩngĩ ona thaa ici tũraria haha, rĩngĩ he handũ hekĩka mũtino, ũndũ wa o na ihenya thirikari ĩbatiĩ ĩke, ona cia kaunti, nĩgetha kuona atĩ nĩ twagĩa na some order thĩinĩ wa barabara citũ? Ngwĩciria thirikari nĩ yambe ĩrũgame na njĩra nene mũno na yanĩrĩre ũhoro wa mĩtino. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha na nĩ ũhoro ũkinyĩte level ya kũrora njĩra special. Thirikari ĩngĩũkĩra yuge ũndũ ũrĩa gwĩkaga, maũndũ merĩ nĩ mekĩkaga. Number one, mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩruta wĩra ta mũthigari kana mũndũ wa NTSA, for example, Kamau, nĩ ũrĩa wathiĩ highway ũgakora ngari yathũka kana ũthũkĩrwo nĩ ngari Thika Road, mũndũ ũrĩa ũkaga hau no akenha na ihenya mũno, na agoka na tũcones, tũnyamũ tũrĩa tũkoragwo tũrũgamĩte ũguo, akarũgamia ngari-inĩ yaku, agathiũrũrũkĩria ngari yake, agakia matawa kwanza ũtukũ, ona mũthenya yakagia matawa manene mũno ngari yake na ona no ĩcirie hena mũtino mũnene mũno, atĩ wĩ kilomita 1 nĩ ũrona harĩa hena ũndũ ũrathiĩ na mbere. Koguo nĩ ũgũcenjia mwĩkĩro wa maũndũ. Kĩũria nĩ rĩrĩ, National Transport and Safety Authority, NTSA rĩ, ĩkaga atĩa angĩkorwo Kenha nĩ mwaki wa bara rĩ, na noyo ũrakĩmĩrora na njĩra ĩrĩa akĩmĩrora, no ũhoro wa safety nĩ waũ? Nĩ wa Tondũ NTSA. Gũsekiwa ngari ĩyo yathũka kinya ĩrĩeherio scene ya harĩa yathũkĩra nĩguo ndĩgoke ĩkĩgũthagwo na ĩgĩkaga. Incidentally, Kamau, ũwonaga andũ magũtha ngari na thutha, na nĩ very sad, rori ĩthire yapakwo harĩa yapakwo, anga nĩ yathũkia, anga kĩ, anga nĩ yeka atĩa. Ona angĩ no gũtuĩka lazy. Ũmenye gũkorwo ũgĩtwarithia ngari dangerously kinya ũrage mũndũ, na kũpaki rori yaku bara-inĩ ĩgũthwo yũrage mũndũ, mahĩtia nĩ mamwe, mũchanjagwo na the same offense. Akorwo ho mĩaka 10 nĩ gũ cause death by dangerous driving, ona ũyũ agĩrĩirwo nĩ kuohwo mĩaka 10. Ũyũ watiga kĩrori. Ũyũ watiga rori, tondũ tiga nĩwe gũtingima na mũtino ũrĩkũ. Ũcio, nĩguo. Ũyũ rĩu ona angĩkorwo uma na mahĩtia ma gũgĩtwarithia ngari rĩ, inyuĩ rĩ mwĩna mahĩtia iko. Tũkaiga atĩrĩrĩ, gũsekiwa kũrĩa harĩa hena accident rĩ, wĩra nĩ wao na who is doing it? How come ũrakorwa bara ya Thika kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo accident yoneka kana ngari yathũka, tondũ na maita maingĩ nĩ gũthũka, hena mũndũ ũrarora, hena andũ mararora na scene ĩyo ĩgacekio very quickly? For example, ũgakorwo wĩ kũraihu, nĩ wona reke kũgĩa na kajam kanini, andũ nĩ meherere, no ndũnagĩa na mũtino ũrĩa wonaga ũkaga ũgakora ngari mbere yaku ĩrũgamĩte. Ũkamĩgũtha ũrĩa wĩ thutha na Angĩ rĩ mathiĩte gwethera tũmahuti na kũrĩa agũthagwo nĩ ngari, ningĩ agĩkĩra mwena ũrĩa Agĩkĩra tondũ mahuti. Tũmenyerete bara cia gĩcagi rĩ, ũtuaga mahuti ũkaiga kuma haha ta mita 200 nĩguo andũ mamenye hena ũndũ ũrathiĩ na mbere. No rĩu highway rĩ, andũ matinoticagia mahuti macio. Aca. Gakũni karĩa wĩnako rĩ, andũ angĩ makaigaga o ngari-inĩ haha, makanyitithania na ngari nĩ ta kũrũgamia ngari iria iroka. Rĩu no mĩonaga oro ũkinyĩre harĩa ĩkĩte atĩa. Ngakiuga maũndũ nĩ mekwenda kwanĩrĩrwo ũhoro wa accident wĩna maũndũ maingĩ, nĩguo andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra mambe mokĩre marute. Nĩguo. Number two, raia wa kawaida rĩ, na driving school na kĩrĩ matuĩke alert atĩ thirikari nĩ yokĩrĩra ũhoro wa ũkonainie na road accidents. Number three, andũ arĩa mekaga advocacy ũhoro wa road safety rĩu nĩ mokĩre na njĩra nene mũno na meke maũndũ ma advocacy, especially ta rĩu tũrorete ũhoro wa Christmas. Rĩu nĩguo movement ya andũ ĩkoragwo all over the place, andũ magĩthiĩ na gũkũ, makiumaga na gũkũ, magĩthiaga na kũrĩa kũngĩ, nĩguo celebration cingĩhaga, na celebration maita maingĩ nĩ ciũkaga na intoxicants kana njohi kana indo iria ingĩ. Koguo this is a time kwagĩrĩirwo nĩ kwanĩrĩrwo na tũkĩanagĩrĩra maũndũ marĩa mangĩ, tuge these road accidents must be reduced, ciũke ithiĩte ta igũthira. Nĩ cingĩhire mũno. Yes. Ĩno nĩ ndĩ ndona ngari hũranĩte ngari mũgwanja. Crazy. Na thutha ĩno ĩkagũtha ĩno, ĩno ĩkagũtha ĩno, ĩkagũtha ĩno, ĩno ĩkagũtha. Tondũ rĩrĩ, rĩrĩa wonekire wa mbere rĩ, kĩndũ meciria ma mũndũ wa ngari ya mbere eciragia rĩu reke ndikwehera haha tondũ cira nĩ ũkũnditũhĩra wa insurance. Akĩehera ningĩ akagũthwo nĩ ĩno ĩngĩ, nake ũraima kuga we nĩwe na mahĩtia, ũgakora indo pile up. Rĩu tũkauga nĩ kwega, nĩ wega highway, kwanza highway kũrĩa kwĩna ngari nyingĩ irorwo in a very special way, na NTSA yume obici, nĩ tige gũtuĩka no ya gũthondeka namba njerũ. Nĩ maumĩre moke rĩrĩ masecure kũrĩa kwĩna accidents. Nĩguo. Yes. Ĩ nduthi rĩ, nduthi ĩbatiĩ gũkorwo yakĩtie tawa hĩndĩ ciothe kana hathiaga atĩa? Tondũ monaga nĩ mũthenya nduthi akĩtie tawa, ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ niĩ kĩndũ gĩakĩtie tawa mũthenya nyonaga ta harĩ ũgwati kũrĩ. Incidentally, ona matawa maya andũ mekĩraga rĩ, nĩ wakĩonire ngwĩciria rĩu ũhoro nĩ wa kũrũmĩrĩra matawa. Kũrĩ andũ mekĩraga kinya matawa na thutha ngari akinya breki ĩgakũmũrĩka kinya okaga njĩra. Namba tu nĩwonaga andũ angĩ mamũkũmũrĩkaga, mekĩraga full lights mũgĩcemania. Ĩ, mangĩ mekĩraga matawa ma blue. Mekĩraga matawa ma kwĩganithia, matawa moru mũno, ona kana ona matatũ-inĩ. I wish nduthi no ciakie matawa na ikinyie andũ mũciĩ kũrĩa marathiĩ. Yeah? Ona everything that needs to be done, Kamau, korwo andũ no mecirie safety first. We wokĩra haha wetha nĩ ũrathiĩ magũrũ, by the way, ndũkecirie atĩ mũndũ wa no ndakwĩra pedestrians. Mũndũ ũrathiĩ na magũrũ. Pedestrian, mũndũ ũrathiĩ na magũrũ, nĩo matongoretie andũ arĩa maroragwo nĩ mĩtino ya bara. Au, ima. Nĩ makĩria ma 2,000 as of September. Na hangĩ nĩ gũkorwo mũkĩra-inĩ wa bara. Ũrakorwo kũrĩa ũrĩ. Akagĩrwo. Nĩkĩo wonaga ũkĩrwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũrathiĩ ũũ rĩ, thiĩ na kũrĩa ngari irauma. Cemania na ngari. Cemania na ũmĩone ĩgĩũka. Tondũ nĩ ũkuona kwagĩa na kaũndũ, reke tiga gũkuma na thutha. Tiga gũkĩrĩra oro ũguo, gũkĩra rora mwena na mwena na wĩke maũndũ marĩa mothe magĩrĩire nĩ gwĩkwo. Ngakiuga akorwo nĩ ũrathiĩ na magũrũ, kana wĩ mũtwarithia wa nduthi, kana wĩ mũkuo, kana we wĩ mũtwarithia wa ngari, o mũndũ wothe nĩ okire agĩciragia, kana akorwo e bara-inĩ agĩciragia ũhoro wa road safety kana safety yake na ya mũndũ ũcio ũngĩ. Andũ othe mangĩciria safety first, nĩ ũgwĩkora mĩtino nĩ ĩrathiĩ ĩkĩnyihaga, tondũ he ũndũ ũngĩeka ũkaga gwĩka. He ũndũ ũtangĩmenyerera ũkemenyerera. We ndũgathondeke wĩ bara-inĩ atĩ wĩ mũtwarithia njorua wa ngari, nĩ ũgũcemania na mũndũ mũkĩgu kana mũgũrũki, na ti wa biũ wa kũrwara, arĩa andũ marwaraga, with a lot of respect, acio ti acio, mũgũrũki wa gwĩtua ũratwara ngari ũrĩa kwenda. He aggressive drivers, metagwo aggressive drivers. Nĩ ũrona mũndũ wendaga gũkũ-overtake ngari igĩrĩ, akaingĩra guo agĩkaga managĩ, agĩkaga managĩ. Na nyamũ ĩyo rĩ, no ndagĩka nini agũkore nĩ agwĩkĩra mũtino-inĩ ũtaima naguo. We ũgũthiaga maku, ona ndũnyuĩte ona kĩ, ona wĩ sober, ona ndũnyuaga. Ngakiuga maũndũ maya magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo me mothe twanyitithania rĩ, wĩcirĩtie safety, andũ othe mangĩciria safety first, nĩ gũkora maũndũ nĩ manyihanyiha. Good. Chege Kahoni aranjĩra okage kaingĩ nĩ arakena nĩ ũrĩa ũraria. Thank you. Na mũndũ ũngĩ anjĩra, Kamau mwena mũnyui mũraria ũhoro wa ma, gũkũ gwitũ kũrakuire anake erĩ magĩcindana ũtukũ thaa 5. Can you imagine? Nĩ kũrĩa Naco. It is very sad. Magĩcindana. It is Marahũra. very, very, very sad. Very sad. Haya, rĩu rĩ, kwĩna nĩ mwaigua tũrorete ihinda rĩa thigũkũ, ihinda rĩa mambura ma andũ gũkĩrĩa indo ciao. Mũrĩ ta Road Safety Trust, hena ũndũ mũroka mũharĩirie? Ũndũ ũcio wa motorbikes nĩ ũmwe wamo. Tũgũthiĩ kinya ũhoro wa private motor vehicle ũcio, ndakwĩra ũhoro wa distraction, ndakwĩra nĩyo thĩna ũrĩa mũnene mũno wa ndereba wa kawaida. Na andũ aingĩ matimenyaga maũndũ maya tũrauga, Kamau. Na ona ũkĩmamenyaga, andũ angĩ nĩmekaga atĩ no tũngĩmacokera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kũgĩe na campaign iria ciagĩrĩire, tondũ andũ ũrĩa mahana by nature, o ũrĩa ũramehithĩra nĩ ũndũ wa enforcement na kũmahũra na njũgũma, maita maingĩ nĩ ĩregaga kũwaka. Na nĩkĩo wonaga he mũrata wakwa, na ndikũgweta nũ, no nĩ eyũĩ, wana haha Kĩrĩnyaga, anyitĩtwo nĩ Akoblo e mũrĩu Thika Road. Rori agĩikio rori igũrũ, no hakiri ikĩmwĩra na hinya wa kuma na arũge na athiĩ ihenya rĩtarĩ rĩonekana. Arũgire aikarire thĩ oro hau, tondũ hakiri nĩ ikũmwĩraga sawa, no mwĩrĩ rĩ, mwĩrĩ nĩ Warega. ũkĩrĩtie njohi. Rĩu arũgire, rĩu na thigari ciarigagwo atĩrĩrĩ, nĩ atĩ ũrenda, tondũ nĩ wakĩrũga no waikara thĩ oro, na ti njarĩ wagĩa, no hinya wathirĩra hau. Tukauga atĩrĩrĩ, tukauga hĩndĩ ĩno tũrathiĩ hĩndĩ ya thigũkũ, advocacy nĩ ĩkwenda andũ manyite, maigue atĩrĩrĩ, marĩrio na macokererwo maũndũ na mekĩrwo maũndũ matigĩte ũhoro wa njũgũma. Nĩ tũtige njũgũma, nĩ njega nĩ ĩkwo, no ningĩ nĩ tũkinye handũ andũ matuĩke nĩ a gũ self regulate, na gũtigatuĩke nduthi ciokire ituĩke ona mbeca iria tuoyaga nĩ ta sin tax. Kamau, he indo ciĩtagwo sin tax, igoti rĩrĩa tũrĩhagia njohi, igoti rĩrĩa tũrĩhagia betting companies, magoti ma mũthemba ũcio na ma thigara metagwo sin tax, tondũ baida ĩrĩa ũrona kuma kwĩ magoti macio ĩkoragwo ĩthirĩte gwĩ thirikari na hathara ĩrĩa ĩgũthiĩ nĩ ũndũ wa kũgeria gũthondeka andũ arĩa magĩa na mathĩna nĩ ũndũ wa Wa indo icio marahũthĩra. Indo icio marahũthĩra. Njohi no igua nĩ yaingĩra hau, nduthi nacio itigatuĩke atĩrĩrĩ ciokire nĩ itũteithagia mũno kũingĩria indo citũ shopping. Nĩ wonaga andũ aingĩ maigaga mpigie mtu wa boda, kaũndũ ũkwendaga kangĩacererwo nĩ gekĩka na ihenya, magĩ transform ũhoro wa kũrĩa travel, atĩ mũndũ araingĩra kinya kũndũ gũtaraingĩragwo tene na agagũtwara kũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo. Mũndũ areka maũndũ, ara operate very good hours. Tũtigatuĩke maũndũ maya mothe mega na economy ĩno njega yandĩkĩte andũ aya rĩ, ndĩgatuĩke ningĩ nĩ ya gũtũtura. Reke twĩke maũndũ, tũgĩe na advocacy, maingĩre manjie gwĩka self regulation. Tũtuĩke rĩu andũ a gũkorwo atĩrĩ, industry ĩno rĩ, ona nĩ ũrerirĩria kinya mwana waku na mwana wa neighbor aingĩre industry ĩno, tondũ nĩ njega na nĩ ĩra make sense. Onawe nĩ ũkuma haha ũthiĩ ũkĩongerere tũtuthi, uge nĩ tũigwo kũrĩa gũtarĩ na nduthi nyingĩ, tondũ nĩ ũrona nĩ industry ĩrathiĩ na njĩra njega na wĩ guaranteed ndũrĩtũraga ũhoro wa accidents and incidents. Koguo ngaiga advocacy nĩ very important, no naguo watho nĩ enforce na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Good. Andũ matige gũconoka kũ enforce watho. Asante. He mũndũ wĩtagwo Syke Junior. Simba nĩ arakũgeithia. Nagĩtheka mũno. Na akauga ũkage kaingĩ ũkamatara. Ĩ, by the way, ngũrio kĩũria tũroranagia hĩndĩ ĩngĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Twĩriniwaga license nĩkĩ na tũtiriniwaga driving skills? Na mũno rĩu tiga driving school, skills, ũgĩkĩoya driving license maitho marĩ mega, rĩu mwĩrĩ no ũrathiĩ ũgĩcenjagia. Ĩ, ta rĩu no tũraitĩka. Na rĩngĩ woete license ĩratwara kinya rori igĩrĩ at the same time. No rĩu nĩ ũrathiĩ ũgakorwo hinya ũcio ndũrĩ naguo. Ngwĩciria nĩ tũkwenda tũkinye hau, but as we are saying, ona mũndũ ũyũ ndereba mwerũ, ta rĩu no ngĩrora andũ arĩa marahurũka rĩ, ti atĩ nĩ mũndũ ũtoĩ gũtwarithia ngari, no indiscipline. Ona andũ acio ũraigua nduthi, ndakwĩra, no indiscipline, Kamau, na kwaga kũrũmĩrĩra watho. Nĩ ũrona ĩno nĩ roundabout, no goka ũingĩrĩte thĩinĩ wayo, matawa nĩ matuĩka matune, na as long as we are in a motorized ĩrĩa rĩ, akorwo nĩ nduthi ĩyo, tondũ nĩ motorized rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrũgama hau, tondũ He kĩrĩa gĩatũma tawa ũrĩa kĩrĩa gĩatũma tawa ũcio waka nĩguo waka. Mũndũ ũngĩ oke aime na mwena ũrĩa oke na gũkũ. Koguo wathiĩ warũga tawa ũcio, hena possibility nĩ mũkũhĩngĩcana na mũndũ ũyũ haha gatagatĩ. Rĩu kuga no uma na mahĩtia, that is secondary, we nĩ wagĩa na gathĩna. Ngauga ũhoro wa license from the word go, tũngĩgĩa na andũ magĩa na license na monio license nĩ kuga atĩa na ũgima wa license, ona irua rĩtigĩkorwo na gũtarwo. Ĩ to gũkĩra ũguo na kĩrĩa ndĩũĩ nĩ ũrathoni, ndũngĩũkĩra oro ũguo tuĩke rĩu atĩ we tondũ he ũndũ ũrekĩkire mwĩrĩ waku rĩu nĩ wagimara. It takes more than that. It takes kũmenya rĩu nĩ wacenjia, na ti gũcenjia atĩ wĩtĩĩre andũ kana wĩke atĩa, ona rĩngĩ nĩ ũtuĩke mũndũ mocoba na mũndũ ũreka maũndũ na mũtaratara. We need to have that discussion atĩ what else, andũ arĩa makoragwo na kambuni cia driving school nĩ metwo haha, ona next time nĩ rĩngĩ magoka haha matwĩre atĩrĩrĩ, what are you doing? Tondũ andũ arĩa mũtũrĩinaga no gũtirĩ mũndũ, nĩ anini mũno ũiguaga ndaima na license na nĩ valid. Ona mariniwaga mũno, no acio nĩo marakorwo mĩtino ĩrĩa mĩingĩ, nĩo marakũs nĩkĩ. Mũndũ wĩna experience nĩ atwarithĩtie nduthi kana nduthi mĩaka 3 kana nĩ atwarithĩtie ngari mĩaka 5, nĩkĩ gĩkĩ kĩoneka haha gĩatuĩka atĩrĩrĩ? Koguo there is an issue of maũndũ maya mothe tũrauga, na accident iria nyingĩ, by the way, cikoragwo nĩ human error, ti atĩ nĩ bara kana nĩ kĩ, human error. Nĩ mahĩtia ma ndereba. Nĩ mahĩtia kana ma mahĩtia ndereba ma kana ma mũndũ. mũtwarithia wa Nĩguo, nduthi ĩyo. nĩguo. Yes. Haya, ũhoro ũyũ nĩ ũrakenia Mũngai wa Ndaba mũno arĩ kũrĩa Mombasa, aranjĩra Kamau geithia Charles Munyui. Nagĩtheka mũno. Tabarĩra ĩyo ya ũmũthĩ nĩ yatũthomithia maũndũ maingĩ. Na nĩ harĩ ũndũ ũngĩ, by the way, ũrĩa ũcũngagĩrĩria mĩtino, andũ kwaga patience, kwaga gweterera. Precise. Ihenya, ndĩrenda gũkinya Mĩrũ na ithaa rĩmwe, ndũkiume tene. Na ũgũthiĩ ũthiĩ biũ ũtigĩre andũ kĩeha, na Mĩrũ nĩ ũngĩkinyire na ithaa rĩmwe na kana mathaa 2, na ũkorwo ũndũ ũrĩa woneka ndũnoneka. Impatience ĩyo ya atĩ nĩ ũrageria kũpenya, nĩ ũrageria kũgera na gũkũ, nĩ ũrageria gwĩka maũndũ marĩa mangĩ na shortcut na gũteng'era kũrĩa gũtagĩrĩirwo nĩ gũteng'era rĩ, nĩ costete andũ aingĩ mũno. Nĩkĩo ndĩrauga ũhoro wa personal responsibility, atĩ ũgĩũkĩra ũkeĩra atĩrĩrĩ, I am thinking about safety. Ambia na yaku, ũngĩũkĩra kama ũgĩciragia ũhoro wa safety, ona mwana angĩkorwo arĩraga mathaa 3 nĩ kwaga gũkuo on your laps ũgĩthiĩ kanitha kana ũgĩthiĩ kũrĩa kũngĩ, reke arĩre, reke eke ũrĩa agĩrĩire gwĩka. Angĩkorwo nĩ kũrĩagwo chips, we tiga kũrĩa. Reke andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũrĩa ngari-inĩ marĩre, no tiwe. No tiwe. Tuĩke atĩ onawe nĩ ũrapartake. Ona ararũmio nĩ mũtumia gĩtĩ gĩkĩ kĩngĩ. Ũkehũgũra ũguo akĩrũma nĩ ũrĩa mwendanĩte. And I'm saying this with a lot of respect, Kamau. Nĩ tũkwenda tũkinye handũ mũndũ ecirie safety. Nĩguo. Akorwo wĩ matatũ-inĩ rĩ, we focus. Nĩ wega kwaria gũikia kaugo kamwe, no tiga maũndũ maingĩ, tiga gũtuĩka an expert on everything, tondũ nĩ ũgũthiĩ ũguo ũkore he handũ hahĩngĩcana, ona nĩ ũkũ argument na ũmenye blood pressure ũrĩa ĩrambatĩra nĩ ũrĩa argument ihanire, concentration nayo no ĩgĩthiĩ thĩ. Tukaiga everything you need to do, ũndũ ũrĩa wothe wagĩrĩirwo nĩ gwĩka we wĩ ta ndereba, ĩka. Ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka wĩ passenger, akorwo nĩ kwĩyoha mũcibi, akorwo nĩ kwĩrwo mũikare andũ 10, he gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte kwĩrwo ngari ĩikare andũ 10, ti andũ 15. Na ti 10 thĩinĩ wa CBD, no mũima na hau mũkerwo rĩu thonga thonga, na we nĩ ũgũkorwo wĩ wa mbere kwĩyohora mũcibi ũthonge mũikare wega ta mbeca icio iroka gwaku. Mũngĩraga inyuothe muge tũige haha tũrĩ andũ 11, ethe acio aretherera gwĩka atĩrĩ, do you know matatũ no ĩkũme we nĩ mũgũkinya mũciĩ. Ũngĩyoha mũcibi, akorwo nĩ nduthi-inĩ, uge ndikũingĩra nduthi yaku akorwo ndũrĩ na helmet yakwa. Na nĩ tũkwenda tũkinye handũ na health mekĩre mahe andũ tũnyamũ tũnini ũkeyohaga ũguo ũgekĩra helmet angĩkorwo no ũigua ĩkĩrĩ na hygienic. Akorwo ndũkũnengera jacket ĩrĩa, tondũ nĩ niĩ kwanza ndigĩtie na mwena ũyũ wanduta haha wanginyia harĩa ndona ũrathiĩ na njĩra ĩtarĩ mũtaratara mwega, ũragera ũkĩndũrana na gũkũ rĩ, rũgama. Nyume. Njiga. Niĩ Reke thiĩ ndaneka kũrĩa ũguo. ndĩrathiĩ. We oya andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkuo na njĩra. Kethiĩ na magũrũ. O mũndũ nĩ take personal responsibility, whether wĩ mũkuo, whether wĩ mũkuani, whether wĩ passenger, kana whether wĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ, andũ nĩ meke maũndũ maya. Yes. Thengio. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, Charles Munyi. Kĩndũ kĩngĩ nyonete rĩ, no nani ngaigua ta kĩngĩnjikia hatĩka-inĩ rĩ, nĩ toro. Toro wĩ bara. Yes, exhaustion, na to mwaga ũnyuĩte njohi. Fatigue. Fatigue yũkaga nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ mũno. Rĩngĩ nĩ ũnyuĩte ndawa, rĩngĩ wĩ ũrakĩrĩ mũrwaru, rĩngĩ ona wĩ mũnogu generally, ona hakiri nĩ inogaga, ona meciria ndũĩ nĩ manogaga. Nĩ makanjia gũ shut down. Ĩĩ, nĩ Ta manogaga. computer. Ona tiga ũguo, na no ũkorwo nĩ mũhĩngĩcanie na mũtumia, no ũkĩage kũnoga ũkome, no hakiri itirĩ hau, concentration nĩ yaga hau, tondũ nĩ ũreyũria mũtumia ũyũ ndekire ndũhana tũtwaranĩte, concentration ĩkaga. Nĩkĩo ngugaga atĩrĩrĩ, fatigue kĩrĩa ũngĩkorwo nĩ werwo nĩ mũndũ ngua kana nĩ tũthiĩ hana na nĩ ũraigua mwĩrĩ waku ndũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, Tiga. kana ndũkomete sufficiently, whether nĩ handũ mũrarĩ kanitha kesha, tũtiraria ũhoro rĩu ha njohi nĩguo tũmĩ put in perspective, angĩkorwo mwĩrĩ waku ndũrĩ na ndũhurũkĩte sufficiently rĩ, tigana na ngari, tondũ gũcũnga nĩ system ikoragwo ĩgĩ shut down nĩguo cihote cooperate, itigie vital organs ikĩruta wĩra. Ngoro, ĩĩ, nĩ itigie ngoro, tondũ no makehũre system cia gũ clean mwĩrĩ rĩu maitho makauga atĩrĩrĩ, niĩ ndũrabatara. Koguo Na kanua tondũ ndirarĩa rĩ na ndĩraiya na manini, Nako gatirabatara. makahingĩka. Rĩu indo iria ciothe itarĩ necessary ikamba ikahingĩka nĩguo gũtigare kĩ, na nĩkĩo wonaga mũndũ agĩthiĩ na koma, ũgatigwo rĩu vital organs nĩ cira operate. Rĩu ngaiga atĩrĩrĩ, ũngĩona ndũrĩ na that peace of mind, kana ndũrĩ na ũgima ũcio kana ũritũ ũcio wa kĩmwĩrĩ atĩ nĩ ũgũ sustain mũthiĩre rĩ, na ũngĩigua ta ũraigua gatoro, rũgamia ngari ũkome. Ũgũgĩkoma kũ? Onakorwo no ngari-inĩ kando na kũrĩa bara-inĩ, no ũhinge na ũhurũke ndagĩka cigana ũna, to mwaka wethe gwa gũkoma nyũmba cia agendi, tondũ rĩngĩ nĩ mũgũkĩhĩngĩcana na mũtumia gũkũria o wakoma thaa 4, rĩu nĩ wanjĩtie gũtuĩka wa gũkoma thaa 4. But bottom line, what we are saying is rest, kana ũmĩtige ũingĩre public transport ũthiĩ kũrĩa ũgũthiaga, kana ũkĩiyĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Mũndũ ũtakĩũĩ ũtwarithia wake wa ngari onake rĩ, tiga kũmũneaga ngari, kwanza ngari njerũ ng'eni. Ona ũngĩkorwo wĩ mũtwarithia ngari, gũthiĩ na mũndũ long distance na nĩ mũndũ ngari ĩyo ndamĩũĩ, ta rĩu waiga ya ndĩritũ na ĩna hinya, ũgũkora yaku yambaga kũhũrwo mbombo maita matatũ nĩguo ĩkũre tu, ĩkĩambata ka ngoco, no ya ndĩritũ ĩrambata gwĩka atĩa? Ĩraumĩra Rĩu ũgakora we kumĩra. Mũkinyĩra waku rĩ, ũkĩhatuĩka nĩ wamenyerana nayo rĩ, nyamũ ĩyo ona no ĩkũrũnde. Ũkoraga ngari ingĩ kũhũra kona no mwaka ũhorũrũke kinya ũrũgame na wĩtie ũteithio nĩguo mĩgate ĩhũre kona ĩyo. Koguo rĩ, we wahota kũhũra kona ũrĩa ũhũraga na yaku ngari ĩyo ĩke atĩa? Koguo na gũtwara ngari ng'eni rĩ, ũtarĩ ũramenyera rĩ, is also a factor. Kakiuga there are many things that you need to do, but bottom line, come out, take home, reke ithuothe twĩcirie safety, ti arĩa maratwarithia, onawe ũrathiĩ na magũrũ. Twarĩkanĩra haha andũ arĩa makuĩte aingĩ nĩ pedestrians, ti arĩa me ngari-inĩ. Acha. Nĩ Na, arĩa marathiĩ na by the way, ti andũ arĩa me kĩrĩa-inĩ, andũ arĩa makuĩte rĩu number 2 nĩ atwarithia nduthi. Koguo nĩ kwagĩrĩirwo nĩ kũranio nĩkĩ andũ makua ngiri atwarithia nduthi mwaka ũtarĩ ũrathira, 900 and something. Mwaka ũtarĩ ũrathira. Koguo twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ gĩtarekĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Yet we need this industry. Asante. Yes. Thengiũ mũno Charles Mũnyui. Asante sana. Na no gũka rĩngĩ. Ĩĩ. Nĩ ndona yake nĩ andũ. Ndakena na njĩre family ya kanini kega mheshimiwa nĩ pole nĩ mararuzire sister yao. O ũguo tuga gũtirĩ ũndũ umaga mwathani na thutha. Ndakena mũno nĩ co-host. Karibu sana. Asante O sana. rĩngĩ na Thank rĩngĩ. thank you my brother. Njoroge wa Gĩthĩnjio Kai mwena wa Lucy Nyambura Ngũgĩ mũtũhe cia atumia na ũteti. Mũrata ũrĩa waku rĩ nĩ ateithĩkire Maka bado. Ũndũ ũrĩa ũmwe njũĩ wa Jomo nĩ atĩ nĩ mũndũ ũkoragwo na integrity. Yes, before you came into the picture, Kimuthuki. Wĩna mũthenya mũraihu nĩkĩ? Nĩ kũhunjia mũhuhu wakwa kana? No menya we yonaga wĩ wa bata mũno we. Ĩni, ngoragwo ndĩ wa bata mũno. The Great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo nayo na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Mũndũ ahikania rĩ mũtingĩrekire separation kana ona divorce mĩaka ĩrĩ ĩtarĩ ĩtathirĩte no rĩu nĩ gũcenjetie. Ingĩkora gacungi. Ũngĩkora microwave. Kama uko mtaani na dancehall inakubamba, let us know how you're feeling. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Ciũmbe ciothe irĩ muoyo nĩ igoce mwathani. Thiĩ mbere yake na nyĩmbo cia gũthathaiya. Arahũra mũthenya waku na nyĩmbo cia kũgoca na gũthathaiya Ngai. Thĩinĩ wa kĩbindi kĩa Hosana o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya Juma thaa 11 cia rũcinĩ. Mĩaka ĩrĩ nĩ mĩingĩ mũno harĩ mũciari agĩte mwana wake. Aya na thimũ igĩrĩ. Thimũ ya mbere ĩgĩtuĩka yorĩra kayore. Njuge nĩ kũra tondũ nĩyo yatigire kuonekera. Niĩ woni wakwa njũĩ muoyo tondũ nĩ hoyaga Ngai mũno na ngateithĩrĩrio nĩ arata. Rĩu macaria ũngĩũka ona ndiũĩ kana nĩ kũrĩra tũngĩrĩra. Nĩtũcokei magomano-inĩ ma njĩra tũmenye harĩa mbugi yatereire mũrĩha. Wenewe njata yakwa rũbaru rwa Demethio. Kĩbĩkina toroto. Kamlo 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 kam. Ũtigĩrĩre karani nĩ atuĩka waku. Atĩa rĩu Charlene, ndĩrauga gũkũhoteka atĩa? Rĩu andũ aya magĩrĩirwo nĩ kuoya mahinda athiĩ gathunguthe. Aroya Prita nĩkĩ? Ta rekei, rekei. Haha ngwĩciria tũtiranyitana. Ũyũ tiwe mũhiki. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ mũthenya ũyũ wa Friday. Ũmũthĩ nĩ mweri 4, mweri wa 11, mwaka ũyũ nĩ wa 2022. Koguo no kuonania tũtigĩtie hanini ngĩtwanjia kũingĩra maũndũ marĩa megiĩ ũhoro wa mathigũkũ, tondũ matikĩrĩ kũraihu, no gũkĩrĩ na maũndũ maragĩthiĩ na mbere makĩria megiĩ ũhoro wa ũtongoria na ũteti. No mũthĩ nĩngwenda kũhutia ũteti kidogo, na tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a tũkorwo tũcemanie na Madam Lucy. Madam Lucy nĩ ũmwe wa andũ arĩa marenda gĩturwa kĩa ũmbunge kũu mwena ũcio wa Kandara. Ririkana gĩturwa gĩa Kandara kĩratigirwo kĩ ũguo nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrarĩ kuo Alice Muthoni wa Home gũtuo kana kwamũrwo kũingĩra ndundu-inĩ ya maminista nĩ thirikari kana thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩratongorio nĩ President William Ruto. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni kana ũndũ wothe wa na rĩngĩ ũikari wa mwena ũcio wa Kandara, reke twaranĩrie tũkĩrora ũhoro wa ũtongoria na ũteti wa atumia. Thĩinĩ wa studio twĩna Lucy. Lucy, good morning. Good morning, Bwana Njoroge. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Na Lucy, tareke nyambe njũrie atĩrĩrĩ, ona tarĩ ũretangatha, he kaũndũ mũhutanĩtie na Betty? Betty woman rep wa Tũmwĩtaga Betty Esawa. Betty Esawa nĩ my sister, tondũ tũkiumĩte kaunti ĩmwe ya Murang'a, na nĩwe maitũ witũ arauga tũmwĩtage mam. Na ti not sister ya gũciaranĩrwo. Aca, aca. So by that relationship alone, tũtigĩtarainie. Koguo na tũngĩhanana rĩ, ningĩ andũ magĩikarania, andũ makĩiguithanagia, andũ mendanĩte, mahananaga, koguo no tũhanane na Betty. Ha, gĩtũtarĩrie marĩtwa maku, reke nguhe kanya gaka wĩtarĩrie kana wĩtambũrũkie. Ĩĩ, njĩtagwo Lucy Nyambura wa Ngũgĩ, nyumĩte itũra rĩa Gaicanjirũ. Gaicanjirũ nĩ wondi ĩ Kandara constituency, Murang'a County. Ndĩrarĩ mũheshimiwa nominated bunge-inĩ ĩyo ya ĩrahĩtũkire ya Murang'a County, na nĩ niĩ ndĩrarũgamĩrĩire ta deputy speaker kwa ihinda rĩa mĩaka 4. Na nĩ ndĩrakĩrũgamĩtie ta maitũ wa county twĩna my friend Betty Esawa, cikĩaga kũigana kana no tuge no ciratarwo. Cia Betty nĩ ciakĩrĩkire gũtarwo, na rĩu nĩ wagĩkuire bendera ya UDA. No rĩu nĩ ndĩgĩcokete kĩharo-inĩ nĩ ũndũ wa kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa gĩkuo gĩa Kandara, kĩa mũmbunge wa Kandara, na kĩama ndigĩcenjetie no UDA. Haya, nĩ wega mũno. Karibu sana thĩinĩ wa studio. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Lucy Wangũgĩ, na nĩwe twĩnake thĩinĩ wa studio. Nĩguo ararĩ deputy speaker thĩinĩ wa thirikari ĩyo ĩrahĩtũkire ya county ya kana thirikari ya county ya Murang'a, ararĩ deputy speaker, na tũkorwo tũkĩrora maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũtongoria wa atumia, na makĩria ũtongoria wa atumia ũkorwo nĩguo tũgũkorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ. Na toguo ndakwĩra nĩ atĩ thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ ũgwĩtwo Lucy Nyambura Wangũgĩ ũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake. Ũkorwo na kĩũria kana woni, anjia kũndũmĩra namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 2 2 4 8 8. Na nĩ wakorwo weiga atĩ ũrarĩ deputy speaker county, thirikari ya county ya Murang'a. Ĩĩ, kwa ihinda rĩa mĩaka 4 ya kũrigĩrĩria nĩ ndĩrahetwo nĩ andũ a Murang'a, nĩ atongoria a Murang'a County Assembly ndĩmanyitĩrĩre ta deputy speaker. Na nĩ gĩtĩ kĩrakĩndeithirie mũno mũno ona niĩ kũmenya na gũtwarithia ũtongoria na mbere, kũmenya ũhoro wa kũ deal na andũ na at top leadership. Na ngacokeria Ngai ngatho atĩ the other MCAs nĩ monire nĩ njagĩrĩire na makĩnjĩhokera kũmanyitĩrĩra ta deputy speaker wao, na nĩ tũragĩire na ihinda rĩna thayũ, na ihinda rĩna ũtongoria mwega, na ihinda rĩna ũtongoria mũkinyanĩru bunge-inĩ ĩyo kwa ihinda rĩrĩa ndĩrarĩ kuo ta deputy speaker. Wanjĩra nĩ warũgamaga gĩtĩ kĩa woman rep kũrĩa mwena wa Murang'a. Hihi nomination nĩho wahoteirwo kana nĩ wacokire ũgĩthiĩ na mbere? Ndahoteirwo nomination, na ta ũrĩa kwĩragwo, mũndũ ũtetĩkĩraga kũhotwo nake ti mũhotani. Koguo rĩrĩa ndahotirwo nĩ my friend Betty Maina Esawa, niĩ ngĩgĩtĩkĩra, na tondũ twarũgamĩte na kĩama kĩmwe kĩa UDA, na niĩ ndĩkĩrĩ nĩ ndĩrarĩ ndĩ ũmwe wa arĩa mambĩrĩirie kĩama gĩkĩ kĩa UDA, koguo niĩ ndieherire kĩama-inĩ. Niĩ ndahotwo nĩ Betty Maina Esawa, ndacokire oro igũrũ, ngĩoya kamero ngiuga Betty Maina Esawa tondũ nĩ wa kĩama gĩakwa kĩa UDA, na nĩ ngoretwo njĩtĩkĩtie na philosophy ya kĩama kĩu, nĩ ngoretwo njĩtĩkĩtie na maũndũ marĩa kĩama kĩu kĩreragĩrĩra andũ. Na koguo niĩ ndiaumire kĩama-inĩ, ndaikarire o hau ngiuga Betty Esawa, ngiuga Mheshimiwa Alice okuo rĩngĩ, kazi na ukweli, ngiuga president witũ ũrĩa tũrenda nĩ William Samoei Ruto, na andũ arĩa othe marũgamĩte Murang'a na kĩama kĩa UDA, ngĩcoka oho kũmahũrĩra marebe. Of course mũndũ ndakĩagaga nguraro, no nĩ ndaigire nguraro ciakwa kando na ngiuga no nginya ndũĩrĩre kĩama gitũ kĩa UDA, tondũ nĩ twabatarĩte Kuoya ũhotani ũyũ, na rĩu nĩ ndĩtĩagĩra gũkorwo atĩ nĩ ndeheanire, gũkorwo nĩ ndaiga merirĩria makwa kando na ngĩthiĩ na mbere na meciria na merirĩria ma kĩama gitũ. Ĩĩ, na reke njuke rĩu ũhoro rĩu wĩgiĩ ũhoro wa gĩtĩ kĩu kĩrarĩ na mũtumia kana kĩrarĩ na mũtongoria mũtumia na nĩratuĩkire. Na by the way, ndaigua kwĩna andũ erĩ maraheirwo ndundu ya maminista kuma gĩcigo kĩu kĩa mbunge gĩa Kandara. Ĩĩ, nĩguo. No by the way, no nyende kuoya kanya gaka ona gũgĩcokeria andũ aitũ a Kandara ngatho na Murang'a at large nĩ ũndũ wa kwĩhoka na gwĩtĩkia na ũtongoria wa Mũheshimiwa Alice Muthoni wa Home, tondũ gũkorwo nĩ tũramũcokirie na njĩra nene rĩ rita rĩa gatatũ, nĩ tũronanirio na ithuĩ nĩ tũmwĩhokete. Koguo ona president arĩkia kũheo gĩtĩ akĩmwĩhokera wĩra wa waziri, nĩ aramenya ithuĩ nĩ tũmwĩhokete ta andũ a Kandara na ithuĩ na nĩ tũmwĩhokete ta andũ a Murang'a. Koguo njokie ngacokia ngatho cia mwanya. Nĩ tũragĩcokerio na president witũ ngatho nĩ gũtũhe bendera igĩrĩ, Kandara na Murang'a at large, na tukĩrĩ na mũtumia wa mbere Murang'a, the first woman minister kuma Murang'a. Na rĩu hakĩrĩ ũguo, rĩu tũgĩcokagia ngatho nĩ ũndũ wa gĩtĩ kĩu kĩa waziri. Ũkĩmenye rĩu tũkĩrĩ na atumia anini mbunge-inĩ ta MPs. Gĩtĩ gĩa Kĩgumo nĩ twacindire ta UDA, no tũkĩoya tigiti ũcio woirwo nĩ Aman. Koguo twĩna atumia anini Murang'a arĩa maratũ represent itĩ-inĩ cia ũmbunge. Koguo rĩu na Mũheshimiwa Alice agĩthiĩte waziri, nĩ ta kuga rĩu koguo hena mĩanya ĩrĩ tũtarĩ nayo. Nĩ ndĩretĩkia na ngehoka atĩ o tũgĩthiaga ũguo, na nĩ ndĩraiguire waziri akĩvetwo nĩ augire ena mwĩhoko na hena mũbango wa gũcokereria itĩ icio, nako nĩ kĩmwe kana igĩrĩ kana ithatũ. Koguo nĩ ndĩrehoka na ngetĩkia tũrĩ ona kanya ga gũtigĩrĩra hihi no twakĩgĩa na itĩ ingĩ cigũthiĩ atumia, na nĩgetha tũtigakĩnyihie atumia mbunge-inĩ itũ. Nĩ tũkoretwo tũkĩrũĩrĩra ũhoro wa two thirds, koguo no twende kũ maintain na kuongerera atumia atongoria kũrĩa mbunge-inĩ ya national. Hena maũndũ ngũkũria megiĩ ũhoro wa ũmenyo waku wa njĩra wĩkĩte community development ta degree yaku. Nĩ hihi ũ understand atĩa Kandara kana ũtongoria wa Kandara? Reke njuge Kandara mbere mbere nĩ andũ mendete ũtongoria na ũtongoria mwega na gũkorwo nĩ tũragĩra mũno ũhoro wa gĩthomo harĩa gĩgũkinyi harĩa gĩgũkinyĩtie. No niĩ no nyende kuga atĩ course ĩrĩa njĩkĩte ũhoro wa kũingĩrana na community nĩ kĩndeithĩtie mũno. Niĩ nĩ hotaga kũingĩrana na andũ, nĩ hotaga gũthikĩrĩria na by gũthikĩrĩria ngamenya maũndũ marĩa andũ aitũ marerirĩria, maũndũ marĩa marathumbũra andũ, tondũ rĩu no ũgĩũke umĩte na kũu hihi na kũu ũguo thĩ ingĩ cia kũraihu, no ũke umĩte matũra mangĩ na ndũnahe kanya ga gũthikĩrĩria maũndũ marĩa andũ aitũ Kandara. Andũ aitũ ti complicated, no nĩ mendete ũtongoria mwega na nĩ mendete andũ marehoka, nĩ mendete andũ maramathikĩrĩria. Na niĩ no njuge nĩ hotete gũikarania na andũ na kũmathikĩrĩria na kũmenya ũrĩa marenda. Na rĩu ingĩkiuga ta rĩu tũkĩhoya itĩ, ta rĩu tondũ nĩ msimu wa kũhoya itĩ rĩ, mũndũ nĩ ũthiaga ũgoka ũkauga atĩ niĩ ndĩrenda kũmũrehere kĩna, ndĩrenda kũmwĩkĩra ũna, no nĩ wambĩte gũthikĩrĩria andũ a hau ũrera ũrĩa marenda? Nĩ wambĩte kũigua kana thĩna wao nĩ maĩ, kana thĩna wao nĩ security? Macio nĩmo maũndũ marĩa ũbataraga gwĩka ta mũtongoria. Na niĩ no njuge gũkorwo nĩ thiĩrĩire kocio na gũikarania na mũingĩ na gũthikĩrĩria mũingĩ, no nyende kuga atĩ ndĩna tũmaũndũ tũingĩ mũno ingĩenda gũ confirm atĩ nĩ njũĩ na nĩ njĩrĩtwo na nĩ thikĩrĩirie, na no ndĩrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ũrĩa andũ a Kandara mangĩenda. Na no nyende kuga ũndũ ũcio ũngĩ, niĩ gwitũ ndĩgĩciarĩirwo na ngarererwo Gaicanjirũ, koguo na rĩu ndĩgĩrĩ Gaicanjirũ na ĩ Kandara rĩ, na niĩ no ndĩkĩũĩ environment itũ ya Gaicanjirũ na Kandara at large, maũndũ marĩa maratũgũmĩra, na ngagĩcokeria Ngai ngatho. Ndĩraigua gĩtĩ gĩkĩ kĩgucĩrĩirie andũ 40 karĩ kĩ kĩnakĩo? Andũ 40 nĩ aingĩ. At least, at all, by all means, nĩkĩ kĩnakĩo? We. Andũ bote nĩ ma nĩ aingĩ, na to gũkorwo no mekuongerereka. Na rĩu othe, by the way, marakĩenda gĩtĩ gĩkĩ na 32 na marenda tigiti wa UDA. Ĩĩ, marenda na tigiti wa UDA. No ũmenye gũkĩrĩ o mararĩ matararĩ UDA, kũrĩ o mararĩ mwena ũcio ũngĩ, arĩa matũraga matũnyũrũragia, magĩtũrumaga. By the way, nĩ twarumirwo mũno, nĩ twarumĩirwo MP witũ Mheshimiwa Alice mũno nĩ amwe arĩa marenda itĩ icio, nĩ twarumĩirwo president witũ mũno nĩ amwe arĩa marenda itĩ icio nangĩ. Koguo no rĩu unfortunately atĩ rĩu tondũ irio nĩ ciarugwo, nĩ ciahĩa na nĩ ciaigĩrĩrwo metha igũrũ, rĩu mena audacity ya gũka kuga nĩ marenda kũrĩa icio, kũrĩa irio ici. Rĩu no tũkiuge Don't you no, think also it's a high time we moved on? Tutige gutinda ningĩ tutindĩte ningĩ na thĩna ũmwe. No twage, no, of course tũtigũtindanĩra hau, no naguo andũ a Kandara rĩ, andũ a Kandara, niĩ ndagire kuma kĩama-inĩ kĩa UDA tondũ gwitũ Kandara na Mũrang'a twarĩ a UDA na tũtieherete ho. Koguo no megũkĩrora nao andũ a Kandara, ndũĩ nĩ oge, tũtingĩgĩtinda tũkĩmera ũrĩa megwĩka ĩ. Andũ a Kandara nao ti andũ a kwĩrwo, nĩ andũ mena meciria mao, no nĩ makĩũĩ nĩa makoretwo nao, nĩa mathiĩte gathabarĩ gaka nao, na nĩa maronaga, na nĩa maramanyitagĩrĩra ona hĩndĩ ĩrĩa tũranyitagĩrĩra president witũ twĩ hamwe. Koguo niĩ no nyende gũcokeria arĩa othe mokĩte gwetha gĩtĩ gĩkĩ ngatho nĩ kuona atĩ hena kanya na onao no ũtongoria marakĩenda, no nyende gũkĩmera na makĩendaga gũtongoria makorwo makĩmenya atĩ twĩna maũndũ marĩa ithuĩ ta andũ a Kandara twendaga, to gũka gũtongorio amba ũke ũtwĩre we umĩte na ha, na ithuĩ tondũ tũrenda ũũ rĩ, nĩ ũkũhota gũtwĩkĩra. So ingiuga nĩ ihinda rĩa nao andũ a Kandara gũtũthũrima, na nĩ njũĩ nĩ megũtũthũrima na njĩra ya haki, na njĩra ya gũtũiganania, nĩ megũtũigĩrĩra ratiri-inĩ ithuothe, na ona tũtekũmera atĩ mũkuoya ũyũ kana ũyũ rĩ, niĩ nĩ njũĩ nĩ megwĩka kũringana na wendi wao na kũringana na harĩa marenda gũthiĩ meta andũ a Kandara. Ndĩna ma nĩ megũthura mũtongoria ũrĩa maramenya nĩ ekũmakinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ. Na magĩthuraga ndingĩgĩthura magĩthure, nĩ ndĩrehoka, nĩ ndĩrona ta ratiri ya makinya harĩa ndĩrĩ ta mangĩnguatha, nĩ ndĩretĩkia nĩ mekũnguatha, no ndĩrakĩhoya tũkĩigananio ithuothe Sawa, sawa. kũringana na ithimi ciao, na nĩ makĩrĩ na ithimi ciao ona tũkĩkagĩrĩra citũ. Nĩ njũĩ andũ a Kandara mena ithimi ciao cia gũtũthũrima ithuothe. Tatara andũ 40 atũngĩrwo tũrehe othe, tũngĩmarehe nginya rĩ? Na gĩthurano nĩ kĩarĩ gĩthurano kĩa mweri cigana? Gĩthurano nĩ kĩa Januari mweri 5 nĩguo tũrehoka. Koguo Ona tũngiuga tũrehe o mũndũ o mũndũ rĩ, nona gũtirĩ ũndũ ũngĩka tũngĩkorwo tũkĩrora Kandara. No reke Nĩguo, ndĩũrie nĩguo. atĩrĩrĩ, Kandara wamĩrora, tondũ nĩ mũragĩthiaga na Mheshimiwa Alice na mũgathiĩ na Betty Sawa na Kang'ata mũkĩrora Kandara rĩ, mathĩna marĩa matatũ o identify ta ma Kandara nĩ marĩkũ? He no nyende kuga ũhoro wĩgiĩ maĩ. Kandara, Mheshimiwa Alice aingĩra nĩ ageretie na njĩra nene mũno gũtũhe maĩ. Twarĩ na a percentage nini mũno ya water connection ya maĩ ma kũnyua mĩciĩ-inĩ, no nĩ ageretie in a big way. No nyende kuga kũrĩ o kũndũ, na nĩ kũndũ kũingĩ compared na matũra marĩa makĩgĩire maĩ tene, kũrĩ o kũndũ kũingĩ gũtarĩ na maĩ. Koguo na commitment yakwa nĩ gũtigĩrĩra atĩ kũrĩa gũtarĩ na maĩ ma kũnyua nĩ gwakinya maĩ ma kũnyua. Niĩ ingĩenda by the time ndathurwo itaumĩte, ndigĩrĩre atĩ o mũciĩ o mũciĩ gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ na maĩ matheru ma kũnyua. Na tũrĩ o hau, gwĩ kũndũ kũingĩ kũrarĩmwo na maĩ, ta rĩu constituency ya Maragwa gwĩ kũndũ kũmwe kũrĩmagwo na maĩ. Ingĩenda gũtigĩrĩra ona gwitũ Kandara twarĩkia kũgĩa na maĩ ma kũigana ma kũnyua mĩciĩ-inĩ itũ yothe, atĩ nĩ twakinya hau twĩna maĩ ma kũrĩma. Na tondũ mĩgũnda nĩ yanyihire, tũngĩkorwo na maĩ ma kũrĩma nĩ tũkũhota kũrĩma indo iria citarabatara mbura ya kĩmera, indo cia gũkũra na ihenya, na nĩgetha tũkorwo one na irio na tũkorwo na indo cia kwendia, tũkegĩra ũboco wa o mũthenya o mũthenya. Koguo ndĩna mwĩhoko maũndũ macio nĩ tũgwĩka. Ũndũ ũcio ũngĩ, mabarabara maitũ nĩ maingĩ mũno matarĩkĩtie gũthondekwo. Ta rĩu twĩna bara ya gwitũ Gaicanjirũ ya kũndũ yumĩte handũ hetagwo Mũtoho, ĩgoka ĩkagerera Kagumo-inĩ, ĩgoka kũndũ gwĩtagwo Kagandĩrĩ-inĩ, ĩringĩte ĩgathiĩ Kagire, ĩkaumĩrĩra Kariũa, ĩtarĩ rami, na nĩ bara nene. Ĩkauma hau, ĩkauma Ndĩrĩ-inĩ, ĩgathiĩ Karĩti. Ĩtarĩ rami. Nĩ bara nene, nĩ bara yagĩrĩire gũkorwo na rami, no nĩ njũĩ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa rĩnini mũheshimiwa Alice ararĩ narĩo, ndanahota gũkorwo amĩthondekete, no twanerĩrwo na nĩ ndĩrehoka, na my commitment nĩ kũ make sure ta rĩu mabara ta macio manene na marĩa maneranĩrwo kana marĩa marĩ mũbango-inĩ wa thirikari nĩ mathondekwo. Twĩna bara ĩngĩ, ta rĩu harĩ bara yumaga handũ hetagwo Gacarage, ĩkaringa Mũng'aria, ĩkauma hau, ĩgathiĩ, ĩgoka ĩgoka Gĩtare, ĩgoka kumĩrĩra o harĩa hakuhĩ na Gĩthumo. Koguo niĩ ngeciria mabara ta macio nĩ manene na nĩ bara ĩraserve andũ aingĩ, na nĩ bara ĩna traffic, na nĩ bara ĩngĩgera nginya matatũ, no nete kũgera matatũ ĩraga kũgera tondũ bara ĩyo bara icio ti njega. So ĩyo na ingĩ nyingĩ, mabara nĩ maingĩ mũno gwitũ twĩna koguo twĩna wĩra na ndĩna commitment na ndĩna kĩranĩro atĩ maũndũ macio mothe nĩ tũgwĩka. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa gĩthomo. Gwitũ nĩ tũgũmagĩrwo mũno, ta rĩu harambĩ iria nyingĩ twĩtagwo, ta rĩu tũrĩ iturwa-inĩ ici cia ũtongoria, nĩ harambĩ cia gĩthomo. Mwana nĩ etirwo university, no aciari matikũhota kũmũtwara, mena wendo kana mena ũhoti mũnini, koguo no marenda gũteithĩrĩrio. Koguo wendi wakwa kana kĩranĩro gĩakwa nĩ gũtigĩrĩra atĩ ta rĩu basarĩ iria iraheanagwo nĩ mũheshimiwa Alice, niĩ nĩ ndĩkĩũĩ ũrĩa arekaga, akorwo nĩ ta maĩ macio, by the way, na mabarabara marĩa arathondekete na harĩa arakinyĩtie na harĩa aratigĩrĩire, nĩ njũĩ maũndũ macio. Koguo ũhoro wa basarĩ, niĩ no nyende kwĩrĩra aciari mũtikagĩe na kĩeha. Ona niĩ ndĩkĩrĩ o mũciari mũnini, nĩ ndĩramenya maũndũ macio na nĩ njũĩ ndĩkayage ĩtarĩ nũme. Koguo niĩ nĩ njũĩ mũciari agĩtia na akĩhoya ũteithio, nĩma nĩ arona mwana ũcio nĩ abataire gũthoma, na no nginya tũkĩnyitĩrĩre rũciũ rwitũ kũhĩtũkĩra ciana citũ. Koguo bursaries nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkũnyitĩrĩra ciana citũ na njĩra nene. Niĩ ingĩenda kwĩhoka atĩ ta rĩu tondũ mũheshimiwa Alice aragĩthiĩ, athiĩ gĩtĩ kĩa waziri, na nĩ gĩtĩ kĩa kũ na nĩ waziri witũ wa maĩ, nĩ njũĩ nĩ egũtũteithĩrĩria na njĩra nene mũno ũhoro wĩgiĩ maĩ. Koguo budget ta ĩrĩa ĩrarĩ itũ ĩgiĩ maĩ, ingĩenda kwĩhoka hihi nĩ egũtũteithĩrĩria na budget ĩmwe ta ĩyo, no tuoe tuongerere ũhoro wĩgiĩ basarĩ. Koguo niĩ mwĩhoko wakwa nĩ kũdouble kana kũhũra maita merĩ ya kĩgĩna kĩrĩa tũraheanaga kĩa bursaries. Koguo angĩkorwo tũraheanaga bursary ya ciana 20,000, tũtiũke tũhe ciana ngiri 40, na nĩgetha ciana citũ ithome. Na tũrĩ o hau, ũmenye to ciana cia secondary cibataraga bursaries, to ciana cia boarding school cibataraga bursaries na universities, twĩna ciana ingĩ ira, ira, ira itarahota gũthiĩ na mbere na form 1 kana secondary kana university. Ciana icio irathiĩ mathukuru maitũ marĩa metagwo iganda, tertiary institutions. Nĩ njũĩ tertiary nĩ wĩra wa nĩ devolved, no ũhoro wa gũteithĩrĩria trainings no tũhote gwĩka ũguo na CDF. Na commitment yakwa, na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndĩyoneire, especially maũndũ manake a boda boda, niĩ nĩ ngũtenga kĩgĩna gĩa CDF gĩa kũmahe training kũhĩtũkĩra mathukuru maitũ ma iganda, polytechnics, na nĩgetha mathomithio ũhoro driving, proper driving skills, ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri na kwĩmenyerera barabara-inĩ. Haya, hacio rĩu nĩ anake aitũ, na nĩgetha mwanake ũcio akĩoya nduthi rĩ, nĩ aramenya ũrĩa agĩrĩire gwĩka, nĩ aramenya harĩa agĩrĩire kũgerera, nĩ aramenya ũrĩa ekwĩgitĩra arĩ barabara-inĩ, na koguo tũnyihanyihie ikuũ kana mĩtino ĩrĩa ĩroneka nĩ ũndũ wa anake a barabara. Tondũ maita maingĩ ũrĩa gũthiaga, mwanake arĩkia class 8 okaga hau boda shed-inĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ, akanengerwo nduthi nĩ mũratawe, akonio mathaa 2 kana 3. Rũciũ rũgĩkinya, mwanake ũcio ena nduthi barabara, agũkua rĩ, ndegũthiĩ gũkũng'aũra barabara-inĩ kana onake mwene athiĩ ang'auke. Koguo nĩkĩo kĩratũma njuge, na nĩ ndĩrenda gũtĩtĩrithia haha atĩ anake aitũ twĩna bata nao othe. Ĩĩ, na koguo nĩ tũkũmanyitĩrĩra na njĩra nene. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ security. Nĩ njũĩ harĩa mũheshimiwa arakinyĩtie gũthondeka na kuongerera taru police posts gwitũ, na nĩ ngũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ matũra maitũ mothe nĩ magĩa na ũgitĩri ũrĩa wagĩrĩire, kana nĩ tuongerera ũgitĩri. Haya, ndarora ngona kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ makiumĩrĩte mata hihi mona matararoragwo kũringana na wĩra waku, no tambe ũtwĩre atĩrĩ, bũrũri ũrona bũrũri ũhana atĩa? Warora bũrũri, waikia maitho bũrũri wĩ wothe, na makĩria he nginya ũtongoria wa atumia, tondũ nĩtũrona gavana wa harĩa Meru nĩ gavana, na nĩndĩrona nĩ aragia nĩ kũrĩa kwĩna gathĩna karanyitana kegiĩ ũhoro wa ũtongoria wa na ũtongoria wa atumia. Na ndikwenda tũhũthĩre ĩta negative, no tũmĩrore nginya positively. Niĩ ingĩenda niĩ mbere mbere ingĩenda gũcokeria ngatho atumia arĩa othe marerutĩire kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria. Ta rĩu tũkĩrĩ na governor, including Kawĩra, tũkĩrĩ na governors 7. In fact, ingĩenda kuoya kanya gaka ndĩma congratulate, tondũ nakuo kũingĩra haro-inĩ ĩyo na nĩ space ĩkoretwo ĩrĩ ya athuri rĩ, atumia acio nĩ mahũranĩire gĩturwa kĩu. Ĩndĩ no nyende kũmomĩrĩria, ndĩmere nakĩo ona wakĩingĩra gĩtigĩkoragwo kĩrĩ ũhũthũ kũ deal na mũingĩ, na nĩ ndĩrehoka nginya Kawĩra nĩ ekũgĩa na kanya ga kwaranĩria na andũ arĩa mararutithania wĩra nao, MCAs arĩa mararutithania wĩra nao, tondũ ti ũru gũthikĩrĩria, na nĩ ndĩramenya nĩ ekũgĩa na kahinda ga gũthikĩrĩria nginya atongoria arĩa angĩ, na nĩgetha mathondeke kaunti yao, mathondeke ũtongoria wa kaunti yao, ona methondekere their own space na gũthondekera atumia arĩa angĩ. Koguo niĩ ingĩciria bũrũri witũ tũtirĩ harĩa tũraumĩte. Again, twĩna atumia governors 7 rĩ, twĩna CSs aiga, I think CSs 10. 10. 10 10 kĩndũ na 2. Tondũ nginya tũkĩrĩ na secretaries. Koguo ingĩenda gũpongeza ũtongoria wa atumia na gũpongeza thirikari ĩno itũ ya Kenya Kwanza, tondũ nĩ ĩraheire atumia kanya na njĩra nene mũno ka ũtongoria. No ndĩkĩririkanie atumia nĩ atĩ nĩ tũmendete, nĩ tũramahoera, na nĩ tũrehoka nĩ megũthiĩ na- nĩ marĩ nĩ marĩ nĩ megũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria, na nĩgetha mĩanya ĩyo mahetwo ya ũtongoria ndĩgatuĩke ya kũ ya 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 ya, ya kũma affect kana kũ affect atumia arĩa angĩ marĩ ũtongoria-inĩ. No nyende gũgĩthiĩ na mbere na kũmera makĩnyite arĩa angĩ mena haha thutha, mamanyite guoko atumia airĩtu anini, na nĩgetha onao mamamente kana mamabundithie gacĩra-inĩ kana gathabarĩ-inĩ gaka ga ũtongoria. Ĩ ũhoro wa hena maũndũ mangĩ merĩ nĩ ũraigua kwĩna nginya kĩgomano kĩa ũhoro wa cenjia wa rĩera, ũhoro wa rĩera ũrĩa rĩcenjetie. Kandara njiguaga nginya hĩndĩ ya mwĩcĩgĩ kweragwo kandara ya maĩ, kwarĩ mwĩcĩgĩ wa maĩ. Nĩ atĩa rĩngĩ mũgeni ũkũrehe na ũhoro ũcio wa ũcenjia wa rĩera, hihi ũmenyete na njĩra ĩhana atĩa, na ũhoro wa ũgima wa meciria? Kũratuĩka mathĩna maingĩ mũno magũmĩire nginya gĩcigo kĩngĩ. Maũndũ macio hihi nĩ ũmarorete na kana no ũhote kũmatakũ, tondũ nĩ maũndũ mekwĩyumĩria? Ĩĩ, macio, reke ngwĩre Njoroge, na nĩ thengiũ nĩ kũgweta ũguo. Ta rĩu ũhoro wa kĩrĩa wa ũgima wa meciria nĩ ũhoro ũkoretwo ũgĩtũgũmĩra, na rĩu kwa by mis, kwa mũtino maũndũ macio nĩ marakora nginya anake na airĩtu anini. Rĩu ti ũrĩa twakoraga atĩ mũndũ ũrĩa andũ arĩa mareciria kana mena thĩna wa meciria nĩ andũ akũrũ. Koguo niĩ ta mũikari wa Kandara nĩ ndĩyoneire maũndũ macio, na nĩ ndĩramenya na ndĩna kĩĩranĩro atĩ ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũngĩgeria gũtako na tũkũgeria gũtako. One, ciana citũ nĩ irabatara a lot of training, nĩ irabatara counseling nginya rĩrĩa me macukuru-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũ deal na gũtakwo na gũtigĩrĩra atĩ ũhoro wa ũtũmĩri indo kana ndawa cia kũrebia nĩ twahũrana naguo kaimana, na nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ ona tũkĩaragĩria ciana citũ, tũgĩtwaraga guidance and counseling na mentorship thukuru-inĩ. Na nĩ ũndũ ngoretwo ngĩka, Njoroge, I have done, nĩ njĩkĩte mentorship mathukuru-inĩ maingĩ mũno gwitũ, na ũnini wakwa tu o hĩndĩ ĩyo, kuma gatene na hau ũguo 2014 nĩ ngoretwo ngĩmenta ciana, nĩ tũkoretwo tũgĩka counseling services. No rĩu niĩ ta ingĩheo gĩtĩ ta mũjumbe, ndĩna ũigĩrĩrĩki na ndĩna kĩoneki gĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ twagĩa na guidance and counseling department within mĩrutĩre itũ ya wĩra, ũrĩa tũrĩhotaga gũ support ciana citũ cirĩ macukuru-inĩ na our young adults through makanitha-inĩ. Na also tũgĩkaga ũguo no nginya tũrore na tũhũrane na ũhoro wa ndawa cia kũrebia na tũcinine kaimana, tondũ mĩtino, maũndũ macio mothe ma ũgima wa meciria nĩ maraumana na maũndũ macio mũno. Haya, ũhoro ũcio wa cenjia wa rĩera kwanyu nĩ mũaffectĩtwo? Kwĩna kiangazi, kwĩna ng'aragu? Ĩ, ũhoro wa ũcenjia wa rĩera, by the way, nĩ ũtũ-affectĩte, nĩ ũtũkorereire na njĩra nene mũno. Ta rĩu Twĩ karũĩ gatarĩ kahũa maĩ kuma rĩrĩa thĩ yombirwo, na rĩu ndĩrakorire kahũĩte. Ndĩrakorire rũĩ rwĩtagwo Gatothua, ndĩrakorire rũĩ rwĩtagwo Gacĩ rwĩ hakuhĩ kũhũa. Gacĩ ndĩrĩ yahũa, no ta rĩu ndĩrakorire Gatothua ona itata rĩa maĩ ndĩrĩ. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ nĩ ũndũ wa ũcenjia wa rĩera, climate change. Na no nyende kuga ta rĩu kũraura mbura nĩ ihinda rĩega rĩa kũhũrana na ũndũ ũyũ, tondũ climate change nĩ tũĩ yũkaga na ũcenjia wa rĩera ũkaga kũringana na ũrĩa tũratema mĩtĩ, kana tũtarĩ na maĩ ma kũigana, tũtarĩ na indo iria ciagĩrĩire mĩmera ĩratũhe oxygen ya kũigana. Koguo ihinda rĩrĩ mbura ĩraura, ta niĩ nĩ njoete kanya na next week nĩ ngũkorwo ngĩhanda mĩtĩ 4,000, na nĩ njemanĩtie na timu ĩrĩa tũgũteithania nayo ya kũhanda mĩtĩ, na nĩgetha tũtigĩrĩre kĩangazi ta kĩu kĩrendete gũtũkora, tondũ ũrathiaga Njoroge thaa ici, ũrathiaga mũgũnda ona irigũ rĩa kũruga ndũngĩona, rĩtagwo gĩcii, ona gĩcii ũngĩruga ndũngĩona tondũ nĩ momũ. Mĩmera ya marigũ, Mĩramba. Mĩramba nĩ yũmĩte, gũtikĩrĩ na kĩndũ kĩngĩ. No igua njũĩ nĩ ciahũa, ona ndũma gũtirĩ. Koguo nĩ tũrarĩ na ihinda iritũ, no tũcenjie na twĩna kanya. Rĩu mbura nĩ ĩraura, ĩtĩkĩra we wĩ mũikari wa Kandara na mũikari wa Mũrang'a kana Kenya yothe handũ yarũma, ihinda rĩrĩ tũraurĩrwo nĩ mbura, kũrĩa kũraura mbura, oya kanya ũhande mĩtĩ, onakorwo nĩ mĩnini mũno, ndũhande mĩtĩ 3 na nĩ ĩgũcenjia. Ta rĩu no nyende gũkũhithũrĩria ũhoro wa kĩndũ ta mĩtĩ marigũ. Hĩndĩ ĩno andũ mararwaraga corona, ũkaigua gũtirĩ na oxygen, ona korwo nĩ tũroĩ nĩ marigũ tũngĩrahandĩte, tondũ ũrabatara gũikara rungu wa rungu wa mũtĩ wa irigũ, rungu rwa mũramba kana kĩenja kĩa irigũ mathaa maigana ona oxygen yaku ĩregulate. Koguo nĩ ndĩretĩkia aikari a gwitũ Kandara nĩ tũkuoya kanya gaka gũthondeka na gũthondeka mazingira maitũ na kũhanda mĩtĩ na kũhanda mĩmera. Ta rĩu nĩ tũrĩ mĩtĩ ya mĩkorobia, mĩtĩ ĩyo ĩratũhe matunda, ĩgatũhe kĩruru na ĩgatũthondekera rĩera. Koguo ingĩciria no wega ona tũkĩhandaga mĩtĩ tuone ĩna benefits gũtũthondekera maũndũ ta macio mothe. Koguo nĩ nda encourage mũndũ wothe ahande mũtĩ. Haya, he kĩũria kĩrorio ũhoro wa mathako, andũ ethĩ meha ini korwo nĩ wathurwo kana watuĩka mũtongoria kana mũjumbe wa kũu. Mathako namo nĩ ũma understand, na hihi nĩ ũrĩ mũtaratara kana plan ya mathako makĩria kũrĩ andũ ethĩ? Nĩ ngoretwo nyitĩrĩire mbeũ njĩthĩ, especially arĩa mathakaga mũno mũno, arĩa matũkinyagĩra nĩ arĩa marathaka ũhoro wĩgiĩ mĩbira, soka, na nĩ tũkoragwo na airĩtu arĩa marathaka. Ta rĩu Sunday nĩ ngathiĩ kwĩrorera mũbira na kũmotivate timu ya Gaica Njirũ na Kabati magĩthakĩra harĩa kĩharo kĩa Mũkerenjũ. Nĩ ma-invitĩte tondũ nĩ ngoragwo nao, nĩ tũteithanagia nao, nĩ ndĩmasapotaga. Koguo ta rĩu Jumapili afternoon tũgakorwo hau nĩ ũndũ wa mũbira ũcio. Ĩyo nĩ timu ya airĩtu, nĩ tũmateithagĩrĩria kũma motivate. Nĩ wamenya rĩrĩa ciana icio irathaka ciĩna mĩthako nĩ ihinda rĩu marathaka nĩ rĩmeheranagia na maũndũ mangĩ mangĩkoranire namo ma waganu. Mwana ũcio rĩngĩ korwo ndauma na mathako egũthiaga nĩ angĩthire ũguo akorwo ya indo, rĩngĩ ekore maũndũ-inĩ rĩngĩ matagĩrĩire. Koguo niĩ ta mũjumbe wa Kandara, na nĩ ũndũ moĩ tondũ nĩ kaũndũ twĩkĩte, nĩ ngatigĩrĩra nĩ twathiĩ na mbere na mĩradi ĩyo ya kũmanyitĩrĩra through mathako, na o kũrĩ o hau kũma expose, tondũ no magĩtũre mathakaga no mangĩaga exposure ya gũthiĩ na hau mbere bado matineteithia mũno. Koguo gũtũmĩra networks na gũtũmĩra na gũkorwo atĩ nao nĩ magĩa skills iria ciagĩrĩire, nĩ tũrĩtigagĩrĩra atĩ nĩ twama expose kũrĩ timu iria ingĩ cikĩrĩ kuo cia kĩbũrũri, na nĩgetha mathiĩ mathiĩte na mbere. Kũrĩ hau nĩ tũkĩrĩ mathako mĩthemba ĩngĩ, nĩ tũrĩ ũhoro wa uigizaji. Ta rĩu twĩ anake aya meĩtaga rĩu macang'i, tondũ macang'i nĩwe ũkĩũĩkaine mũno. Na nĩ creative, nĩ andũ marakenia andũ, nĩ andũ mahotaga gũthikĩrĩrio nĩ andũ aingĩ. Koguo andũ acio korwo no tũngĩmanyita tũtigĩrĩre atĩ taranda ĩyo yao nĩ yakũrio, ũmenye andũ acio nĩo tũrĩtũmĩra kwarĩria ciana citũ kũhĩtũkĩra njĩra ya gũkenia mathekania. Nĩ mekũhota gũtũmentera ciana, nĩ mekũhota, nĩ tũkũhota kũmatũmĩra kũmenta ciana, kũmotivate ciana mathukuru-inĩ na ũhoro wa kĩmũtũrĩre. Koguo Uigizaji onaguo kana maũndũ macio ma mathekania kana Mĩthako ya gũkenania, ngerekano. Ĩ, mĩthako ya ngerekano. Nĩ niĩ wabici yakwa ingĩkaheo gĩtĩ kĩa mũjumbe, nĩ ndĩrutĩire kũnyitĩrĩra ciana citũ na njĩra ĩyo. Haya, Na hena, njĩra hena, nene. hena kĩndũ kĩngĩ ndorio, he maũndũ ndorio maingĩ mũno. Torio ndorio ũhoro wa thibitarĩ ya kũrĩtagwo Kagira. Ndacoka nderwo atĩ ũhoro wa gĩthomo nĩ ũkũgwetete nĩ wĩna rĩciria rĩega rĩa gĩthomo. Nderwo ũkĩringithania Kandara na county rĩngĩ na sub county rĩngĩ cia Murang'a, Kandara atĩ mwĩ thutha mũno gĩgĩthomo. Atĩ ũkona gĩthomo, standard ya gĩthomo ũkĩringithania na county icio ingĩ, nĩ mũratigwo mũno. Ah, ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ ya thibitarĩ Kagira. wa Kagira rĩ, nĩ ũhoro ũkoretwo ho for some, kwa ihinda. Thibitarĩ ũcio wambĩrĩirio nĩ thirikari ya county government, ũgĩcoka ũkĩhana ta watiganĩrio. Mũheshimiwa Alice nake agĩũka, na waziri witũ rĩu ũrĩa wĩho wa maĩ agĩũka akĩnyitĩrĩra thibitarĩ ũcio nginya harĩa anyitĩrĩire. No harĩ o hau, tondũ naguo ũrigitani wĩ thĩinĩ wa ũtongoria wa matũra, county government, koguo thirikari ya county ĩkiuga ũhoro ũcio tiganwo nao, nĩ megũteithia. Na nĩ twĩrĩga hau mũcemanio o mwaka-inĩ ũyũ na hau ũguo kĩndũ mweri ta wena ũguo, na twarĩ hau nginya na thirikari ya county government, na makiuga nĩ megũtũrehere ndagĩtarĩ. Handũ hau nĩ twĩkĩrĩte nginya maĩ through tũnyitanĩire na mũheshimiwa Alice. Thibitarĩ ĩyo nĩ tũmĩconnectĩte maĩ, no ũgakora ndĩrĩ yambĩrĩria operation. Na rĩu rĩrĩa twĩrĩga hau, thirikari ya matũra nĩ yaugire nĩ ĩgũtũrehere ndawa, ĩtũrehere mandagĩtarĩ, no kwa ihinda rĩu gũtiakĩhanĩkire. No rĩu twĩkĩrĩ na thirikari njerũ ya Dr. Kang'ata, na nĩ tũretĩkia, by the way, ndagĩtarĩ Kang'ata nĩ njũĩ nĩ ekĩrĩire mũno ũhoro wa ũrigitani, tondũ nginya NHIF no arakĩringĩrĩria andũ, kwĩna NHIF cia burĩ. Koguo nĩ njũĩ nĩ egũtigĩrĩra wĩra ũcio nĩ warutwo. Ingĩingĩra ta mũjumbe, na niĩ harĩa ingĩhota gũteithia, korwo nĩ gũ-source, nĩ gũteithĩrĩria gũ-source ndawa, gũ-source aruti a wĩra, ona niĩ no nyende mũno kũnyitanĩra na thibitarĩ ũcio, tondũ nĩ ũkoretwo ũnguhĩrĩirie mũno. Tũgĩgekĩra maĩ kũu, no kũgeria kũ make sure atĩ thibitarĩ ũcio nĩ wateithia andũ a itũra rĩu, tondũ nĩ maraihĩrĩirie mathibitarĩ marĩa meho mokaga Gaicanjirũ. Na ta rĩu mangĩgĩa mũrwaru ũtukũ, mũrwaru angĩgakinya Gaicanjirũ rĩngĩ ũkona nĩ ehĩrwo bara-inĩ. Koguo ndĩna kĩoneki gĩa kũnyitĩra thibitarĩ ũcio. Nĩ nguoya kanya ga kwaranĩria na ũtongoria wa matũra, rĩngĩ na nginya gavana witũ, na nĩgetha tũtigĩrĩre thibitarĩ ũcio witũ wa Kagira nĩ wagĩa na ũrigitani. Nĩ wega mũno. Mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa, na ndĩragwĩta mheshimiwa tondũ ũrakĩrĩ mheshimiwa kũrĩa thirikari-inĩ ya county ya kũndũ gũgwĩtwo county ya Murang'a. Andũ aingĩ nĩ mathikĩrĩria, ndorera maũndũ maingĩ mũno, ndona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno iratũmwo nĩ andũ a kũrĩa Kandara. No reke ndĩmwĩre kĩbarũa kĩrĩa kĩ mbere yanyu na expectation iria ci mbere yanyu mũndũ ũrĩa ũkũheo gĩturwa kĩu nĩ nyingĩ mũno, tondũ andũ a Kandara nĩ anga nĩ mararĩ na moko mega ma Alice kũringana na ndona. Ĩ, no nyende kuga nĩ twĩtĩire ũtongoria wa mũheshimiwa Alice mĩaka ĩyo 10 ĩrahĩtũkire, na no wende gwĩtĩkia atĩ nĩ tũretĩire ũtongoria ũcio, tondũ nĩ tũrakĩmũcoketie arĩ ta mũjumbe witũ, ĩrĩ term ya gatatũ. Ũndũ ũcio ũngĩ, ararĩ nĩwe mũtumia, ararĩ mũtumia wa mbere gũthurwo Kandara, na kuma 1963 gũtirĩ gwathurwo mũtumia ũngĩ, nĩwe ũrarĩ mũtumia wa mbere. Koguo nĩ tũronete arĩ na ũtongoria mwega na ũtongoria wĩna kĩo. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno ona waigua atĩ nĩ etagwo, kwĩ maũndũ maingĩ marekĩtwo, no nĩ arekire maũndũ maingĩ mũno na ihinda rĩnini mũno, kũringana na atĩ ũtongoria wambĩrĩirio 1963 na maũndũ marĩa arahotire kũ achieve na ihinda inini. Nĩ arageririe. Koguo na niĩ nĩ ndĩgĩtwaranĩte nake, nĩwe ũbundithĩtie. Ndambĩrĩirie, ndamenyanire na mũheshimiwa Alice in the year 2006 akĩhoya gĩtĩ rĩa kerĩ kĩa mũjumbe. Nĩ ahoete 2002 akĩaga kũhĩtũka, akĩhoya rĩu rĩa kerĩ nĩguo twamenyanire nake, na niĩ ngĩtuĩka ngĩkenio mũno nĩ gũkorwo na kũigua atĩ hena mũtumia mũtongoria, mũtumia ũrenda gĩtĩ. Koguo twamenyana nake, ndambĩrĩria kũmũnyita guoko, ndikĩrĩ ndamweherera. Na koguo nĩ anderete kĩũtongoria, nĩ anderete gĩsiasa, na ngamenya maũndũ maingĩ mũno, na ngeciria niĩ gũkorwo hakuhĩ nake. Onakuo nĩ kũnduĩte ũrĩa kũnduĩte. Thank you. Nĩkuo kũnginyĩtie haha kũnginyĩtie. Asante, mathaa maitũ nĩ mathira. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka, no tũgwĩta arĩa angĩ mũracindana nao nĩgetha nao magĩe kanya ga kwĩyaria na kwarĩria mũikari wa Kandara, nĩgetha mũndũ akandara agagĩthurĩra mũndũ ũrĩa arona wagĩrire. Kana hau ti hega? Hau nĩ hega. No ndĩra ndingĩkĩaga gũkĩarĩria andũ a Kandara, ndĩkĩmere rĩtwa nĩ Lucy Nyambura wa Ngũgĩ, ndicenjetie. Mũngĩgakinya harĩ niĩ mũgĩtũthũrima, ona gũtuĩka nĩ njũĩ nĩ mũgũtũthũrima na njĩra ya na njĩra ĩgwete, na njĩra ya gũtũiganania ithuothe, mũngĩkinya harĩ niĩ mũringwo nĩ tha. Na niĩ nĩ ngamũrutĩra wĩra na njĩra na kũmwĩtigĩra na kĩo na kũruta tarĩ Ngai ndĩrarutĩra. Asante, thank you mũno. Mũthĩ tuma na mũndũ gwĩtwo Lucy Nyambura wa Ngũgĩ, nĩ ũmwe wa arĩa marenda gĩturwa kĩa MP kũrĩa Kandara. Nĩ Kĩandara nĩ gũkorwo ĩkĩrorwo mũno, tondũ nĩraigua kũrĩ na andũ 40 ona amwe maranjindũrĩra thaa ici maraiga nĩ marenda gĩturwa kĩu gĩa Kandara, tondũ gĩturwa gĩa Kandara kĩratigirwo ũtheri thutha wa Alice Muthoni wa Homero, arĩ mũmbunge kuo, kwamũrwo na kwĩhĩtithio na kwanjĩrĩria wĩra gũtuĩka minister wa maĩ. Koguo rĩu nĩ gũkorwo na mbĩtĩka, na nĩguo gĩthurano kĩu gĩgakorwo gĩ kĩa mweri 5, mweri wa Januari. Hau nĩho tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Kamau wa Kang'ethe na timu ya Inooro rũcinĩ, ngakwendera mũthenya mwega. Niĩ ndĩracokeria na mohoro maitũ ma thaa 3, ona ma thaa 5 ndĩ haha, na ona ma thaa 7 Inooro mĩaraho. Koguo ndikũ ndĩrathiĩ ndĩ nawe, ndikwamba gũkugĩra ũhoro. Golden Dreams Land and Properties Limited. Buroti cia 50 by 100 ne 120,000. Quarter acre ne 200,000. Marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Thimũ nĩ 0718 00 4455. It's time for the greatest football stage in the world. Hapa Shabiki.com tunakuletea the Qatar Jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games, 8 bob and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Top Care Lands Kenya, kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title. Twĩna mũgũnda Juja Phase 35, thogora nĩ 595,000. Joska ona kũu no 595,000. Thimũ nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. Moja, mbili, tatu. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her Jelly. Na the best of her Cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of her na the best of her Creams. Golden Dreams Land and Properties Limited, kambuni ĩtongoretie ũheani-inĩ wa title deeds, makũreheire Malindi Precious Gardens, ndagĩka 25 kuma Malindi Town na kilomita 2.5 kuma Marereni. Kũrigicĩirio nĩ Kensalt na Malindi Salt. Buroti cia 50 by 100 nĩ 120,000. Quarter acre nĩ 200,000. Marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Kũbook nĩ 35,000. Ũkegwatĩra return ticket. Site visit nĩ mweri 5 November. Thimũ nĩ 0718 00 4455. Shera Big D House, third floor, Royal Town. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Ceceni ya Inoro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ wĩ kũu noguo ũkamenya gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya kĩmũrĩ. Na mbere ya ngũtwarĩte mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ nĩgetha tũcoke tabarĩra ya kĩmũrĩ rore. Na mũthĩ tabarĩra ya kĩmũrĩ ĩrarora ũhoro wa mũciĩ wa Mũgĩkũyũ. Aikari a matũũra matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Ithũĩro nĩ marakaĩra thirikari makĩmĩũria ĩmateithĩrĩrie na maĩ, amu kwa ihinda rĩa mweri ũmwe matikoretwo na maĩ nĩ ũndũ wa njũĩ kũhwa. Kũringana na aikari aya, rĩu matigĩtwo na kĩbarũa gĩa kũrũgama barabara-inĩ na matangi makĩoheria ngari cia maĩ, kũrĩa rĩmwe metagĩrĩra ngari ici kwa ihinda rĩa thikũ 2 nĩ ũndũ wa na nĩ ũndũ ũrĩa maigĩte nĩ hathara, amu maĩ ma kũhe mahiũ mararĩhio ciringi 40 harĩ o ng'ombe. Kĩtu Mũthoni nĩ mwandĩki wa mohoro na ndĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mbica ya aikari magĩthiũrũrũka na mĩtũngi ya maĩ na wangĩ magĩeterera mĩkĩra-inĩ ya barabara na matangi ĩkoretwo ĩkĩyumĩria kwa ihinda rĩa makĩria ma mweri ũmwe rĩu matũũra-inĩ matiganĩte ma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Ithũĩro ta Tinga na Serian na Magadi. Kiangazi ni mbaya kabisa, hakuna chakula, hakuna maji, maji maji maji, hakuna kabisa maji. Hapa kwa sababu ya kiangazi tumeishi kwa shida mingi, sababu ya maji. Maji hapa imekuwa shida kwa sababu hatuna boreholes, hatuna maji. Wananchi wanasafiri parefu kutafuta maji, hata mifugo. Sasa mifugo wamechoka, hata kufika kwenda kuchukua maji sio rahisi. Nĩ thĩna ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũgũmĩra bũrũri, kũrĩa aikari a mwena ũcio wa Kajiado ya Ithũĩro maugĩte rĩu matigĩtwo matarĩ na wĩki tiga kwoheria ngari cia maĩ, kũrĩa rĩmwe maraikara barabara-inĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mũthenya ũmwe magĩeterera ngari ici iria rĩmwe ikinyaga ona itarĩ na maĩ mangĩigana andũ othe. Wakati mwingine unaweza kaa hata wiki moja bila kupata maji, wakati mwingine unaweza kaa siku 2, inategemea na supply ya maji ambayo huwa tunangoja hapa kwa barabara. So hizi drum ni ya kungoja maji, na hiyo maji hauna guarantee, si guarantee ya kwamba utaipata. Hata hiyo maji unaweza pata saa 3 ya usiku na umekaa pale kuanzia 6, ama unaweza pata saa 6 ya mchana na umekaa pale 3 days ama 1 week ndio upate hiyo maji. Kũringana na aikari aya, thĩna ũyũ wa maĩ wĩhĩire ũũ atĩ rĩrĩa marenda gwĩkĩrĩrwo maĩ ma kũnyuo nĩ mahiũ mao makoretwo makĩrĩhio ciringi 40 harĩ o ng'ombe na ciringi 20 harĩ o mbũri, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmatigana hathara nene. Wananchi wameshindwa kudumu kulipa hiyo maji, sababu sasa kama labda ng'ombe moja ni 40 shillings, ukiwa na ng'ombe 100 ama 50, haya mbuzi ukiwa na 1000 na ni shilingi 5 ama 10. Ukame imekuwa mingi sana. Unapoona ng'ombe zinakufa kwa sababu ya nyasi na pia kwa sababu ya kukuja kwa umbali kutafuta maji ya kunywa. Rĩu aikari aya marahoya thirikari ĩmaririkane na ĩmateithĩrĩrie na maĩ, amu njũĩ ciothe nĩ ihwĩte mwena ũcio na gũtikoretwo na mbura kwa ihinda. Wengine hata wanapata maji pale hata kwa madeni mpaka wanaanza kushindwa kulipa. So mpaka sasa wanyama wanashindwa vile watapata maji. So tunaomba serikali kama itawezekana, serikali ya county ama national government kama itaweza wasaidie community kwa lipia hiyo maji. Sababu wakilipiwa hiyo maji, ng'ombe na mbuzi watakuwa wanapata na hata wananchi. County government wakae na sisi, waweze kutuchimbia mabohol wakati hii ambayo hatuna mvua saa hii. Kama tunaweza okolewa, tulipiwe hizi tanki, tuache kulipisha, waache kulipisha wananchi, sababu wananchi unakuta mtu anakosa shilingi 20 ama shilingi 10 ya kwenda kununua hiyo maji. Unakuta mtu anaenda kulala njaa kwa sababu ya maji. Namba ya mahiũ marĩa marakua o mũthenya kaunti-inĩ ya Kajiado ĩrerĩkana gũthiĩ na mbere kuongerereka o mũthenya nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ wa wagi wa maĩ o hamwe na irio. Ngĩribotera Inooro TV Njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ wega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Thirikari ya kaunti ya Mandera nĩ ĩheanĩte ũteithio wa irio kũrĩ makĩria ma bamĩrĩ 60,000 iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu. Gavana Mohamed Khalif augĩte atĩ ũteithio nĩ ũkũguna arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte makĩria icigo-inĩ icio. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Kũringana na gĩkundi gĩa kũrora maũndũ megiĩ ng'aragu, makĩria ma andũ 500,000 matigĩtwo marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu kaunti-inĩ ya Mandera. While the drought has affected most parts of the country, our region has been affected the most since majority of our community are primarily pastoralists. Irio ici iria ibeanĩtwo nĩ thirikari ya Mandera yugĩte makĩria ma andũ 500,000 arĩa marabatara ũteithio wa naihenya wa maĩ na irio nĩ mekwamũkĩra ũteithio ũyũ naihenya o ũrĩa kwahotekeka. We have over 500,000 people affected according to the rapid assessment conducted by the Kenya Food Security Steering Group. Gavana Mohamed Khalif augĩte ng'aragu ĩno ĩcũngĩrĩirie gũkua kwa mabiũ, ũndũ ũrĩa ũtwarĩte kaunti ĩno hathara ya mabirioni ma mbeca. A long drought has affected the economy at large. We have lost over 365,000 cattle, 30,000 donkeys, 500,000 shots, and 160,000 camels. And the monetary value of livestock loss is over Kenyan shillings 11 billion, equivalent to our national allocation from the national government. Ng'aragu ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gwakĩrĩria icũngĩrĩirie gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo kwaga kũthiĩ thukuru, kuona aingĩ matigagwo mũciĩ rĩrĩa aciari mathiĩ kwetha gĩa kũrĩa. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Nĩ wega mũno Mercy Wandia wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Kũhĩtũkĩra radio ya Inoro FM, kambuni ya Royal Media Services nĩ ĩnyitanĩire na mũrũgamĩrĩri mũnene wa cira wa Rũru, mũmbunge wa Kieni Njoroge Wainaina na kambuni ingĩ gũtwarĩra aikari a Kieni ũteithio wa irio cia mũigana wa ciringi mirioni 6. Irio icio iratanywo gũkinyĩrio aikari 11,500 a matũra ma Narumoro, Muiga, Kabaru, Thĩgu na Gakawa na Mũgũnda, na maraheirwo mũtu wa mbembe, itũngũrũ na mĩthemba ya mboga. Mũmbunge wa Kieni nĩerĩte aikari atĩ President William Ruto nĩamerire ĩmwe ya ndemu 140 iria igwakwo mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri nĩguo gũteithia arĩmi kũihũria gĩkabũ kĩao kĩa irio. Tukipata program ya mbegu, wananchi wapatiwe mbegu waweze kulima kwa mashamba zao, sababu wengi wao mashamba ziko, lakini sasa kwa sababu ya kuathirika na njaa huenda hawatapata fedha za kutosha za kununua mbegu. Kwa hivyo tukipata huo muingilio, watu hapa ni watu ya bidii, na mimi najua bila shaka in the next 3 months hatutakuwa na shida ya njaa tena. Wĩra wa kũhoya irio nĩ wĩra ũrathiĩ na mbere, tũgũthiĩ na mbere na kũhoya irio, andũ matinaigania, tondũ thĩinĩ wa Kieni kũhutĩtie andũ 70,000, ũmũthĩ twahota kũhe 11,500, koguo nĩ twagĩtigia andũ ta 58,500 matarĩ na irio. Ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩigua mariboti matiganĩte, to gũkũ tu mwena wa Kieni andũ mena ng'aragu, kwĩna icigo itiganĩte, kwĩna kũrĩa mwena wa Ndaragwa, mwena wa Laikipia kwĩna guo, mwena wa Ithango naguo kwĩna guo. Koguo mangĩyumĩria Inoro FM nĩ twĩharĩirie, o ũndũ ũmwe na Royal Media Services nĩ twĩharĩirie gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakinyĩra andũ aitũ kũrĩa guothe marĩ, na atĩ o mũndũ o mũndũ gwake nĩ gũkũnunga gĩtũngũrũ. Niĩ ndingĩmera thengiũ mũno, na thimũ citũ, radio citũ tũtithikagĩrĩrio ũndũ ũngĩ na TV no Inoro, na Inoro rĩrotũra mĩaka na ngiri na ngiri. Ngai aromũrathima na muonekanire. Nĩ tũragaga gĩa kũrĩa, no Ngai arĩ tha tondũ tũroretwo nĩ mabunge aya nginya tũmũthĩ nĩ tũkũhota gũthiĩ kũrĩa na tukinywe maĩ. Lakini hii chakula yenye tumepewa leo imetusaidia juu wengine wanalala njaa, mimi niko na watoto hata saa zingine waendi shule juu ya njaa. Lakini leo Mungu amenisaidia, watalala kama wameshiba. Mungu abariki wenye wamepeana na wazidi kuongezewa. Na hau niho tũgũtiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Mohoro mangĩ nona ciahanda thaa 5 cia rũcinĩ. Ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera rĩu nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ ĩrĩa thaa ici ndĩrona mwena ũrĩa ũngĩ wa studio mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga arũgamĩte mwena ũrĩa ũngĩ wa studio marĩ na athuri a kĩama nĩgetha matwĩre maũndũ megiĩ ũhoro wa mũciĩ wa Mũgĩkũyũ. No kĩnyambe ndĩmũnyite ũgeni kwana atĩa Njenga wa Mbũi? Gũtirĩ kanayo na hanini. Ĩĩ. No kũhorera kũrĩa kwa mbarĩ citũ. Njĩra wĩ Mũmbũi. Mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu. Mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu. Mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu. Ĩĩ. Na ithuĩ tũkoragwo tũkĩhorereire o ũguo. Nĩguo. Na athuri matigĩkinyĩte rũcinĩ rũrũ. Na ũmũthĩ mwetheca matonyo. Ũmũthĩ tũtiagĩtheca matonyo nĩ ũndũ wa tũikare haha Voi. Rĩu nĩ Voi. Athuri acio tondũ nĩ ndindaga nao maita maingĩ rĩ, he ũcio wĩtagwo Kĩgoci wa Imeri wa Kĩgoci, na he ũcio ũngĩ wĩtagwo ndagĩtarĩ Njoroge wa Mũgori. Nĩ mũnjũĩ nĩ mũgũteretanga. Na ngwenda kũrega kuoya kahinda kanyu njoke o haha wona ciahanda thaa 5 nĩ ũndũ wa mohoro. Asanti. Nĩ wega mũno. Nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 na karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratũrera mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Njenga wa Mbũi, Mũmbũi wa mbarĩ ya Mbuo. Mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ wakaire tũingĩrĩte ndereti-inĩ, reke twambe twĩgĩre. Akiuga nĩ gũgaciarwo nĩ ngugi matũ matangĩigua. Ũrathi andũ itũũra thagĩrwo andũ ũrathi ndũhingagio nĩ nyamũ. Mũndũ mũũgĩ ahoyaga kĩrĩra na agatuĩria ndeto cia kwao. Wega werirwo umaga mũciĩ thiĩ ũkarathimwo kĩrathimo gĩaku gĩ kwanyu. Niĩ nĩngwĩgĩra nĩngwĩcokera harĩa ndatigire irathimo. We nĩ ũkwĩgĩra niĩ nĩngwĩgĩra harĩa ndatigire irathimo. Mũthũngũ akinya bũrũri-inĩ ũyũ atũtunyire indo ithatũ. Mĩathi thaka na kĩgongona gĩtũtigithania na Ngai. Atua kũinũka gĩcokia ithaka ĩ ona wĩyathi no kĩgongona gĩthiĩ nakĩo. Kuma ndwari kuona thĩna igĩtwĩoha ta mũcibi. Mbĩrĩra mĩciĩ cionje ikĩingĩha ĩtũtũragia ndawa mĩhuko. Tũkũhonoka nĩ kĩgongona nĩ kĩgongona kĩrutaga mũndũ kongo-inĩ. Niĩ nĩngwĩrĩra nĩngwĩcokera harĩa ndatigire irathimo. We nĩ ũkwĩgĩra niĩ nĩngwĩgĩra harĩa ndatigire irathimo. Kĩnyanjui wa Watherũ, Mũgacikũ wa mbarĩ ya Gatherũ, Kĩng'ania Kamba ya Wakahoi. Mageithie maitũ wa Njikũĩ, nĩanyonire. Nĩ kũrĩ gũkua na kũhurũka ũhurũkaga warĩkia wĩra. Na gũkua nĩ gũkua ũhoti na hinya ũtware mbĩrĩra-inĩ. Wakua wakua kĩndũ rĩ ũrarera kana ũkaracia kana ũkagũranĩra mwana. Wakua na thirĩ arĩa watiga ũmenye nĩo makarĩhio. Gĩkũyũ gitũ ngundi ya ngomi ndĩhoreragio na mahoya. Njohi ya njũrio ya mũhĩrĩga mbũri cia ũihwa nĩcio cia gũtũria Kenyatta. Niĩ nĩngwĩgĩra nĩngwĩcokera harĩa ndatigire irathimo. We nĩ ũkwĩgĩra niĩ nĩngwĩgĩra harĩa ndatigire irathimo. Ndwari nĩ indo iria ũbatiĩ gũtwara njohi na mbũri cia rũracio. Akombia njagarĩria etwo na nĩ mwaregire kũracia. Thirĩ nĩ ũrĩhwo twĩrathimĩrwo na ithuĩ tũkendia thirĩ ũtarĩhwo no worogi. Ũthoni ti ndothoni nĩ ũrata nĩ thogora wa kĩrathimo. Gĩkũyũ gitũ ona mbũri ĩmwe yerirwo nĩ guraragĩrio. To nginya ũkorwo na Nĩngwĩcokera arĩa ndatigire irathimo. We nĩũkwĩgĩra, niĩ nĩngwĩgĩra arĩa ndatigire irathimo. Na mũndũ mũgoti we mũrogi ũcio nĩ kĩoni wa rũrĩrĩ, nĩwe woigaga ti ega na kera andũ aitũ tũgwĩkona. Isayo igire tũkaninĩrwe mũndũ mũgwa mũgĩtwarema. Cokai magomano ma njĩra mũcarĩrĩrie Ngai wanyu. We watũmaga nake mathinge na gũkoneka airĩtu atheru. Mũcarie iru mũmenye itue mũcokererei mũtũre o nginya mũkaigania. Niĩ nĩngwĩgĩra nĩngwĩcokera arĩa ndatigire irathimo. We nĩũkwĩgĩra, niĩ nĩngwĩgĩra arĩa ndatigire irathimo. Kariũki wa Mbĩgĩ, Mũgacikũ wa mbarĩ ya Rũheni, Geithia Kamau wa Kĩrigĩ, mũcero ũcio wa mbarĩ ya Kĩirũ, mwĩre wĩra nĩ mũnene mbere. Gĩkũyũ gitũ tũrĩ agongoni, tũtũragio nĩ magongona. Ng'ondu nĩ irĩithio na irĩithio nyingĩ, nĩcio tũthaithanaga nacio. Gĩkũyũ augire gũtirĩ thau ona ũmwe ũkĩrĩte ng'ondu. Gĩkũyũ aigire gũtirĩ thau ona ũmwe ũkĩrĩte ng'ondu. Mwago witũ, mwago witũ, mwago witũ, ah, nĩworire, nĩworire. Karanja wa Mwangi, mũitherando wa mbarĩ ya Mũrũria, mũthuri ũgwĩtwo Kũng'ũ wa Mũigai, anjĩrire njohi ndĩonagio riũa, ĩ ndĩonagio, yũkere rika rĩaku. Asante sana muthuri murata wakwa muno ucio ati njohi ndionagio riũa. Karibu sana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ matanya makwa atĩ no tũrathiĩ o wega na already nĩ ndona andũ nĩ manjĩtie kwanjia nginya gũtũtũmĩra SMS iũria cianjagia gũka Friday ona mũtarĩ mũrauga nĩkĩ mũrarĩrĩria. Karibu karibu. Asante. Mũthikio ũcio twĩrĩgaine tene. Ĩĩ nĩ twĩrĩgaine kĩmũrĩ tene. Ngwĩciria o haha. O haha. Ĩĩ. Onakorwo nĩ ngĩũkaga tabarĩra ingĩ icio cia Ĩĩ, Sunday na ĩĩ. ke. No niĩ no njokie ngatho. Wa mbere nyambe njĩre mwĩroreri witũ ũrĩa tũterĩgaine, ũrĩa ũtanjũĩ na ndirikanie ũrĩa ũnjũĩ, njĩtagwo Kĩgoci wa Waimĩri wa Kĩgoci. Na nĩ nyendaga gũcokera ũguo mũno nĩguo wawa nake agakena. Ĩĩ. Kĩgoci wa Waimĩri wa Kĩgoci, niĩ ndĩ nyamũrio ndirĩ gĩthũmba, nĩkĩo ndacokera rĩtwa rĩakwa maita merĩ. Maita merĩ. Ĩĩ, na ndĩ mũngarĩ wa mbarĩ ya Nyaga, niĩ ndĩ mũthuri wa rika rĩa Mwangi, nĩ ithuĩ twĩ wathani-inĩ nginya rĩrĩa Maina maretĩkĩra kũrehe ituĩka tũmahe. Tũtikũrega tũregete narĩo, no he gĩtũmi kĩrĩa kĩragirĩtie twambe twĩtie ituĩka. Ndĩ wa rika rĩa Mwangi, na nĩ njugaga kaingĩ ndĩ mũihwa na ithĩra andũ a mbarĩ ya Hwaĩ, na mũihwa ndakĩimagwo karũnyeni, aithĩra andũ makĩndirikane. Ĩĩ. Thai. Thai. Karibu sana. Karibu sana ndagĩtarĩ. Nĩ wega mũno. Karibu, Nĩ karibu. wega mũno Njenga. Mũmbũi wa mbarĩ ya Bu. Ndakena nĩ gũka gũkũ gũcemania na Mũngarĩ tondũ niĩ njĩtagwo Njoroge wa Mũgo na ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Gakuo na ndĩ wa rika rĩa Maina. Angarĩ nĩ aihwa akwa, koguo nĩ ndakena gũkorwo na Mũngarĩ. No nĩ ngwenda kiugo kĩu kĩagwetwo nĩ Kĩgoci wa Waimĩri. Mwangi nĩ matũra mũno. Rika rĩa Maina nĩ tũkwambĩrĩria nyĩmbo ihinda rĩtarĩ kũraihu. Tondũ he kaũndũ auga karagirĩtie tondũ kaba mwĩroreri amenye. Mũthuri ũrarĩ na mũthĩgi wa bũrũri nĩ wa rika rĩa Mwangi. Tũtingĩragĩthire gwĩtia ituĩka nake gĩtĩ-inĩ kĩa bũrũri. Gĩtĩ-inĩ, nĩ ma. Andũ no marigwo kaĩ rika rĩa Maina rĩateng'era. No mwĩroreri ũmenye kĩndũ kĩmwe, rika rĩa Maina nĩrĩo rĩarĩ ikũrũ, nĩrĩo rĩaciarĩtwo nĩ iregi. Thai. Thai. Irũngũ. Asante sana na karibu sana. Turenda kũrora ũndũ wĩgiĩ mũciĩ wa Mũgĩkũyũ na nĩ series tũgũthiĩ nayo, tũthiĩ tũthiĩte Nginya harĩa tũrĩkinya nginya irua-inĩ, tondũ nĩ Dithemba nĩ gũgĩũka ĩragĩũka. Mambura. Mambura rĩu ma irua. No gĩtũmi kĩa twanjĩrĩrie haha nĩ gũkorwo atĩ mũciĩ wa Mũgĩkũyũ kwĩna mbu. Na nĩ mbu nene. Mbu yugĩtwo ĩkaiguo matũra na ng'ongo na ng'ongo. Njũragano iria irathiĩ na mbere, ũiti wa thakame nĩ mũnene mũno. Kĩndũ gĩgwĩtwo mĩgũnda, kĩndũ gĩgwĩtwo ũgũrani, ithaka nĩ iroraganĩrwo, andũ nĩ maregire kũgũrana. Na kumanagia na hau rĩ, ũiti wa thakame naguo ũgakorwo wĩ mũingĩ mũno mũno mũno. Tũkĩanjĩrĩria mũthuri, mũciĩ wa Mũgĩkũyũ wanjagio atĩa? Wa mbere ũhoro ũcio waria nĩ ũhoro wa ma. Twĩna kĩeha mũno ithuĩ, na he mũthuri wĩrĩga kũina watũtigire akiuga arũme kwĩna mbu. Wetagwo Ndemethio. Arũme kwĩna mbu, umai tũmiuge. Thĩna nĩ atĩ ithuĩ tũtingiuga mbu. Arũme kwĩna mbu, umai tũmiuge. No ithuĩ tũtingiuga mbu. Na nĩ ona ngemi tũtikiugaga. Ngemi citũ no tũkĩrĩa nyama. No rĩu mũciĩ wa Mũgĩkũyũ kĩndũ kĩrĩa kĩũtete rĩu ndwakĩtwo na mĩthingi ĩrĩa twakaga nayo mĩciĩ. Ithuĩ twĩna atumia, twĩnao mĩaka makĩria ma 30, 35. No mũthingi ũrĩa twambire naguo nĩguo tũkinyĩtie gũikara na mũtumia ũcio mĩaka yothe. Na nĩguo tũmĩte mũtumia ũcio ndingĩmũgũtha, ndingĩmũtema, ndingĩmwarĩria ũru na ndingĩmũingata. No ũngĩikara ũguo na mũtumia waku, andũ angĩ nĩ mataũraga ta ũikarĩirwo. No ihinda rĩrĩ andũ arĩa matoraganĩte rĩ, nĩ arĩa maikarĩirwo. Angĩkorwo kũu nĩkuo gũikarĩrwo. Mũthingi gũthondeka mũthingi wanyu wa nyũmba yanyu. Atĩ mũndũ nĩ aramenya njĩra yake. Na mũthuri nĩ aramenya nĩ mũthuri, nĩ aramenya nĩ indo irĩkũ agĩrĩirwo nĩ gũthurania. Tondũ agĩtagwo mũthuri tondũ nĩ mũthuri. Na ndirauga mũndũrũme tondũ mũndũrũme no ũrũme enaguo. Mũndũ ũrũme ũcio no ũrũme enaguo. No ndĩraria ũhoro wa mũthuri wa gũthurania. Na mũthingi ũrĩa twakĩte naguo, ũrĩa wakĩtwo naguo nĩ Waimĩri wa Kĩgociawa. Ũrĩa rĩu ena mĩaka 93 rĩu na ĩtatũ. Mũthingi ũcio maikarĩte na maitũ makĩria ma mĩaka 60. Rĩu ndũngĩ mĩthingi ĩrĩa ĩrakwo haha ũmũthĩ ĩrathi mĩeri 3. Ndigano nĩ nyingĩ gũkĩra ihiko. Na kaba ndigano cikorwo ciĩ nyingĩ gũkĩra ihiko, tondũ nĩ tweheretie ũhoro wa ndigano, rĩu twĩna mbũragano. Ikuũ rĩu cia kũragana. Ona ndaiguire o mohoro-inĩ maitũ haha Kĩrĩnyaga, he mũndũ tena ũroragire mũtumia wake, aracoka arathiĩ areita. Areita. Kĩu nĩ ta kũharia gĩũthi. Rĩu andũ marathiĩ makĩharagia gĩũthi. Tondũ tene ona ũhoro wa kwĩita nĩ twamenyaga mũthuri angĩathire rĩngĩ endie mũgũnda wake ũguo na atakũmenya, endie akĩrĩaga mbia, agĩthũkangagia mbia ciathira. Ona mathĩna macio nĩguo oyaga mũkanda akeita. Ona mũndũ nĩ amenyaga ũcieita nĩ ũndũ wa thĩna. Rĩu tũkinyĩte kũreita mwana wa mĩaka 10. Ona ngarigwo amenyire atĩa kwĩita. Tondũ ona mwana rĩ amenyire atĩa kwĩita wa kerĩ, eita nĩ thĩna ũrĩkũ? Atĩ nĩ aimwo, nĩ arega kũgũrwo thimũ. Ndiũĩ kana nĩ ũrona rĩu. Koguo mũthingi ũrĩa mũkũiga naguo mũciĩ witũ wa Mũgĩkũyũ ũcio tũraria ũhoro waguo kuma rĩu. Mũthingi nĩ kĩndũ kĩa bata mũno tondũ ona nyũmba ici ciĩ gũkũ Nairobi ũngĩrora ĩthiĩte na igũrũ, nĩguo mũthingi ũigana. Ũngĩona nyũmba ĩthiĩte na ngoroba ya 23, ũmenye nyũmba ĩyo mũthingi, kĩndũ kĩrĩa gĩthikĩtwo thĩ ona nĩkĩo kĩingĩ gũkĩra kĩrĩa tũrona. Tondũ nĩ mũthingi mũnene mũno na koroga ĩrĩa ĩ hau na maũndũ marĩa mekĩtwo. No rĩu andũ rĩ maraikara maica ma maheni, iko cia maheni. Rĩu ndirĩ mũndũ ũngĩ gũkũ thĩ ĩno tiga we. No ndirĩ kĩndũ kĩngĩ gũkũ thĩ ĩno tiga we. No arauga haha, no na gũkũ thutha mũndũ ũrĩa ũramwĩra rĩu ũcio arenda kũndiga. Maũndũ macio mothe mĩena yerĩ andũ matirehokana. Na ngoria atĩrĩ, nũ ũraria ma? Nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia? Maheni nĩmo mũthingi ũrĩa wambĩte rĩu nyũmba iria tũraikara. Kuma ũkĩambĩrĩria tũkaingĩra na maheni. Maraingĩra na maheni, ũgacoka ũgakora airĩtu na ti kũmamena ndĩramamena. Airĩtu twĩna aingĩ mũno, ona sensa ĩrĩa ĩrekirwo nĩ 2009 ĩratuonirie airĩtu female othe nĩ hakuhĩ matũhũrĩte maita, hakuhĩ gũtũhũra maita. Anake nĩ anini nao anake matirĩ na andũ a kũhikia. Tondũ nao airĩtu aya rĩ nĩ mokĩririo mũno girl child. Hĩndĩ ĩrĩa boy child yarĩ igũrũ, girl child ĩkĩrehwo makĩiganana. Marĩkia kũiganana haha na boy child, girl child akĩenderea kwĩrwo ambate. Agĩcoka akĩrwo hingo ciothe mũgĩthurana mũmenye mũkekĩra girl child 2/3. Rĩu kũrakinya agekĩrwo nuthu. Ũyũ no kũhinyĩrĩrio arahinyĩrĩrio. Ũyũ nĩ athomire, ũyũ ndathomire, akũruta kũmũtumia. Ũgacoka ũkora airĩtu aingĩ nao me irabu-inĩ menjaga. Ndikuga kanitha-inĩ tondũ ona kanitha nĩ ndĩronire handũ hangĩ atĩ marerwo mathiĩ akorwo matigwĩkĩra nguo, tondũ ona nĩ marageria gũthiĩ kanitha menjaga. No airĩtu marathiĩ strippers, makaruta nguo irabu-inĩ, magaikara njaga, rĩrĩa anoga rĩ agathiĩ kanitha. Anogio nĩ macia ma kũu. Anogio nĩ kũruta nguo agĩikũrũkaga na mĩcuma kũu enjaga rĩ, agoka akaingĩra kanitha akahonoka. Akaigĩrĩrwo moko, akaigĩrĩrwo nginya magũrũ agekwo, akaribacaikĩrwo agekwo atĩ akatuĩka rĩu ũyũ rĩu. Ũyũ ona nĩwe ũrĩtongoragia praise and worship. Nĩ Na akũrũ. agũtongoria wega tondũ nĩ kũrĩa no kũina marainaga. Na gũkũ nakuo no kũina. Rĩu mwanake akauga, ĩ gaka. Ĩ, ndiũ ndona mũhiki ta ũyũ. Na ũrĩa atongoragia praise and worship makoyana. Magĩciria nĩ mwanake na mũirĩtu. Mohiki marĩa twekaga ma mwanake na mũirĩtu matirĩ ho rĩu. Ona ũngĩigua nĩ mahiki rĩu kanitha-inĩ wa mwanake na mũirĩtu. Nĩ marĩa meragwo in quotes. Tondũ ũrakora aya nĩ ũyũ nĩ athiĩte mũno mwanake, nĩ gũtigatiga acio angĩ. Nake mũirĩtu nake nĩ arathiĩte mũno, nĩ gũtigatiga acio angĩ. Rĩu nĩ gũka atĩ rĩu moka. No arĩa maratigwo nĩ aingĩ mũno, tene tũtiatigaga mũndũ. Wakoraga ona wĩ mũkĩgu, ũgakora njuge ona maũndũ mangĩ ndũramenya nĩ kuonio ũronio nĩ mũtumia. Ũgakorwo we ndwarĩ na maũndũ, no mwanyitana na mwahikania. Mũtarĩ na kĩndũ ũtigĩrĩire na kũu, na mũgatũrania. No rĩu thaa ici ndĩrenda kuga mũthingi tũtangĩcoka mũthingi-inĩ wa ũndũire witũ. Na nĩ ngenete mũno tondũ kuma twambĩrĩria tabarĩra ici ciokire Inooro-inĩ. Ũhoro wa kĩmũrĩ, ũhoro wa ici ingĩ ũndũire na mĩtugo ya Mũgĩkũyũ. Andũ, ona ira ndĩrarĩ na andũ aingĩ mũno nginya atumia obici yakwa Naivasha. Andũ nĩ maroka rĩu na nĩ marĩkĩtie kũmenya. Ona ũngĩthoma ibuku rĩa Mathayo inya mweri wa 23, Jesu ahonirie andũ mĩrimũ ona ndwari cia mĩthemba yothe. Nĩ mamenyete kwĩna ndwari rĩu. Ndwari. Ndwari. Na nĩ maratwara. Asanti atĩ mũthingi. Mũthingi nĩ mũthingithie. Rĩu harĩa tũikarĩte airĩtu matiraruga ta manyina, maranyua ta maithe. Arũme nao aya twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩ- Ngwĩciria nguga atĩrĩrĩ, twambe tũcoke hau kiugo kĩu kĩa mũthingi, twambe tuge ngemi. Tugaga ngemi ciumaga nakũ? Ngemi ciumaga na mũciĩ, tondũ nĩ anyina airu. Airu nĩo maugagĩra mwana ngemi. Airu. Na ndagweta kiugo airu tondũ airu nĩ kĩrĩ na ũtaũku ũngĩ wa mĩikarĩre ya mũciĩ, tondũ mũiru akĩrĩ ũ? Githĩ ndarĩ mũtumia ũyũ, atumia aya angĩ a mũthuri kana agendi aithe a mũrũ wa nyina, atumia a mũrũ wa nyina na ithe wa mwana ũyũ wa gĩciarwo. Na tũkauga ngemi nĩ ciake, nĩ cia kũrehe wega na kũrehe ndathimo. Na ngemi ici nĩ ciauga kiugagĩrwo mwana wothe. Na ũririkane Njenga, ngemi ici twaugaga cia mbere inya, ngemi ya ũcamba nĩ ĩkoragwo na ũmenyo, ũtaũku wa maũndũ, wĩtigĩri Ngai, ũhoi wa Ngai, ũthamaki wĩ ngemi-inĩ ĩyo ya mbere. Koguo kĩndũ kĩu gĩothe mwana erirĩrio hau ũgatuĩka mũthamaki, gĩakorwo hau mũthingi-inĩ na ngemi. Acoke akiugĩrwo ngemi ya ũramati na ũtonga, ngemi ĩno ĩngĩ ya ũrathi, na ũrigiti. Hagatigara ngemi ĩmwe ĩrĩa ĩkiugĩrwo mwana wa kahĩĩ. Rĩu ngwĩciria nĩ gũkinyĩte handũ nĩ njiguaga ngemi ikĩugwo rĩmwe ĩmwe, ngarigwo kana yaugwo ĩmwe ituĩke ithano. Tondũ rĩu atumia nĩ meheire ngemi ya gatano ya ũcamba. Na ũcamba ndwarĩ ũcamba wa mbara, warĩ ũcamba wa gũkorwo nĩ ũcamba wa gũkinyia maũndũ maku through mũndũ igũrũ biũ, gũkorwo atĩ ona wĩ mũrathimani wĩ hakuhĩ na Ngai. No rĩu andũ monire ũcamba tarĩ kĩ? Tarĩ mbara. Koguo rĩ, tũgĩthiĩ ũguo, ngemi rĩu itiraugwo mwana aciarwo. Wa kerĩ, thingira. Hĩndĩ ĩrĩa mũthuri aumire thingira agĩcoka nyũmba, tũgĩtukania maũndũ. Tondũ rĩrĩa mũthuri aikaraga thingira, nĩ agũka kuu acererwo nĩ athuri angĩ, maikare boi hau nja, tũhĩĩ nĩ tũgũka tũtarwo, na gũcirwo kũrung'wo kiugo gĩa gũteithia rũrĩrĩ na bũrũri. Rĩu mũthũngũ oka rĩ, rĩu no akĩmwĩrire nĩwe ũciragĩrwo kũrĩa, makĩnina thingira na gwĩkĩra magoti. Na athuri makĩona nĩ makĩhinyĩrĩrio, gũkĩrwo okorwo wakorwo na nyũmba igĩrĩ nĩ ũrĩrĩhaga magoti rĩ, ndũgũkĩingĩra mũkorwo na ĩmwe. Wacoka kwĩ mũtumia. Wagĩcoka nyũmba rĩ, maũndũ ma mũthuri mathiĩ magĩthiraga na mwakuhanĩrĩria rĩ, mũthũngũ ona mũgĩkũyũ nĩ augaga tũngĩmenyerana mũno tũrehaga rũnyararo. Na mũthũngũ augĩte na gĩthũngũ familiarity begets contempt. Tondũ ta rĩu tũngĩtũrania na kĩgoci haha mũno mũno nawe rĩ, tũkambĩrĩria rĩu kwaragia itherũ itherũ rĩ rĩngĩ ngũrume na ndikũigua ũndũ wanjũria atĩ kaĩ wanuma, nawe itherũ inini no borithi. No korwo tũtimenyeranĩte mũno he gĩtĩo ngũiga. Rĩu itĩo nĩ ciagĩte, riri wa mũgĩkũyũ ũgathiĩ ũgĩthiraga, tondũ mũthuri na mũtumia rĩu nĩ rĩu matũranagia ũguo hau mathiũrũrũkanaga. Mũthuri nĩ egũthiĩ riko, mũtumia nĩ egũthiĩ, rĩu gũtirĩ ha mũndũ. Na gwakinya gũtirĩ ha mũndũ, makĩiganana. Bibilia yugĩte we mũtumia ũtĩe mũthuri waku tondũ nĩwe kĩongo nawe wĩ ngingo. No nĩ tũkĩũĩ gũtikĩrĩ kĩongo gĩgĩikara gĩtarĩ kĩ? Gĩtarĩ ngingo. No rĩu ikorwo ci ciongo cigana? Rĩu ngwĩciria ngingo nĩyo yathirire, ciongo igĩtuĩka cigana? Igĩrĩ. Koguo rĩ, gũkĩgĩa gũtuĩka gũtirĩ ũtangĩcirithia ũrĩa ũngĩ. Na tondũ nĩ gwakĩigananwo rĩ, kwambĩrĩria gwĩkũanĩrwo tondũ wa kwaga kiugo kĩrĩa ndaigua gĩkĩrwo wĩhokeku. Gwĩkũanĩrwo, gwĩkũanĩrwo, gwĩkũanĩrwo. Mũthuri nĩ arekũa mũtumia wake, mũtumia nĩ arekũa mũthuri. Ndĩronire ici thimũ ĩno ndĩratũmĩrwo nĩ mũndũ ka video. Mũthuri atigĩte thimũ hau gĩtĩ-inĩ, akaingĩra bafu, thimũ ĩkarĩra, akauma njaga ateng'erete mũno oe thimũ ĩtanoywo tondũ mũtumia aikarĩte ha, tondũ karĩ kĩ kĩ hau thimũ-inĩ ĩno gĩatũma mũndũ nginya aume bafu enjaga, karĩ kĩ kĩ haha. Koguo he tũindo tũrahithwo handũ harĩkũ. Rĩu rĩ, he mũndũ wĩna maũndũ arathiĩ koguo andũ nĩ marahithanĩra. Ona mũthuri athiĩ eka investment, waiga indo ciaku wakĩtherema, agathiĩ agaka handũ hangĩ na hau, akaiga rĩngĩ andũ angĩ, mũtumia ndoĩ. Tene rĩ, Njenga rĩ, mũtumia nĩgetha mũciĩ wambĩrĩrio, mwanake kũrehwo mũirĩtu mũciĩ, nĩ kwarĩ njũrio, nĩ kwarĩ uhani, nĩ kwarĩ ũthigani wekagwo kũmenya arĩa nĩa. Koguo nyũmba ici ikaingĩrana na ũgathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Ũhiki kana kũhikania gũtiarĩ kwa mwanake na mũirĩtu, nĩ mũhĩrĩga. Ũmũthĩ ũyũ mwanake mathiĩ manyitana na mũirĩtu na kũu, ũgacoka gakwĩra atĩ mam, nĩ tũrenda gũka na nĩ ngoka na mũrata wakwa. Rĩ rĩ na makĩroka ĩ, magĩkua indo iria ikũragwo cia mĩthiguiti na ndũ na cukari na mũcere, matigũkua kĩondo kuĩtwo maratathi ma nylon. Makinya makauga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe ithe wa kana gakwa, ona nĩ njohete rĩngĩ. Rĩu ona rĩu rĩrĩ rĩu nĩ niĩ, ona no ũtue mwarĩ wa maitũ. Nĩ kĩrathimo, nĩ kĩrathimo. Rigambia gwĩtwo kĩrathimo. No process ĩrĩa ĩgeretwo, mũtaratara ũrĩa ĩgeretwo nĩgetha kũrathimanwo hatirĩ. Mũirĩtu nĩwe wathiĩ endia, mwanake mahikanĩria na kũu. Ona tũgakiuga atĩ, aya nĩ ega ĩ, matũhete gĩtĩo na nĩ moka gũtwĩra. Tondũ acio angĩ ona matiugaga. Guoka andũ mena nderu, mũndũ kĩraruruma igũrũ, sasa babu. Watuirwo tene kĩmũndũ ona gĩ secondary. Nĩ hingo ũramenya. Hingo ũramenya. Rĩu koguo rĩ, mĩtaratara ĩyo yarĩ ya kũiga mũciĩ. Mũgĩkũyũ arĩ na mũbango mwega mũno. Nĩ yaharaganire. Na wĩra ũrĩa twĩnaguo rĩ, nĩ mũritũ mũno kũnyitithania ngemi iria na mĩtugo itũ ya ũgĩkũyũ ya rĩrĩa mwanake akagĩa mũtumia, ũrĩa gũgaikarwo, wĩra waingĩha mũciĩ tene. Nĩho ngũtigĩire nĩgetha njũke hau. Mũtumia eraga mũthuri, ici mahiũ maya nĩ maingĩhire mũno. Kũrĩa kĩanda kũrĩ o mĩeũ, ici nĩ irenda gũtuĩrwo, wĩra ũyũ nĩ ũingĩhire. Kaba tũcarie mũndũ wa gũtũteithia. Thikũ ici mũndũ wa gũtũteithia rĩ nĩ mwanake wa wĩra kana maid. No hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ maid. Njenga no ũngĩgakorwo okorwo ndiũĩ kana cũcũ wanyu arĩ ho kana ũmũrie kana nĩ kwarĩ ndungata ya mũthemba wa maid, gũtiarĩ. Kana atĩ mũndũ kana ngombo ya gũkama. Rĩu koguo macaragia, ũyũ agacaria mũirĩtu ũngĩ, agathiĩ agathiĩ na akamenya kũrĩa he mũirĩtu watigĩrĩirwo ĩ, waregirwo, mbũri ciake cia mwatĩ na harika ciarehwo ikĩohwo nja ĩ, ũthoni wake ũkĩharagana ĩ, na nĩ mwega mũno akera mũthuri, niĩ nyonaga mwarĩ wa ng'ania mũruti wĩra ĩ, ũrenda atĩa, reke ndĩmwĩre oke atũteithie. Agoka ta toka gũteithia mũthenya ũmwe, kũu ndarauma ũkwĩra twara njohi, ũguo tũrĩikaraga na ũmũthĩ Njenga we ta thiĩ wĩyonere ũmwe ũraruta wĩra wega ũgerie kwĩyarithia atĩ ũrĩa hĩ nyonaga he mũruti wĩra ĩ, rĩu we ũgerie kuga ũguo, na no ndĩmũtware harĩa nduka-inĩ ĩrĩa yakwa, nĩ ũkũrĩa steel wool, nĩ ũgũthiĩ. Wĩkĩrĩrwo cũrũ-inĩ kana wĩtĩrwo mĩkoro mĩkore nyũmba gwaku, ũkĩingĩra handũ ha ũtũngwo nĩ mũtumia, ũtũngwo nĩ mĩkora. Na twambĩrĩrie gũkũinĩra tugage Njenga ũrĩa warĩ wa Inooro. Koguo ũhoro ũcio wa gwĩkũanĩra, ũhoro wa mĩtaratara, ũhoro wa riri witũ wa ũgĩkũyũ gũthira, atĩ nginya kiugo gĩtĩo, rĩu ngwĩciria gĩtĩo, ngwĩciria ũguo kwĩna kĩndũ ta ciĩtagwo M-Kopa, M marũni maya maheanagwo marũni maya ma thimũ-inĩ. maya ma thimũ-inĩ. Nĩ ũkwenda gũthondekwo nyamũ ĩmwe ya kwendagia gĩtĩo, rĩu ũgagĩkomba hau kĩnini. Ũgagĩkomba gĩtĩo handũ. Ũkahũthĩra thikũ igĩrĩ tondũ gĩũtakĩrĩ, nĩ kĩagu. Gĩgĩtuĩka gĩtĩo nĩ kĩrakombwo, ũgakomberwo kanini, ũragie mũndũ, wĩna gĩtĩo gĩtigaru? Ĩ, ndĩrahũthĩrĩte ira. Ũtakĩrĩ, tiraheana itĩo. Kuma mũciĩ. Kĩũrĩire ha? Gĩtĩo gĩkĩ kĩũrĩire ha? Ũhoro wa gĩtĩo rĩ, he rwĩmbo rũu tũkwĩgĩraga. Tene andũ nĩ matĩaine na marũngo. Atĩ mwana ona andũ a nyũmba, atĩ mũrũ wa maitũ ũrĩa mũnini ndangĩnjarĩria ũru. Kana mwarĩ wa maitũ ũrĩa mũnini, na niĩ ndingĩarĩria ũyũ igũrũ wakwa ũru, na ndingĩarĩria maitũ ũru, na tũtingĩarĩria awa ũru. Ndingĩarĩria mũtumia wa rika rĩa maitũ ũru, ona ndamwona bara no njeherire, na ndingĩarĩria mũthuri wa rika rĩa awa ũru, tondũ no njeherire, ona angĩkorwo akĩgera bara kaba onake rĩngĩ one nĩ ageririe ona akeherera, kaba tũhutie nyeki ithuothe rĩu tũgĩtige bara. No itĩo icio nĩcio ciagire. Wa mbere, harĩa harĩ wendo, harĩa harĩ wendo hekĩrirwo mbia, harĩa wendo warĩ, tondũ andũ nĩ mahikanagia nĩ wendo na magatũrania, na value ya mũtumia yaroragwo na kĩo gĩake. Rĩu value ya mũtumia ĩroragwo na ũthiũ, ũthaka na mena kĩ. Kiugo kĩrĩa kĩa mũgĩkũyũ kĩarĩ gĩa tene kĩa gũtirĩ mũnini mũkĩa. Kiugo kĩrĩa kĩa mũgĩkũyũ tene kĩarĩ mũracie mwotatĩra. Kiugo kĩrĩa kĩa mũgĩkũyũ tene kĩarĩ njamba nini ndenyakagwo. Gĩtitũire. Njamba nini rĩu nĩ nyakagwo akorwo ndĩ na mbia. Tũtiendaga mũracie mwotatĩra, twendaga mũracia 50 plus 1. Oke arĩkĩtie. Athiĩ arĩkĩtie. Ona kwa kwamba kũgũtha nuthu oke nuthu ĩno ĩngĩ. Rĩu gũtirĩ ũhoro, ona kũrĩ maroya rũracio mbũri 91 ya gũtindĩka makoya ciothe. Ona matingĩcokeria andũ agũrani auge mbũri ici ithatũ ndagũcokeria ĩ, ũkage kũnyona. Marenda gwĩthiranĩria marĩe. Manine. Koguo kĩndũ kĩrĩa gĩekĩrirwo haha mbere harĩa harĩ harĩa twekĩraga wendo na kĩo nda mũhiki, mũtumia ũyũ ndamũhikĩirie kĩo. Ona mũiru, o ta ũguo ũraigua ndagĩtarĩ Mũgo akiuga. Ona mũiru etagio nĩ Kĩambi mũciĩ akauga nĩ ndĩrenda kũhikĩrĩrio, na agetĩkĩra etha mũirĩtu kũndũ kũna. Mũiru ũcio wokaga rĩu nĩ wacenjirie atuĩkire ũiru. Mũtumia nĩ aroraga mũthuri tondũ nĩ ombana. Na nĩ aigue na mũhiki. Ona ararĩ na ũhoro ũrarĩ T V-inĩ, atĩ ũyũ oragwo tondũ ena mũhiki ũngĩ. Na to ũmwe nĩ andũ aingĩ mekĩte ũguo. Ũgakora mũtumia atĩ tondũ nĩ amenya nĩ ahikĩrĩrio rĩu no oragire. Kĩndũ kĩrĩa arona kĩega mũno no oragire, mũthuriwe. Tondũ wendo ndũrĩ ho at all. Na wathuri rĩ, magĩtuĩka andũ a kwĩyanĩka. Thiri ciao ikia. Twaugire atĩrĩrĩ athuri rĩ, mũthuri ndonanagia njegeke cierĩ. Rĩu tiga njegeke araruta nguo one biũ hatirĩ kĩndũ. Njegeke cierĩ nĩ bairũ iria ũigĩte haha, taito ici na taito ici. Ũngĩka ũguo ithe ndwagĩciruta ciothe. Ĩyo ũngĩhitha ĩno rĩ, kũngĩthũka na gũkũ ithe ndũkũruta ĩmwe haha ĩgũteithie. Mũthuri ndarĩ kanyamũ arehithĩra. Ona akiuma nyũmba aratiga auga na ũmenye ndauma na ngiri. Nĩguo arenda mũtumia. Ndauma na ngiri. Nĩwona? Agĩcoka rĩ, ngiri ĩrĩa umire nayo rĩ, ũtigĩtie kĩ? Twacemania na ndagĩtarĩ Mũgo, ndamũgũrĩra cai na indathi, twacemania na Maiko, anyua barosi, twacemania na mũthuri ũngĩ, auga arenda white cup. No ndĩna 50. Ndatigia 50. Wahũthĩra 950. Yani athuri makĩaga ũgĩ. Tondũ namuona ũrĩa maroragwo, tangĩ maroragwo nĩ thĩna tondũ maraingĩra nyũmba matirĩ na kĩndũ, akaingĩra ũmũthĩ, akaingĩra na rũciũ. Arĩa maingĩraga ũguo ta jeshi. Ona ndakuaga ona mũturo wa ciringi 2 nena ciana. Akaingĩra ũguo ta jeshi. Ĩtarĩ na kĩndũ. Nĩ ta kũmachi. Na hĩndĩ ĩyo githĩ ndũgũkĩigua nake. Athoithĩte. Ĩni ũgakĩigua mũtumia nake auga, we ta menya ndũkanginyangĩre ciana tondũ arona wĩ mũgũrũki. Tondũ agĩrĩirwo nĩ gũtonya nyũmba ũtarĩ nginya mũgate, ũtarĩ kĩndũ, nyũmba ĩna mwana. Hau nĩho tũthirĩire, agathiĩ akĩnyararagwo, akĩnyararithagio ciana. Rĩu nyũmba ĩyo akoragwo e Mansur. Na nĩ na njegeke ciothe nĩekire atĩa? Nĩonanirie njegeke. Nĩonanirie cierĩ. Agacoka akauga atĩrĩrĩ, kaũndũ kangĩ kaninĩte athuri. Kera mũtumia ũrarakara nĩko ta njũĩ. Nĩwamenya kambuni ĩyo ndutaga? Ndĩroĩtia mũndũ angũthe. Kwanja ũretia njũrage. Ingĩrĩhwo mirioni 20. Niĩ ndirĩ mũndũ wa kũrĩhwo kĩndũ kĩnini. Oh. 20 cia. Mũtumia rĩrĩa wahũra honi ahingũre ngĩti rĩ, akauga icio mirioni 20 cikĩhũra ngĩti. Ciĩ kĩhingo-inĩ. Ciĩ kĩhingo-inĩ. Akauga rĩrĩa atakahũra ngĩti, githĩ mirioni 20 itigakorwo ciĩ. Cigakorwo mwena ũyũ. Ũgetherwo kĩrĩ. Kwĩyanĩka. Na kwĩyanĩka. Mũthuri ũrĩa ũngĩ akarĩa thĩna, na ciana nĩ inenehire, nĩ athomithirie, cithire university, cithire kũ. Na nĩwe ũthomithirie. Ta rĩu niĩ gwakwa ndingĩthomithĩrio mwana. Ona 10 nyina Nyambura ndarĩ aruta atĩ kũthi kũrĩha school fees. Tondũ ciana ciagĩrĩirwo nĩ kũmenya niĩ njagĩrĩirwo nĩ kũrĩha thukuru. Na niĩ njagĩrĩirwo nĩ kũhũrĩrwo ona mangĩongerera mbia njĩrwo kũhũrĩrwo thĩ. Tondũ ũcio nĩguo wĩra wakwa. No mũthuri nĩ athomithie, Ciana rĩrĩa cianeneha rĩ, nyina acigucia kũmonia ũrĩa we ũtarĩ ũndũ mateithĩtie. Nĩguo andũ mekaga. Rĩu mũthuri ũyũ nĩ akũrire, nĩ hĩndĩ arenda onake kũnyitĩrĩrwo, na nĩ hĩndĩ rĩu arahũrwo. Korwo ena kanyamũ ahithĩte rĩ, no kũguthũka akũguthũka, athiĩ endie kĩndũ gĩake, one irio na akorwo no cianda. Tondũ rĩu rĩngĩ harĩa akinyĩtie rĩ, no kũrĩa na kũhũna na gũthiĩ na mbere. Rĩu athuri rĩ, marathira. He mũthuri ũrainire haha wega mũno, arauga kĩora rũga. Kĩora rũga. Rĩu mũthuri ehinyĩrĩria kũrĩa tondũ ndarĩ kĩndũ, nako, oi, mũtigo ũtigĩtio na iciko igĩrĩ cia irio. Kĩ, arehoya, rĩu akoneka nĩ mũrigo, akeherio. No, no kũrika hĩndĩ kweragwo atĩ, na gũkũ ndiũĩ kana nĩ Kĩambu kweragwo kũmunya ithukĩ. Kwĩtagwo kũmunya gĩthukĩ. Kũmunya gĩthukĩ. Atĩ ũrona gĩthukĩ hau we? Gũthiĩ ũkũra. Na nĩ athuri mareherio. Na mũndũ ũcio athiĩ nĩ athiĩ. Na ndũkamwona rĩngĩ, no mũndũ amenyaga value ya kĩndũ atunywo. Na mũndũ ona amenyaga value ya wĩra ũrĩa arutaga abutwo. Koguo hĩndĩ ĩyo mũtumia amunya gĩthukĩ kĩu, ona maica make ndaikaraga wega, atũraga o hingo ciothe akahũka, akaririkana, ĩ nĩ atĩa ndekire? Ĩ nĩ atĩa ndekire? Rĩu ũhoro ũcio, wa kũmunya ithukĩ icio, ũkinyĩte rĩu andũ makamenya, oh, kamũira amunyĩtwo gĩthukĩ, ta rũgano rũu ngugaga. Ũkoraga mũtumia ũcio, ũkoraga ciana, ũgacoka ũkeita. Rĩu ũkahana ta wahinga nyũmba. Rĩu nĩ nyũmba wanina. Nĩwonire mwana tena, akĩnyita akoraga nyina. Ena haha. O Kĩambu gĩkĩ gitũ na haha. Gũkũ nĩ gaciũka nĩ Na haha. rwaka rũrũ. Na kũu. Akanyita nyina akoraga, akoraga ithe, akoraga mwana, watchman akoraga mũndũ ũngĩ. Akamoraga tu. Yani, agacoka agathiĩ akauga niĩ rĩ, nĩ thenema ndonaga nga Koguo twina rũrĩrĩ kana twina society ĩno buthu mũno thaa ici. Na thĩna ũngĩ nĩ atĩ andũ mena thĩna ona athuri kuma reke tuge rĩu ũhoro wa ma rĩu ihinda rĩrĩ atĩ kuma hĩndĩ ya COVID nĩtuoka hĩndĩ ya campaign nĩtuoka kĩ ũhoro wa ngarama ya igũrũ ya ũtũũro, ũhoro wa maguta na mũtu na kĩ, ona gũtuĩka ĩyo kwanja ĩyo ya mũtu kwanja ĩ central tu na gũkũ rũgũrũ ndĩrorire mehiũrĩtie mbembe no gũthĩithia marathĩithia makĩrĩaga na inyuĩ mũrauga atĩ mũtu ũguo ndũngĩgwa mũgũikara mwaka mũrĩme cianyu mwĩgũithĩrie mũtu andũ arĩa angĩ makĩrĩra mbembe tena tũtirĩ twaheo irio central. Rĩu nona ona Inoro tũra ng'aragu citũ rĩ Kĩeni andũ mabangĩte nĩciaheagwo nginya marika, nĩciatuĩkaga marika tondũ aigua ng'aragu ya Mwanga rĩ kũngĩgoka ĩngĩ ya Gathĩka rĩ nĩ mĩaka 40 no rĩu nĩgũkinyĩte handũ ũguo rĩera rĩracenjia gũgatuĩka andũ nĩ marĩ nĩ kũratuĩka kũhũtwo ti gũtunya rũa no he handũ ndona hanja ĩyo ya hanini ha tũkĩaria ũhoro wa thĩna kana nginya ũhoro wa thenema ĩyo ya kana gakona thenema gakoragana kana nginya ĩngĩ ĩtagwo anga the blue whale anga ĩtagwo atĩa yonagia mũndũ ũrĩa ũkwĩyũraga. He research ĩrĩga gwĩkwo Kenya yatongoretio nĩ mũtaaramu ũmwe wa ũyũ wa meciria wĩtagwo Dr. Frank Jenga na gũkĩgĩa na task force na task force ĩyo yaugire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kenya rĩ gatagatĩ ka andũ ana rĩ ũmwe ndarĩ na mũtwe mwega kũu mĩrimũ ya meciria nayo nĩ yũkĩte na mũndũ wĩna mũrimũ wa meciria ũtarĩ na mũtwe mwega rĩ rĩngĩ amenyekaga eka kĩũndũ rĩu haha tũtigĩtie mũndũ ũmwe no ndika nĩ ũcio ũngĩ ũtarĩ ho kana nĩ ũmwe ũcio ũngĩ nĩ rĩu rĩ arĩmenyeka eka kĩũndũ rĩu tũkĩaria haha wone nĩyo ya thimũ ĩno nĩ akĩgũthithia auge atĩrĩrĩ ũcio nĩwe uma ũrĩa ũtarĩ na mũtwe mwega na rĩu rĩ tondũ aramenyeka eka kĩũndũ rĩ araga kũmenyeka mbere nĩkĩ tondũ harĩa andũ maranagĩria voi mataro gĩthũngũ ĩtagwo mentorship mũndũ gũkorwo ena wakinĩ wake nĩ kwarĩ wakinĩ wa thiomoe mũndũ mũceraga nake andũ acio nĩ mathirire tondũ na harĩa okorwo nĩ tũrĩkĩaria ũhoro wa irua na hau kabere rĩ harĩa mwanake arutagio nĩ mũtiri agatwarwo makinya na harĩa nĩ ambĩte gũtarwo nĩ mamawe ena mũndũ ũmũtaraga kwao mũciĩ mamawe haha nĩ agĩa mũtiri nĩ atarwo haha hena athuri angĩkorwo atarĩ na mũtwe mwega nĩ akũmenyeka nĩ ũmwe wa acio atatũ mauge ũyũ rĩ na akaroragwo mũno no ndendaga kũhahũrwo nĩ ahahũkaga ũyũ ona angĩgũtha mbũri no orage akambia kũmenyeka ona mũndũ no orage akĩmenyeka ũrĩa gwĩka atĩa no rĩu ũmũthĩ ciana wambe ũtwarwo ũmũtware cukuru ya boarding gekana ka marathiĩ nĩ standard 4 grade 4 athiĩ boarding ũkamenya onawe mwana waku ũrĩa ahana rĩrĩa ageka kĩũndũ onawe ndũmũĩ koguo rĩ mĩikarĩre ya mũciĩ rĩ nĩ ĩtũmĩte tũriganwo twagũkorwo tũtiramenyana ciana ndacitwarire boarding cirĩ nini magĩcoka maroka rĩu marĩkia university rĩu nawe wonaga mũndũ ũkauga ũyũ anga ndendaga kĩna ona ndarĩ ona nyina igua agĩkwĩra ũyũ nĩwe ona ndarĩaga mũcere ona ndarĩaga ndanyuaga ũcũrũ nĩkĩ wekire na kũu maikaraga rĩ matinyuaga atakĩrĩ wanyu ũyũ nĩ mwatiganire nĩ ta mũrũrĩrĩ rĩu gũcoka kũmwĩra atĩ kũgũranagwo ũũ gũthiaga ũũ arĩthiĩ akera arĩa angĩ atĩrĩrĩ rĩu buda ndiũĩ ngena kichaa ndeto iria arahe rĩ ti cia njohi ya njũrio rĩ ĩyo nĩ ndũrĩrĩ ndeto iria aranjĩra kũu gũtirĩ ũndũ rĩu nĩ mworanwo biũ ũgacoka gũcaria athuri matare mũndũ ũyũ onawe ũhana o mũndũ ũngĩ na angĩũkerwo nĩ nyina atĩrĩrĩ mũrĩ o kũrĩa Nairobi gũkũ twarigwo nĩ thĩna na thoguo rĩ ndirikana he handũ thiaga na haha ĩ ndirikana nĩ kũmbana ũmbanire Nyahururu na ndikwenda gũkĩgweta rĩtwa rĩa mũndũ mũtumia akera ihĩĩ ciake thoguo nĩ ũmbanĩte na nĩombanire na akaigĩra mũndũ mũkagatukana imwana ikamwĩra ha tũgũkuonia mama cigathiĩ ikagũra betũrũ cikagũra betũrũ na igathiĩ rĩu gũcina nduka no mũtumia ũyũ nĩ ahotire kũũra nĩ kahinda gathiangu nĩ ahotire kũũra na akĩũra rĩ Cigĩthiĩ kũmũnyita rĩ, nĩ tondũ ciamba gũita kabetũrũ kũu thĩinĩ. Cigĩthiĩ kũmũnyita kabetũrũ burana ahota gũcomoka. Ciatigwo nyitĩte burana na ũmwe waka kũmũtindĩka thĩinĩ mahĩngĩcana agwa thĩinĩ. Ciana icio nĩ ciakuire cierĩ. Megũthiĩte mahĩire hau kũhũra nyina wao mũnyinyi. Gatuka nĩ kahĩa, ciana nĩ ciahĩa, nyina nake akĩgũrũka. Ahingarĩra hau ndacokire kwaria nginya rĩrĩa arakuire. Koguo rĩ, rĩmwe mataro ma mũtumia kũrĩ ciana, tondũ mũtumia ũhoro wa gwĩciragia atĩ kĩhĩ gĩaku nĩkĩo Ministry of Interior, atĩ nĩkĩo National Police Service, kana nĩkuo igoti nĩkuo ripotaga, kũripoti thoguo mũthuriguo, wĩrage kĩhĩ gĩaku nĩũĩ thoguo, nĩũĩ thoguo, nĩũĩ thoguo. Kĩũndũ kĩrĩa gĩgekĩka nĩ ũndũ wa ciugo icio ũhũthagĩra, tondũ ũkoragwo ũgĩte mwana ũcio. Kĩndũ kĩrĩa twĩna kĩo nĩ gĩthomo gũtarĩ. Na ta rĩu haha he ũrauga atĩrĩrĩ, geithĩkai athuri, ndereti njega mũno, ndĩmwĩroreire ndĩrĩ o haha mũciĩ, ndirahota gũthiĩ, na kwaga gwakwa, kũremwo gwakwa nĩ gũthiĩ nĩ kũhũrwo nĩ ihĩĩ ciakwa. Marokire marakora tũkĩnegenania na nyina, na ndanyita nyina nguo, arauga ndanyita nyina nguo, ihĩĩ ciramũteithũra na irahũra. Njikarĩte o haha ndĩmwĩroreire. Ona ciugo ndakĩrĩkia kũruta kiugo kanua. Ũcio aratũtunya kiugo kanua atĩrĩrĩ, andũ rĩ, mĩtugo nĩ yagire, mĩtugo biũ, tondũ ũhoro wa nyũkwa na thoguo waingĩrĩra ndũrĩ handũ, ona kĩrĩa morania ũĩ morania kĩ, ũngĩambĩrĩria rĩu kũrio kuma harĩa thĩ morania kĩ. Niĩ maica makwa na ũtũũro-inĩ wakwa ndirĩ ndeciria ũhoro wa mami na baba kĩrĩa maronania, ona gũtuĩka ndigwĩciria he kĩndũ makĩũranagia, tondũ ona rĩu nĩ akũrũ othe. No he kĩndũ kĩmwe harĩa tũkugaga rĩ, kĩrĩra kuma harĩa thĩ nĩ kĩũrĩte. Mwana wa mũirĩtu tũtũrĩte twĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, kĩrĩra kĩa mwana wa mũirĩtu nĩ kĩa mwĩhĩrĩto. Kĩa mwĩhĩrĩto nĩ kuga kĩheanagwo nĩ nyina. Tondũ ũngĩtonya nyũmba ũkore mwana wa mũirĩtu nĩ orĩte kana ndarĩ na mĩtugo mĩega, mũndũ ũrĩa ũmũtete nĩ nyina. Ndũngĩũria ithe, tondũ kuma harĩa ona nda ona nyondo-inĩ ona agĩtang'atang'a hau ona akĩmĩra kana agĩka atĩa nĩ nyina. We ona rĩngĩ wambĩrĩria kũmenya kana kũmwarĩria mũndũ umĩte moko-inĩ ma nyina. No mwana wa kahĩĩ angĩũra, mũthuri nĩ agĩrĩirwo nĩ kuorotwo. Tondũ twagĩrĩirwo nĩ mwana wa kahĩĩ kũmũhĩta, kũmũgĩra. Arĩkania na nyina, auma moko-inĩ ma nyina, amenya kũhitha kĩoro, atĩ nĩ arauga ndathi kĩoro. Mwana ũcio moe, onakorwo nĩ kĩama gĩkĩ tũthiaga gĩa athuri, thiĩ nake hau, ambĩrĩrie tene. Na nĩ tũkenaga ta rĩu ciama citũ ona Naivasha, athuri mokaga na ihĩĩ ciao. Na moka ona to nginya atĩ mĩtaratara ĩrĩa ya athuri atĩ nginya nyama cihĩe na maũndũ mothe mathire, ciana icio no ciheo nyama tondũ mwana ndarĩ mũgiro. No kĩrĩra gĩkĩ rĩ, nĩ kĩheanĩtwo, tondũ ta rĩu rĩ, mũthuri ta ũcio wahũrwo rĩ, ona kĩrĩa maroranagia rĩngĩ ũngĩcũthĩrĩria nĩ ũgũkora rĩngĩ ona ti ũndũ mũnene. Naho ciana harĩa maingĩrĩra naho nĩ ũkũrigwo nĩkĩ, tondũ ndanakeana rũgano twambanĩrĩirie kũ na mbara yuma yake na aya mamũhũra mauma kũ metwo nũ. No nginya andũ merigĩrie, na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, na thingira nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, ũthingĩre kũ. Mũthuri ũtarĩ thingira gwake, ta rĩu niĩ ũngĩũka gwakwa ndingĩkwĩra atĩ tũingĩre gũkũ, atĩ nyina Nyambura akĩhiũka ũguo hau na ithuĩ twĩ haha atĩ nĩ ndeto citũ tũraria. Gũkũingĩria thingira ũrĩa njakĩte gwakwa atĩ athuri maikĩre hau. Ndingĩtinda ngiuga atĩrĩ, hũthĩra thaburia ĩyo nene, ageni aya nĩ aingĩ, ngima ĩyo nĩ nini, atĩ ndindage hau ngĩona ndiũreke. Mũthuri onake agĩrĩirwo nĩ gũikara hau orote kĩndũ kĩmwe, auge mbũri ĩrĩa rĩ, nyitai mũrĩe. Kana ngũkũ ĩno ndĩteng'erio, athuri aya marĩa kĩndũ. Orote kĩndũ kĩrĩo, gĩitwo thakame, no ti ũtindage hau ũkiuga thaburia ĩyo nĩ yanyiha mũno. Mũcere Cai ũcio no ũcio. ũgũtũigana, tondũ mwĩ hau na mũkagu hau. Hatirĩ mĩtugo ĩyo ti ya athuri na ti ũndũire witũ, na nĩho athuri marahũrĩrwo. Tondũ rĩrĩa atigwo hau githĩ ndĩrakĩrwo arore cai ũcio ndũgaitĩke. Ndwera iria. Nake tondũ anga nĩarona, ũyũ waitĩka nĩ ndanyota. Agũtinda hau akĩhĩa moko agĩteng'ũra thaburia. Ũmũitĩkagĩra ona mũthuri ahĩte haha akwĩrage, atarĩ. Ndinamenya nĩkĩ ndĩrekire, ndĩragwe handũ ĩ. No ndarenda gũkwĩra cai. Nĩ cai arateng'ũraga. Rĩngĩ nĩ ngima arathongaga maĩ maramũitĩkĩra. Thongagĩra ngima ĩyo. Rĩu rĩ, mũndũ nĩ arute wĩra ũrĩa ũmũkoniĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩna thĩna nĩ atĩ andũ matireka maũndũ marĩa mamakoniĩ. Mũtumia nĩ arenda gwĩka maũndũ ma mũthuri, na mũthuri nĩ arenda gwĩka maũndũ ma mũtumia, na mũthuri nĩ arorĩra maũndũ make biũ, akehera biũ, ndareka make na ndareka ma mũtumia, na mũtumia kũndũ kũngĩ ũgakora no taguo. Nake nĩ arorera maũndũ marĩa magĩrĩire, jukumu ciake, maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka ma kũharĩria mũciĩ wake, ona gũgĩthambia nyũmba na maũndũ macio magĩrĩirwo kũgemia atĩ ona kũngĩgĩtonya atumia angĩ nĩ makona ũyũ mũtumia nĩ arĩ handabu. Maũndũ macio na gũtuga ageni, wĩra ũrĩa warĩ wa atumia, atumia makaũrĩra, makaingĩra maũndũ matarĩ marenda wĩra wa arũme na kĩ. Nĩũraigua kaingĩ ũhoro wa equality, kuma rĩrĩa equality yokire, nĩ yarehire maũndũ maingĩ mũno matũmĩte ona athuri memene, tondũ marako no ndĩronire nginya thĩna ũrĩa rĩu nĩ nginya wanake, nĩkĩo ndĩraigua kĩrĩa kĩambĩrĩirie harĩ kĩanda. Ndĩronire na gũkũ Nyĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ Nyĩrĩ kana nĩ Mũrang'a, atumia makĩenja irima rĩa mũndũ wakuĩte, ũrĩa anake meragwo. Anake nĩ manyuire njohi. Ndĩronire atumia atĩ nĩo marenja. Tondũ ona hau nĩho ndĩrenda tũikĩrie, na no tũgũcoka tũranie atĩrĩrĩ, nayo njohi nĩyo ĩyo, nĩ wakĩona ona factory iria ingĩ irahingĩtwo, nĩ ciahingũrwo. Koguo njohi nayo nĩ ĩgũcoka na rĩti nene mũno. Na njĩra nene mũno. Na ndarora na ndathikĩrĩria na ndarora nginya SMS iria iroka haha, ngona nĩ tũkĩagĩrĩirwo nĩ kwanjia kwarĩria mũthuri. Tondũ mũthuri ambe emenye, nĩguo acoke arehe mũciĩ wake na amenye ũrĩa gũgũthiĩ. Haha nĩ ndĩrona mũndũ anjĩra, hi, Mike Njenga, njĩtagwo wa Rũgũrũ, watching from Mwĩki, akoria, should Kikuyu women embrace their husbands marrying second wives? Kĩu nĩ kĩũria aroria. Geithĩkai, niĩ ndĩ mũhiku, no ici ciara okaga akaingĩra nyũmba ĩrĩa ndahikĩirio, akanuma na ndimũcokerie. Nĩ nyaciara ũcio. Nĩ nyaciara, akanuma na ndimũcokerie, ta njĩrai ngwĩka atĩa? Rĩu egũka aingĩre nginya kũrĩa ũyũ. Nĩ tũkwaria tondũ hau hagweta kĩhiko, kũhikĩrĩrio kana kĩhiko, kana kĩrĩa kĩratũma kĩgoci nĩ ũhoro wa mawĩra gũtukania. Nyũmba ya mũgĩkũyũ nĩ ndaigua kiuga nĩ tũgũikĩria, nĩ harĩ indo cia mũtumia, na nĩ tũgũka twarie ũhoro wa indo icio. Tondũ rĩu indo iria ciĩho ũmũthĩ rĩ, ti iria cia harĩa thegi. Nĩ wagũra mburoti nake akagũra yake. Koguo rĩ, kũrĩa gũgakwo kĩ na kũrĩa gũgakwo kĩ. Katũikĩrie tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Asante sana inyuothe mũratũtũmĩra SMS cianyu, tũgũthiĩ na mbere na gũcithoma. Tũikĩrie, tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Yeah, I really enjoyed my growing up because I lived with my relatives around. It was fun time. I communicate using my hands. So with my family and relatives, communicating properly with them, that has been a big challenge. The biggest challenge I've seen is many deaf people cannot read God's word. As we really try as much as possible to produce Bible literature in sign language, I would really encourage my fellow deaf people to learn. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Twina mathĩna mahanaine na thĩna ũcio nĩ Prita arora. Ndagĩka ĩno we ũkĩhikĩire Rishab. Rĩu Prita arakũgia na njĩra ĩrĩkũ? Coach, Kenya not playing in the Cup of World Football. Uko na maoni gani? Maoni yangu? Sina maoni kabisa. Because we have our own Team Naivas, kikombe kikwetu. Kila Mkenya ni mshindi. Njĩtagwo Paul Waiganjo. Rĩu Brico Homes nĩ tũkinyĩte Nyandarua County, Nyahururu gwa Kong'ũ, kũrĩa tũrakwenderia plot cia mũigana wa eighth an acre na thogora wa 195,000, na deposit nĩ 50,000 only, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Oho no tũrĩ na cia 150,000, na deposit ũkaiga 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria tũcerere Jewel Complex kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Asanti sana nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rwa å må thä. Ngå cieka twambe tå cokie ici twakorwo twaria å horo wacio. Å horo å yå å roria aretwo wa rå gå rå, aroria kana nä rä u nä ihinda rĩega rĩa atumia kũ embrace second wives. Reke tuge atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ ũmũthĩ ũthiĩ kwa Maathai, gwa Kalenjin, kwa Baruhia na kwa Jaruo, na ũcoke rĩu ũke gũkũ Gĩkũyũ-inĩ wĩke mathabu, ũrore nĩkũ kwĩna njũragano, nĩkũ kwĩna mbara nene mĩciĩ-inĩ, nĩ gwitũ. Kũrĩa kũngĩ ũhoro ũcio matirĩ manina. Na nĩ njĩrĩga kuona gavana ũmwe agĩthiĩ igongona ena atumia ake atatũ matwaranĩte. Gĩkũyũ-inĩ nĩ twanyitire, ndikana nĩ gwakĩragwo Kabete ĩkuhĩrĩirie Nairobi, andũ nĩ acio nĩ maitho, aya angĩ Mũrang'a, Mũrang'a nĩ yoire Nairobi. Tuoire ũthũngũ wothe, na athũngũ aya rĩ mahikagia mũtumia ũyũ ũmwe, no ndahikagia wa gũtũra nake, nĩ ahikagia wa gũikara nake ta mĩaka 3 4, magatigana kahikio ũngĩ. Contract marriage. Koguo mũthũngũ rĩ nĩ akoragwo ahikĩtie atumia aingĩ gũkĩra mũgĩkũyũ kana mũafrika. My ex wife, my ex wife, my ex nginya nĩ wife. Mathiaga magakora nĩ mariganĩirwo nginya makahikania rĩngĩ. Ĩmathiũrũrũkana ta mĩaka 20 magakorana rĩngĩ, nĩ macokanĩrĩrwo. Macokanwo ningĩ mageka ũhiki ũngĩ. Rĩu rĩ, no ithuĩ mũafrika twogire tũgũikara maica ma mũthũngũ rĩ, na tũkĩ embrace, tũkĩoya ũkristo na tũkĩwĩtĩkĩra, tondũ mũkristo na mũhĩndĩ ũhiki nĩ wa mũndũ ũyũ ũmwe. Niĩ bwana Michael Njenga mwena Kĩgoci, nĩ ndetĩtwo kamĩtĩ kwa registrar twĩna athuri amwe kwarĩrĩria ũhoro wa ũgũrani wa wĩtagwo African kana customary marriage, kwaria ũhoro wa kũgũrana gwa kĩũndũire. Na tũkĩrwo atĩrĩrĩ, tũrenda nĩgetha o mũtumia wona ahika rĩ akakoragwo na certificate, ũhiki wothe wĩna certificate. Kũhikia atumia erĩ rĩ, nĩkĩ gĩ Gĩkũyũ-inĩ kĩonanagia mũndũ nĩ ahikania? Tũgĩcira tũkiuga harĩ Ũgĩkũyũ rĩ, mũndũ anaruta mwate na harika na cietĩkĩrwo rĩ, nĩ metana thoni. Kuma hau rĩ, nĩ megũtwarana, ũcio tugaga nĩ mũhiku, onokorwo ndakĩgurarĩirio matĩna mothe, maũndũ mothe ti mathiru. Haya, ĩ mũndũ wĩna atumia erĩ, tuge mũndũ wĩna atumia erĩ rĩ, nĩ ahikĩtie ũyũ agacoka nĩ magĩa na ũngĩ, watho nĩ wacokire ũkiuma ũkiuga erĩ maheagwo kĩ certificate. Cikauma kũrĩa gwa thirikari, o mũthuri nĩ, o mũtumia nĩ mũhiku. Atumia aitũ, kĩũria kĩu kĩũrio nĩ wa rũgũrũ, ko no maikare thĩ nĩo mangĩcokia kĩũria kĩu, tondũ ti athuri. Mũthuri ũhoro wa mabiũ ahana o njamba ĩrĩa wonaga gũu mũciĩ ya ngũkũ. Njamba ya ngũkũ yona mwera waumĩra harĩa rĩ, ndĩbataraga na kuha na ihinda inene, ĩkorwo ĩkĩmenya ũrĩa nĩ mwera nĩ ũrabatara njamba. Ũgathiĩ ũgaikaikara ũkauga ahia ona yũrĩa ũngĩ, ũgaikara ahia ona yũrĩa ũngĩ. Kĩ mũmbĩre wa nyamũ ya mũndũrũme, male ũndũrũme wakĩtwo ũrĩ wa gũteithia kana Gũteithia njuge tũmĩre kiugo gĩa gĩthũngũ gũserve atumia ya mũthemba wa gĩke. Koguo rĩ, o ũrĩa mũndũrũme angĩona mũtumia wĩna thĩna okĩraga akamũteithia, kana mũtumia angĩgwa haha, angĩgwa mũtumia na mũndũrũme haha rĩ, wende kũnyita guoko gũkĩria ũmwe rĩ, ũkuona wamba gũteng'erera gũkĩria mũtumia, ũcoke ũrie mũndũrũme, "Hĩ, karĩ kĩ mwakĩgwa?" Mũndũrũme ndoragio. Kana Ndũkĩre we na rĩu. Nĩkĩo ũtindire ũkomete hau ũgũire? Ndũkĩre. Tondũ mũmbĩre waku ĩrĩa rĩu kĩrĩa gĩthũngũ genetic makeup ĩrĩa gĩgũthondekete na kũu thĩinĩ cumbe waku rĩ, Nĩ kũiguĩra tha. Kũiguĩra tha mũtumia. Koguo mũndũrũme kũhikania atumia erĩ rĩ, ti ũndũ mũnene. No rĩu kĩ ũmũthĩ nĩ ũndũ wa indo, na henga ndaigua wauga atĩ mũndũ nĩ wagĩa na indo, mũthuri ndaikaraga thingira, mũikaraga nyũmba na mũtumia, na wahikia ũngĩ egũikara kũ? Ithuĩ tũgĩakire nyũmba ĩngĩ, waka nyũmba ĩngĩ nake athuri nĩ makĩgire, agathama gũkũ akambia gũikaraga kũrĩa. Kũrĩa angĩikara ahikia ũngĩ ningĩ agathama kũu, ũkwaga kũmbanĩrwo nĩ aya nĩkĩ? Ũyũ warehete ũrakĩra kũrĩa rĩ, matikuo twaigua hena mũgũnda, he buroti ĩngĩ ĩragũrirwo Machako, mambirie gũtũma nyanake cia kũrora nĩkĩ kũrakwo. Ũgũrani ũcio rĩ, nĩ wa rĩrĩ, nĩ wa mwenda njerũ. Wa mwenda njerũ. Atĩ akagũrana Aragũra agathamĩra mũirĩtu gũkũ. tondũ nĩ athakara kana kĩrĩa kĩamũkenia, no akariganĩrwo nĩ aya angĩ. No thĩinĩ wa ũndũire witũ ndwarĩ ũguo. Na ngĩcokeria mũtumia ũcio kana mũirĩtu ũcio ũretwo wa rũgũrũ rĩ, gũtirĩ ihinda rĩagĩrĩru ona rĩa ũmũthĩ kuongerera mũtumia. Ndauga ũguo nĩkĩ? Ndwagĩrĩirwo no kuongerera mũtumia tondũ nĩ ũndũire witũ ongerera mũtumia na ndũramũhota. Ũgakĩongerera mũtumia ũmwe, ũkaremwo, ũkongerera ũngĩ tondũ nĩ athakara, ũkaremwo, ũkoragwo na atumia atatũ na ũrateithio nĩ athuri arĩa angĩ. Koguo ti kĩrĩa, ti gũtirĩ ihinda, nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthuri aigue na hinya wa kũigana, na ena indo cia kũigana cia kũhikania. Tondũ ti gũikara na mũtumia, nĩ kũhikania. Oe mũtumia ũcio atuĩke mũkaguo, oe mũirĩtu ũcio atuĩke mũkaguo, ũmũgũre atuĩke mũkaguo. No rĩu angĩ rĩ, ũngĩona arakora na ndĩ nao maigana ũna. Tareke ndĩkie hau haha watho ngugaga ĩ, nĩgetha ũtirihe hau. Watho wakiugire atĩrĩrĩ, watho ũyũ wa customary marriage, ona certificate yugĩte, wahũthĩra watho ũcio, reke njuge na gĩthũngũ tondũ nĩ gũtaũra nĩgetha njuge ũrĩa handĩkĩtwo, potentially polygamous, atĩ ũhiki ũyũ rĩ, wahikania na gĩgĩkũyũ rĩ, no wongerere, no wongerere, no wongerere mũtumia. No akerwo atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ũkũhikania mũtumia ũngĩ rĩ, ũyũ wa mbere ekĩre kĩrore kana akorwo oĩ mwaiguanĩra. Consent, aheane consent. Rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, ndagĩthiĩ tondũ ndagũra ũngĩ ndakĩra na hau rĩ, ũyũ wa mbere nĩ kũmũhitha ndamũhitha. Ũhinga rĩ, tũnine. Na ũhinga ũrarehwo nĩkĩ? Arũme nĩ magĩire guoya, ũndũrũme nĩ wathirire. Tondũ korwo wĩ mũndũrũme biũ njenga rĩ, biũ biũ na wĩna ũrũme waku, ũndũrũme waku, ũthiĩ wĩre mũtumia waku, na niĩ rĩ, nĩ ndĩreciria nĩ ngũgĩa na mũtumia ũngĩ, na nĩguo tũtikagiane rĩ, ndĩreciria mũbango wakwa ũhana ũũ na ũũ na ũũ. Mathiko magĩkorwo me ma Saturday. Rĩu rĩ, we tondũ nĩ wetigĩra mathiko nĩ ma Saturday rĩ, ndũkauga. Nĩkĩo ndĩrarehe ũhoro wa guoya. Ndĩrarehe ũhoro wa guoya. Rĩu rĩ, guoya ũcio wambe ũthire nĩgetha andũ maranĩrie ana kwa ana. Tũhote kwaranagĩria nake mũtumia akauga atĩrĩrĩ, reke tũrĩarie ndeto icio ĩ, ndinaigua ci njũru ĩ, no twambe tũtigane nacio tondũ nĩ ndendaga wambe gũkũria kĩna. Mĩario ya mũciĩ yambe ĩcoke mbere ya kũrehe mũtumia ũngĩ. Tondũ andũ matiraranĩria. Matiraranĩria. Mũndũ agĩe rĩrĩ, kũgĩe na gĩtũmi kĩa kũrehe mũtumia ũngĩ. Ona kwĩ hĩndĩ kweragwo atumia erĩ nyũngũ igĩrĩ ciorogi. Ciorogi. Koguo kaba atatũ. No rĩu ndiũĩ marenda igana. No ndĩrauga mũtumia, mũndũrũme no ahikie atumia aingĩ kũringana na hinya wake na ũrĩa araigua kwagĩrĩire. Tondũ naguo ũhiki wa mũgĩkũyũ, o ta ũguo ũraigua ndagĩtarĩ akiuga ũhoro wa customary marriage, ndũrĩ divorce. Mũtumia mũgurarĩrie ndangĩteo na akarengerwo kĩanda, na nĩkĩo aiguaga ona makĩnegena ona mũthuri atua kũmũgũtha akerwo, ndũgũthe harĩa ũrengeire kĩande. Tondũ rĩu nĩ ta kũmwĩra rĩu we ndũngĩhũra rĩu no tũkĩrũire tondũ we ndũrĩ mũtumia mũthuri wakwa. Koguo ta rĩu ũngĩcũthĩrĩria ũhiki ũyũ wĩtagwo Christian Marriage and Divorce Act. Ĩkoragwo ya under Christian marriage, ũhiki wa kanitha ũkoragwo wĩ under Christian Marriage and Divorce Act. Koguo mwamba mwĩkĩre certificate ĩna rĩtwa divorce mũhuko. Ĩĩ. No kerwo atĩ ũrute kĩgoti wĩkĩre ũmwĩkĩre harĩa atĩ mũrĩigaga indo cianyu. Mwaiga nginya divorce ya tondũ rũciũ mwahĩtania mũthiaga o igoti-inĩ mũkahũthĩra o kĩrĩa o act ĩyo ya Christian marriage And divorce. Ithuĩ twĩranaga mũtigati mũndũ akoya kĩande agakĩrengera mũka agakĩmũiguithia nĩ we ũgũkũrĩra gwakwa we tũtigatigana gwakwa ũkarutwo nĩ Ngai ũkamũhe mĩhĩtwa yaku na kĩ Na Ũtanamuhe kĩgoci rĩ, Ĩ. taririkana mũirĩtu ũyũ hĩndĩ ĩrĩa kwarehirwo njohi ya njũrio rĩ, Ĩ. nĩ ambire kwĩhĩtithio nĩ ithe. Ndĩmĩnyue. Ndĩmĩnyue nĩ tũgatahĩka. Ũcio nĩ mwĩhĩtwa mũritũ mũno na rĩmwe no akorwo nĩ aracokia atekũmenya na nĩkĩo Njenga. Koguo mĩhĩtwa ĩranjĩrĩria o harĩa Njũrio-inĩ. njũrio-inĩ. Ĩko- ĩ, njohi ĩno yarehwo rĩ, ũkaigua mũthuri na ndĩũragio nĩ ithe wa mũirĩtu. Ithe wa mũirĩtu tondũ mwĩhĩtwa nĩ kĩndũ kĩritũ mũno nĩ amenyaga no kũgĩe kaũndũ. Ĩ. Eraga No mũrũ gũke wa- gatu. we mũrũ wa warĩ ndũkĩũrie akĩũria we wambui wakwa, andũ aya nĩ ũmoĩ, nĩwe wamarehe gũkũ, moka nĩ ũndũ waku, njohi ĩno matũrehera rĩ tũmĩnyue. Akerwo atahie we mwene, symbolism, atahie. Rĩona kanitha andũ makĩrwo maturie maru nĩgetha maririkanage maturirie nĩkĩ. Rĩu nake akerwo atahie, nĩ akaririkana nĩ atahirie, akanengera ithe mũnini kana ithe mũkũrũ ũrĩa wĩ hau, akerwo ndĩmĩnyue, nĩ tũkamĩtahĩka. Aca baba, kĩu kiugo nĩ kĩritũ mũno. Rĩu ningĩ haha twakinya ngurario-inĩ, we nĩ ũrĩ wagurarĩrio nĩ mũthuri ũngĩ, nĩ mũndũrũme ũngĩ? Aca. Nĩ wetĩkĩra kũgurarĩrio nĩ kĩgoci, ũthiĩ kwa mbarĩ ĩrĩa ya angarĩ Nyaga. angarĩ a mbarĩ ya Nyaga, ũtũrage kũu, nĩ ũgũikara kũu nginya ũkenjerwo mbuĩ kũu mwĩhĩtwa wa kaigana. Rĩu rĩ, maũndũ maya tũreka matarĩ na mĩhĩtwa rĩ, nĩyo gwĩka tu nĩgetha tũhũrwo mbica njenga, mbica nene, ũhiki ũkuona ngari ciumĩte ciauma Nairobi nĩ irahutia Juja. Ĩĩ. Rĩrĩa andũ makuga ũrarĩ mũnene. Kũrokĩtwo. No andũ a kũgũrana nĩ aigana? No, no. Kana ngari, kana ona moka na helicopter, kana ngari cio, kana nĩ SGR moka nayo. Harĩa andũ aya erĩ matirarĩ na mĩhĩtwa, mwĩhĩtwa wa mũirĩtu na ithe. Inyuĩ mwekoka mwĩhĩtwa kanyu mũrĩ erĩ, tũka tuona na makari na andũ aingĩ, rũciũ tũkaririkana werĩ Range Rover ya your brother yaku auga nĩ gũtũcarĩria Range Rover rĩ, acokire gũtũrehera Range Rover KAH na no ngari ikinyĩte KD. Mambĩrĩria kũhĩtanĩria atĩ ndwahoire ngari njega ya gũkuo ũhiki, ona ũrĩa ũkĩũragwo. Mũgacoka mũkahĩtanĩria no nĩ andũ arĩkũ marehire iheo nyingĩ, nĩ ya mũirĩtu Andũ a gwitũ. A gwitũ kana nĩ a kwanyu. Ĩĩ. Rĩu mũrahĩtanĩria mũthingi ũrĩa ngugaga rĩu mwaka kĩhiko kĩanyu igũrũ wa mũthingi ũtarĩ na hinya, mũthingi ũrainaina. He mũndũ ũraugire atĩrĩrĩ, ona mũgĩkũyũ nĩ augĩte atĩ wendo mũnene ndũtũraga. Akĩenda kuonania ũrĩa andũ mendaga na macoka magatigana rũciũ. Ngari icio ndagĩtarĩ arauga rĩ, ciũkaga ngari cia goro mũno, cikahũra honi, ciũrũra nginya cigate andũ matũ pi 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 pi, mathiũrũrũkĩte ta Naivasha rĩngĩ mathiũrũrũkaga ta maita matatũ. Na nginya ndĩrona mũndũ ũngĩ andĩka handũ arauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩa mwatigana mũkaririkana gũthiũrũrũka rĩngĩ, tũkamenya he mũndũ wĩ free ũrĩa ũkwenda, tondũ rĩu matigana makiraga ki, matiugaga. Na magĩrĩirwo no kuoya ngari cigana ũna tena mathiũrũrũke mauge rĩu tũtirĩ hamwe. Rĩu kĩhiko gĩkĩ rĩ, mĩhĩtwa ĩrĩa ndagĩtarĩ arauga rĩ, nĩ yugirwo kũrĩa kanitha-inĩ na kwaugwo ngemi na kwaugĩrĩrio, no mĩhĩtwa ĩyo matimĩkĩraga ngoro-inĩ ciao. Ta rĩu kwĩna andũ aingĩ mũno matiganĩte arĩa mokĩte na angĩ mahũrĩire na kĩ, ũgakora mũndũ othe akũhũrĩra akwĩra ndarĩ na mũthuri akĩnjia arĩa mwana tũgĩtigana, ũngĩ agakũhũrĩra thimũ ndarĩ na mũthuri tũgĩtigana nake na ndĩna ciana inya, ndarĩ na mũthuri. Ũgakora andũ nĩ marĩ na athuri no nĩ gwakinyire handũ magĩtigana nĩ ũndũ wa itũmi ingĩ wathikĩrĩria ti justified, ti itũmi ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩho. Koguo wĩhokeku na wendani ndũrĩ thĩinĩ wa ihiko iria twĩ nacio na mĩciĩ-inĩ itũ. Rĩu ona tũkiugaga ona ũhoro wa mĩciĩ, githĩ ndũrakĩona na mwana ta harĩa ũkwambagĩrĩria ihĩĩ nĩ cirenda kũraga ithe nĩguo citigĩrwo indo. Ihĩĩ ona nĩ cirathiĩ kwĩgaya ta mwana ũrĩa warĩ wa Bible wetagwo Prodigal. Prodigal son. Akiuga nĩ nengerwo ciakwa. Nĩ nengerwo ciakwa, niĩ nĩ nginyĩte gũthiĩ kũhũthĩra indo ciakwa. Agacoka gĩakathiĩ kũrĩa na ngũrwe. Ona rĩu andũ arĩa nĩ mareka ũguo, andũ ũkona andũ maranyarara, ona amwe twĩnao ona na kũu gwitũ, ũgakoraga matigĩirwo indo nyingĩ no nĩ ciathirire. Tondũ gũtirĩ mbeca nyingĩ citarongererwo, gũtirĩ indo nyingĩ citarongererwo, akorwo no kũruta nĩ kũrĩa kũruta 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 nĩ cigũthira. Ũhoro ũrĩa ũngĩ nĩ ũcio maratwarana magoti-inĩ. Ndiũĩ kana nĩũrona mũthuri mwanake agĩtwara ithe igoti-inĩ, makaroranaga igoti-inĩ. Ũgakora atĩ mũracira na thoguo kana mũracira na nyũkwa, mwĩ hau mũronanĩte igoti-inĩ, mũkũrania irĩkũ? Nĩkĩ ũragũra rĩu hau ti kĩrumi? Ona indo icio angĩkiuga nĩndetĩkĩra ĩ, nĩndagĩgũtigĩra ndathiĩ. Ona angĩthiĩ na athiĩ ũkiri-inĩ, indo icio itigagũteithia. Ũgacoka ũgakora mũndũ ũngĩ, indo nĩ ciatigwo, magaĩrwo indo nĩ ithe, we gaka nĩ gaku, gaka nĩ gaku, haha nĩ gaku, nduka ĩno nĩ yaku. We watigwo uga nĩwe ũkwenda kũhahama indo icio mwatigĩrwo nĩ thoguo, ũtunye arĩ a nyũkwa, ariũ a nyũkwa, ona nĩwenda gũtunya nginya nyũkwa na ĩmwe. Haha ciũria nĩ nyingĩ. Hena mũthuri ũrauga, athuri thai, ndĩ wa atumia erĩ, ũmwe ũyũ mũnini oraga o kiumia o kiumia, tũikarĩte mĩaka 2, ona thaa ici ndarĩ kuo. Akauga ngwĩka atĩa? Tondũ wa rĩrĩ, nĩ arĩũraga tondũ wa rĩrĩ, harĩ kiugo gĩkwarĩtio nĩ kĩgoci haha. Na ndĩkĩnyitithanie na rĩrĩ Njenga. Na ona njũrie mwĩroreri kĩũria, hĩndĩ ĩrĩa airĩtu arĩa Agĩkũyũ kuma Wanjirũ gũthiĩ ũguo nginya mũico wa rigia rĩ, magĩire athuri rĩ, nĩ kũgĩrwo magĩrirwo mĩciĩ magĩthiĩ makĩhika? Nĩ anake kũrĩa maumire mokire magĩikara kũndũ kũrĩkũ? Kũu. Koguo mũndũrũme ũrĩa wa mbere wagĩire mũtumia rĩ, athire kwa mũtumia akĩambĩrĩria gwathagwo nĩ Agĩkũyũ na Mũmbi, ona akerwo atĩrĩrĩ, akerwo atĩrĩrĩ, ĩ mũgũtahĩte maĩ, we etagwo Wanjirũ, mwanake ũcio waku etagwo Kĩgoci, mwĩre agĩre maĩ rũĩ. Rĩu agĩtuĩka mũbugo ũguo aretwo. No rĩrĩa iregire aregire maũndũ macio, gĩtuĩka mũndũrũme nĩwe ũrĩthiaga kũũrania, akoya mũtumia agatwara gwake rĩ, he kĩndũ atumia mateire, kahinya kau karĩ ga gũkorwo nĩ wene mũciĩ. Na nĩ twamatigĩire kĩndũ gĩtagwo mũhĩrĩga, tũgetaga nĩ ndĩ mũcera ndĩ wa Njeri, no nyũmba tũkĩoya mbarĩ, tukauga ndĩtagwo mbarĩ ya Gakuũ. Kaũndũ kau nĩ gathiaga gacokerera mũtumia akaririkana, nanga nĩ ithuĩ twarĩ ene kũndũ gũkũ, akauga na njamba ĩno nĩ ngũingata. Rĩu akĩona ndĩraingatĩka rĩ, nĩ ekuga ndĩna hinya wakwa wa kwĩikaria na nĩ ndĩkĩ, akora ona nĩ egũthiĩ akomborere nyũmba, ona nĩ egwaka mburoti, tondũ nake rĩngĩ mawĩra nĩ tũrutaga othe nĩ marathũkũma, nĩ egũthiĩ ake gwake na akwĩrage wanyenda rĩ, niĩ ndathiĩ Gĩtengera na ũgĩũka kũu rĩ, ndũkandehere ndeto iria mwaragia na Kĩgoci. Rĩu ũkayo mawatho. Rĩu ũgũthiĩ ũguo, mũthingi wa kũhikia mũtumia ũyũ wa kerĩ wa ũcio ũroria kĩũria, ndwarũmĩrĩire mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire, na gũtiehĩtithanirio, na gũtiarĩ njohi ya njũrio. Ko ũngĩrũmĩrĩra mũthuri ũcio mũrie, nĩ warutire njohi ya njũrio nĩ andũ anyu nĩ marutire? Nĩ yanyuirwo nĩ ithe? Nĩ oririo kĩũria? Nĩ ũmũracĩirie? Nĩ ũmũgurarĩirie? Tondũ okorwo nĩ ũmũracĩirie no ũkamũgurarĩria. Ũkĩracia Njenga rĩ, no ngũgĩthiaga na thimũ hwaĩ-inĩ ũmwe, ũkera, mũthee nĩ ndoka ĩ, na nyuma na kĩna gĩaku haha, ũgakĩmũikĩria thimũ-inĩ. Nĩ wega mũriũ, nĩ wega mũriũ. Nĩguo gũthiaga. Nĩ andũ anyu matiũkaga. Mokaga magaikara. Mokaga magaikara hau Ĩtagwo dowry makaranĩrio. negotiation. Ĩni, gũkaranĩrio. Rĩu koguo rĩ, kwaranagĩrio nĩkĩ? Tondũ hĩndĩ ĩyo kũraranĩrio nĩ kũrĩ njukũ. Atumia ũngĩmarora hĩndĩ ĩrĩa gũthiĩtwo, no ũikare ũrorete atumia mũno, na ndũkarorage athuri, ũrore atumia, tondũ nĩo moaine. Wona mambire kũu, marie na iromo maita merĩ matatũ. Mũthuri ũmwe nĩathiĩ akauga, tene athuri marega mũtumia ũrĩa ũngĩ, nĩ uma na mbakĩ? Ũgĩkĩrĩrwo mbakĩ rĩ, akamũria, nĩ nyonire mwaria na iromo ĩ. Akerwo, ũcio rĩ, ũcio na tondũ mwarehe mbũri rĩ, agakĩrwo kaũndũ. Ona hĩndĩ ĩrĩa mũthuri mwanake okaga mũciĩ kwa mũirĩtu, agathiĩ makarugĩrwo ũcũrũ nĩ nyina wa mũirĩtu, nake mũiru Agatiga mwanake na mũirĩtu makĩnyua cũrũ nyũmba. Mũtumia akauma hau nja njenga agathiĩ akaria na mũirũ rũgiri-inĩ makerana atĩrĩrĩ, na wakĩona nĩ gũkirwo ũcio rĩ katarĩ wa kũrĩa kwahang'ania oh maka njuko ciambĩrĩria hau rĩ mũthuri oka waini akerwo gũkũ nĩ gũgũkĩtwo nĩ mwanake ũrĩkũ ĩhĩ njiguire tarĩ wa mũrĩmo ũrĩa ĩ mũtumia nĩ egwĩtua ndoĩ biũ mũthuri rũciũ nĩ arugaga njohi akahe mũthuri ũngĩ akamwĩra ndaiguire gwakwa nĩ kũrokĩtwo ta nduĩrĩria andũ acio ndĩraigua mbarĩ icio ihana kigo cia agĩcerithia na kũu agathiĩ agakora njenga akamũria ĩ mwanake ũrĩa ndĩraigua he mwanake anga ũmbanĩte kwa mũgo kwa Njoroge ah gatarĩ wa my brother ũrĩa mũnini no ũcio ũmenye nĩ kĩongo kĩrũgaga mbarĩ ciao nĩ igũrũ mbarĩ ciao na nĩkĩo gwethagĩrĩrwo rĩu hĩndĩ ĩyo methanĩrĩra rĩ nĩguo atuĩrio mĩena yothe na warĩa rĩ nĩ mamenya mũirĩtu mwanake wao nĩ athiĩra ithe nĩ ndĩrathiĩte kũndũ ndĩrenda ndĩgũtwara kũ nake agatuma na akarugĩra mũthuri njohi akamwĩra nduĩrĩria ikakerio atumia-inĩ ikagerio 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 ĩ mũirĩtu ũcio nĩ mwega nĩ mũruti wĩra ahana kĩ no gĩkorwo nyina nĩ akĩirwo na hau thutha ĩrwo atũkĩtie nyina no nyina nĩ ona nĩ akĩirwo na hau thome ũngĩ tondũ wa ũtano ũngĩ mwanake ũrauga mũtumia nĩ oro wa kerĩ rĩ aramaka nĩ kĩnene ũcio ũngĩ no rĩngĩ rĩngĩ na atĩ oraga o kiumia o kiumia ona ta rĩu ndarĩ koguo akoragwo mũciĩ rĩ ona rĩu ndarĩ ũcio nĩ discora no nĩ akĩagĩrĩirwo nĩ rĩrĩ twambe tũmenye gĩtũmi gĩake gĩa kũra na ngwĩciria kĩrĩa gĩtaramakia mwanake mũno na gũtuĩka ndaigua akiuga tũmwĩre ũrĩa gwĩka rĩ kĩrĩa gĩtaramakia nake onora nĩ atigagwo na ũngĩ no rĩu rĩ point nĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ agĩrĩirwo nĩ kũhikia mũtumia mataiguithanĩtie na ndiramenya kana ũcio ũrora nĩ agũrĩte tondũ akorwo tena ndagũrĩte nĩkĩ aratinda akĩũra nĩguo mũkinyĩre ũmũracĩrie koguo no mũirĩtu warehire no akorwo nĩ ũmũgũrĩte rĩ ta rĩu niĩ nyina Nyambura ngĩũra ume gwakwa tondũ ndĩmũrengeire kĩande ngareherwo mbũri ya kũhata bibi ngacoka kũu ngathi ngacina ndara rĩu angĩũra niĩ ona no gũkena ingĩkorwo ngĩetha ngũ tondũ no nginya acokio na thenge rĩu rĩu ngĩrĩe ngĩbĩrĩrwo thathi ngĩthaithwo ĩ tondũ ndagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ no ũyũ rĩ arathi tondũ rĩu no itherũ mwena rĩo rĩngĩ nĩ kũguthũka araguthũka ũguo na ageka atĩ nyambe ndirikane athuri maratũthikĩrĩria he mũndũ ũgwĩtwo Jagon secretary wa macambĩki ma Inooro he mũthuri ũgwĩtwo Maisha wa kũrĩa Nyĩrĩ nĩ mũgongoni he mũthuri ũgwĩtwo Njamba wa Makutano he mũthuri Mũkũrino wa kũrĩa Kĩnangũbu wĩtagwo Iregi wa Gĩtaũ nĩ Mũkũrino na nĩ atũthikagĩrĩria mũno atwendete mũno twĩna andũ aingĩ aingĩ na mũndũ ũgwĩtwo Acira wa Kĩboi acio othe nĩ maratũthikĩrĩria na marauga ndereti ĩthiĩ na mbere ngatho nyingĩ mũno haha he mũthuri ngui nake ũroria kĩũria arauga atĩrĩrĩ athuri thai niĩ tũikaraga Umoja na mũtumia wakwa na ciana citũ ithatũ no nĩ aracokire mũtumia wakwa nĩ aracokire aroka 2 weeks ago ndĩramenya he kũndũ akoretwo agĩaka he kũndũ akoretwo agĩaka na ndamũria aranjĩra tũingĩre ngari arandwara Kitengela ndĩrakora akĩte nyũmba ya 4 bedroom na aranjĩra kũu nĩkuo tũgũthamĩra gwĩka atĩa ndagĩka wega mũno rĩu ũcio reke ngwĩre atĩrĩrĩ o harĩa ngugĩte kwaga gwĩka atĩa kwaranĩria tondũ gĩtũmi gĩa kwĩhithanĩra nĩ ũndũ mwega areka no rĩrĩ ona mũthuri no gũkorwo nĩ angĩamwĩrire atĩrĩrĩ nyũmba ĩno tũrenda gwaka rĩ reke nyambe njĩte athuri ona gĩthaka gĩkĩ tũkĩrathime tũrute igongona nĩgetha rĩrĩ maũndũ marĩa magekĩrwo gũkũ gũtigakorwo kwarĩ maũndũ mekĩtwo moru na nĩtũrenda gwĩka mangĩ mega mũtumia ũcio nĩ areka wega no arenda gwĩka atĩa kũhahũra mũthuri na wega haha Nyĩrĩ Kĩeni he mũthuri nake wekire ũguo o wike arutaga wĩra Nairobi no ainũka mũciĩ ndakindagĩria tondũ nĩ oka Friday Saturday akoya ngari agathiĩ athiĩ agacoka rĩu agĩũka hwaĩ-inĩ kana oke Sunday rĩu mwana ekũrara nakuo mũtumia akamũra ageciriagia ũyũ nĩ kũndũ ĩkĩte atĩa nĩ ombanire handũ ombanire rĩu hĩndĩ ĩmwe nĩ akĩrire mũtumia atĩrĩrĩ ndĩrenda ngũtware Kũrĩa athiaga tũgathiĩ Juma ĩrĩa ĩngĩ. Akĩmwĩkĩra ngari magĩthiĩ. Mathiĩ amũtwarire kũndũ akĩte nyũmba o ta ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa kĩ mũciĩ o tayo, agacoka agathiĩ akarutithia mbica ici njenga ĩrĩa itĩ no ta ici. Mũtumia aingĩra ahũka agwa no gũkua akuire. Oh my. She died. Nyũmba ĩyo ndĩaingĩrirwo, ĩrathire ĩrathira ũguo, kũracokire kwenderio kanitha, ĩgĩakwo ĩgĩtuĩka kanitha. Rĩu rĩ, tigai kũhahũrana na wendo ti tondũ nĩwendete mũthuri mũno ũmwĩkĩre kĩũndũ kĩnene ũkamũhahũra nĩgetha akwende makĩria. Ahota ũkahahũka akue ta ũcio ndauga. Koguo aranagĩriai, twĩtĩkĩre kwaranagĩria. Ũkauga he kanyamũ ndahitha handũ ĩ kahĩa nĩ tũkarĩa twĩna tũrĩa twaigana tũrĩ erĩ, nĩgetha hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ gwĩka kaũndũ gũtige gwĩkũĩrwo. Ona ũyũ mũthuri ũyũ rĩngĩ no ekũĩre uge atĩrĩrĩ, ĩ nyũmba ĩno rĩ, mũndũ ũyũ wakwa ndarora rĩ, ndarora rĩ, indo cia gwaka nyũmba ĩno no one aruta kũ na tondũ nĩ njiguaga nĩ athiaga kwa Inooro kana nĩ njamba ĩrĩa ĩtagwo Njenga. Rĩu one we mũndũ ĩ mũgo kĩ tondũ ndĩragwĩkũĩra nĩ ũrĩa wakĩte nyũmba ĩrĩkũ. Rĩu ningĩ twarehe ndeto ingĩ njũru cikarehe njũragano. No he kaũndũ eka wega, ndaigua maikaraga Umoja nyũmba ya gũkombora. Tũtige kũmũcuka mũno ĩ, tũgĩcirie nĩ arutaga wĩra ĩ, rĩngĩ marutaga wĩra na akorwo na wĩra mwega kana biacara, kana biacara, ona rĩngĩ indo iria agĩakĩte nacio rĩngĩ cikiumĩte imwe kũrĩ o indo cia mũthuri kana kĩ, tondũ akorwo nĩ Umoja akorwo ti kwao rĩ, nĩ macirĩte ũrĩa mangĩthiĩ nyũmba ĩngĩ. Mũthuri angĩremererwo rĩ, gĩthũngũ nĩ kĩgeragia gwĩkĩra tũmaũndũ tũngĩ bane, ũkauga atĩrĩrĩ atĩ two shall be one. Behold, two shall be. Rĩu no gũgĩkorwo tũtingĩkĩũria ũrĩa wakĩhota gwaka mbere, tondũ nĩ kĩndũ kĩmwe, nĩ nyũmba yao. Na tondũ nĩ athi kũmuonia rĩ, na amwĩra nĩkuo magũthamĩra rĩ, matirĩ maratigana, wendo ũkĩrĩ oho. No kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩrĩ ũgwati ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ mĩario ĩrĩa ĩkwario kuma maingĩra nyũmba ĩyo, kumagia rĩu mauma Umoja maingĩre kũu, ĩyo nĩyo ĩngĩrehe thĩna. Tondũ angĩkorwo mũtumia arĩtindaga akĩririkania mũthuri, Gũkũ nĩ aramenya kwao. gũkũ nĩ gwakwa, nĩwamenya niĩ ndakire nyũmba ĩno, ũgũcoka Umoja we. Ngwakire. Kũrĩ ũndũ ũrĩtũma ũrĩa Ngũrugĩre. kũrĩ ũndũ ũrĩtũma ũrĩa acoke Umoja, kana ona age gũthiĩ Umoja athiĩ Kayore kana kũrĩa kũngĩ agũthiĩ, kana athiĩ Kĩbĩra kana kũ, acoke thĩ biũ anine ũhoro, na ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mũru mũno. No angĩkorwo yakĩtwo na wendo, tondũ na mũtumia angĩkorwo nĩ etĩkĩrĩtie mũthuri ũcio wake na nĩ me ndũgũ, thĩna ũngĩũka ndĩgatuĩke nyũmba ĩyo nĩ ya gũtũra nyũrũragia mũthuri ũcio. No angĩkorwo ndĩrĩ na kaũndũ kangĩ kahithe, ĩkahithĩtwo na tena ndĩgakorwo yakĩtwo nĩ mũndũrũme ũngĩ, tondũ na ndingĩenda gwakĩrwo nyũmba nĩ mũndũrũme ũngĩ, tondũ nake no agĩũke kũu na acurie igoti. Na acurie igoti na aringe itanga na acoke rĩngĩ arĩkũria ũrauga gũkũ nĩ gwaku atĩa. Koguo harorwo mũno. Tondũ wauga ta rĩrĩ, ta mũndũ ũrakorirwo arakorwo agĩtwarithia ngari ya mũtumia Nairobi ĩno, arũgamio nĩ mũndũ arorio, we aratwara ngari ya mũtumia wake, no aroria atĩrĩrĩ, we nĩkĩ ũratwarithia ngari ya mũtumia wakwa? Haya. Haya. Akĩũrio atĩ waku ĩni ĩno ngari ĩkĩrĩ ya mũtumia wakwa, ĩĩ ĩno nĩ ya mũtumia wakwa. Aca. Haya. Ũka. Magĩthiĩ makĩpaki ngari, tũthiĩ wabici. Magĩthiĩ wabici cia drawer ĩno logbook. Tondũ mũtumia waku etagwo atĩa? Ĩ, ũyũ ũyũ ona mbica yake akĩrĩ. Ũkani. Kwa mũtumia ũyũ nĩ wathuri aigana? Ũyũ nĩwe ũgũrĩte ngari, no aikaraga nayo kwa mũthuri ũrĩa ũngĩ. No nĩ Nairobi. No nĩ Nairobi. Nairobi ĩragwo atĩrĩrĩ, No mũtumia, no mũthuri ũrĩa tũikarĩte rĩ, haha. ndoĩ mũtumia wake nĩ arĩ mũthuri ũyũ. Rĩu nambia, rĩu mambia kwĩna atĩ, ũyũ akĩrĩ we mũtumia wakwa. Ĩ, aca ũyũ akorwo we wakwa. Rĩu amũririe atĩrĩrĩ. Akĩmũria atĩrĩrĩ, mũikaraga kũ? Ithuĩ tũikaraga na haha Thĩndĩgua. No ti kuo, nĩ twandekĩra. No nĩ athiaga, wĩra ũrĩa arutaga rĩ, nĩ athiaga mawĩra ma NGO mũno na gũkũ Western. Kĩrĩa ti wĩra wa NGO nĩ kũinũka inũkaga weekend. No waigua. Rĩu nĩ waigua Nairobi no nyũmba ĩikare. Nyũmba ĩyo no ĩgĩkorwo ndinauga nĩguo ĩno, Eh. no nĩ maũta macio meko Ĩrorwo mũno tondũ ta njĩra kana njũragano ndĩkumĩra haha. Mũndũ araugire rĩrĩ Nairobi atĩ ĩno no ũikare ũguo tũikarĩte ũigue mũtumia waku nĩ ahũrwo nĩ mũthuriwe. Ahũrirwo nĩ mũthuriwe ne thibitarĩ. Reke tũikirie. Ĩno nĩ Nairobi, ĩno nĩ Nairobi nĩ Nairobi. Atĩ ahũrirwo nĩ mũthuri no tiwe. Eh, mũtumia waku nĩ arahũrwo ũikarĩte ũguo ũigue Wone TV. Mũtumia waku nĩ arahũrwo nĩ mũthuriwe. Wone Inoro-inĩ. Eh, Oh my goodness. Nairobi nĩ Nairobi. Maũndũ maingĩ mũno. Nĩ tabarĩra ya kĩmũrĩ. Asanti, asanti inyuothe mũratwandĩkĩra. Nĩ tũgĩcokane ũyũ ũroria atũigue mũtumia waku nĩ ahũrirwo nĩ mũthuriwe. Eh, Nairobi Nairobi nĩ maũndũ maingĩ. Reke tũikie. Nawe ndũĩ. Nawe ndũĩ. Reke tũikĩrie. Nairobi. Oh, ni aje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Mĩaka ĩrĩ nĩ mĩingĩ mũno harĩ mũciari agĩte mwana wake. Aya na thimũ igĩrĩ, thimũ ya mbere ĩgĩtuĩka yorĩra Kayole, njuge nĩ kũra tondũ nĩyo yatigire kuonekera. Niĩ woni wakwa njũĩ muoyo tondũ nĩ hoyaga Ngai mũno na ngateithĩrĩrio nĩ arata. Rĩu macaria ũngĩũka ona ndiũĩ kana nĩ kũrĩra tũngĩrĩra. The Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on Viusasa. Cheza Shabiki Jackpot Bao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Kama Isaiah Wilson, Isaiah Meke. Natoka hapa Taito. Nafanya kazi hii ya nyumbani. Na kitu yenye nilivutia kwa hii Shabiki, niliona wengi wakipata hiyo zawadi, ndio sababu. Nilikuwa nakula mshahara 5,000. Hiyo pesa itanisaidia hata kununua pia shamba. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Je, wewe ni msanii? Skiza na Citizen inakupa nafasi ya kujiandikisha nasi kwenye mtandao wa Skiza. Ukijiandikisha nasi unajipa nafasi ya kuwa msanii maarufu mwenye mapato ya juu na kufanya kazi na magwiji wa safu ya sanaa. Tuma jina lako kwa 20426 na tutawasiliana nawe. Kumbuka, kujiandikisha ni bure. Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Asanti sana mũthuri ti Ngiri, nĩ amũgeithia mũno. Ĩ, mũthuri ti Ngiri rĩ, e Na mĩtambo-inĩ. Dr. Kibisho. Kibisho, Kibisho professor. Professor. Arauga ũguo tũrauga nĩ tũrauga wega. Na nĩwe nake nĩ mũndũ mũgĩ, ũngĩona mũndũ mũgĩ akiuga nĩ mũrauga wega nĩ wega wa rũkwaro. Na harĩ andũ me Mombatha, mũthoni wa Chania Genesis. Oh, thank you. Nao maikarĩte handũ no twĩrorera. Rĩu andũ matirathera mũthuri wĩtagwo Ben. Ona ũrĩa ona Ben ũrĩa endagia taĩri. Ũrĩa ndona nyandĩkĩra gwĩtwo Kabira Ngamini nene. Ah, okay. Anjĩra ngũgeithie na kĩgoci na ndĩmwĩre rũrĩrĩ rũikarĩte o rũrĩa rũikarĩte, na njĩra kiugo atĩrĩrĩ, na thoguo ahikania rĩ, maitũguo ahika rĩ, ũcio ahikia maitũguo, anjĩra njĩre rũrĩrĩ ũguo, ũcio ahikia maitũguo nĩ thoguo, na mũmwĩtage thoguo na mũmũtĩe, na ndĩreciria njĩra ũguo nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩrĩa kĩrĩga. Na mũndũ ũngĩ nake Ndũng'ũ wa Gaithuma, na njĩra ndĩmũgeithie, chairman witũ wa national na national organizing secretary tagwo Kabugi. Joe Kabugi. Thank you, thank you. Kũrĩa Hillside Utawara, cukuru ya Hillside nĩkuo araruta wĩra kũu gwake. Asanti, asanti Mbũrũ Mũrĩithi, ngatho nyingĩ mũno, Mwarimũ Jargon, asanti. Kagira Kandara. Nĩ ndona yo mĩtambo-inĩ mũno. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Ũyũ akauga, etagwo Simon Karinga, akauga maingĩthĩria athuri acio mũno. Ndĩna mĩaka 21, he mũrata wakwa stroke wakino wakwa ũranjĩrire aciari amwe nĩ mekwenda gũtũtio o kidogo atĩ, na aranjĩra etereire baba wao amũrume rĩngĩ, amũhũre. Rĩu nĩ mwanake ũgwĩka ũguo? Ĩĩ. Oe kĩrumi hau hau, ona tiga rĩu kũmũhũra, ona kũmũruma ona kana intention, kũmũcokeria. Reke ngwĩre. Ona gwĩciria. Mehia rĩ, ta rĩu reke ngwĩre, reke ngwĩre Njenga, ingĩgwĩta ngui rĩ, ti kiugo ngui kĩũru, nĩ atĩ nĩ ngwendaga kũruma intention, gũkorwo tu ũtanyĩte gwĩka ũndũ mũru rĩ, mau ũcio nĩ wĩhia mũnene. Gũtanya kũhũra thoguo rĩ, nĩ tayari nĩ wagĩa na kĩrumi, ona ũngĩaga kũmũhutia, ona angĩaga kũmũhutia, kĩrumi nĩ kĩaingĩra, na nĩ akahũrwo, na mwana wake ahũrwo, na ũcio ũngĩ ahũrwo, nginya rũciaro rwakaigana. Na rĩngĩ wone kwagĩa njũraga na ũragia ĩĩ, ũyũ nĩkĩ atemangirwo nĩ mũriũ tondũ wa ithe ũrĩa ahahũrĩte na kũrĩa. Koguo nĩ tuge atĩrĩrĩ, itĩo iria kĩgo ciaugire cia marũngo ciambe ikorwo nĩ kĩndũ kĩa mbere, na nĩkĩo wonaga Njenga mũtingĩathire mũruithio inyuothe kwanyu, atĩ thoguo akauga atĩrĩ, ũkai ici mũruithie rũciũ, athiĩ akauga we Njenga nĩwe mũkũrũ, kana ũrũmĩrĩirwo nĩ Njoroge kĩ mũndũ rita rĩake, ũgathiĩ ũgatarwo wĩ wiki, onokorwo mwatarwo Gĩkũyũ, niĩ ndiũĩ ũrĩa mwerirwo, na koguo rĩ, nĩ ndĩkũheaga gĩtĩo tondũ no ũnjĩre, na wathiĩ kũrĩa rĩ, ũthikĩrĩrie mũno ũrĩa ũke kerwo, ngamenya he kaũndũ ũĩ niĩ itoĩ, ngambĩrĩria gũkũhe gĩtĩo. Tũheane itĩo ona to cia baba na maitũ, ona cia marika, mũndũ ũtĩe ũrĩa mũkũrũ gũgũkĩra, no mũtĩe biũ. Na rĩrĩ, mũciari nĩ Ngai wa kaigana? Wa kerĩ. Ũcio nĩ arĩhũra nginya Ngai wa mbere. Ũcio wahũra mũciari Ngai ũcio wa kerĩ. Kũhũra nginya mũciari wake. Kĩndũ kĩrĩa kwanja kĩrendwo rĩ, nĩ anake kana mbeũ njĩthĩ itũ yonio kũruta wĩra, tondũ na mũciĩ wa Mũgĩkũyũ mũndũ nĩ arĩ na itĩna rĩake rĩa wĩra na ũrĩa arutaga. Ona njamba citũ cionio kana ciana citũ tũcionie kũruta wĩra, ona ũrĩa tũraruta tũma involve maingĩre hau, ũmonagie haha ruta, ona wakorwo kũmũhe kajukumu kanini tu, we nĩwe ũrĩtaraga mathabu maya, we nĩ ũrĩroraga nĩkĩ hatarĩ ũgetia kaũndũ tũu kanini, ũkamũrehe ũmũkũrie na wĩra ũcio one. Koguo mbia cionekaga mũndũ aruta wĩra. Koguo na baba nĩ indo athũkũmire icio ndĩramwĩtia. Koguo mambe marute wĩra, tondũ nĩ maregete, ona ũratinda rĩngĩ ona ũgĩetha ona mũndũ wa wĩra ũkaga. Ĩĩ, ũkaga mũndũ ona wa mĩako, ũkona ona mũndũ wa moko, ona mũndũ wa kawaci, ona mũndũ wa, ũkona nĩ maraga, tondũ marenda mbia, matirenda wĩra. No tena no twĩcirie ona ũndũire-inĩ witũ, he kaũndũ ngwĩciragia atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ na gũkũ rũgũrũ rĩ, ona Meru, gũtirĩ iheti cia atumia, iheti nĩ cia arũme. Ĩni, ũthiaga kwa mũthuri mũmaragũri, agakwĩra ũyũ nĩ mũtumia wakwa, nena ciana ithatũ, nako karĩa karĩ ka mũtumia ũngĩ twatiganire, na karĩa nĩ ka mũtumia ũngĩ twatiganire, na karĩa nĩ ka mũtumia ũngĩ twatiganire. No kĩũndũ gĩkĩ gitũ atĩ tũraciara ciana na airĩtu tũkamatere. Magathiĩ Tondũ nĩ street. tũramenya mathiĩ na ciana magathumbũke. We ndũrĩ na thĩna, ũgatigwo tena ũrũgamĩte ũgethe ũngĩ ũgathũkie kĩũndũ kĩu. Na kĩũndũ kĩrĩa kĩa ũndũire witũ kĩatũreheire thĩna, na nĩkĩo twĩna thĩna nginya ũmũthĩ ũyũ, na nĩkĩo twĩna ciana nginya icio njugaga cia maitĩka, ici iciaragwo igathiĩ na kũu, nĩ tondũ nĩ twaregire kũhara mahu. Hĩndĩ ya mahu maharagwo rĩ, maharagwo nĩ itũmi nyingĩ. Ĩ tondũ nĩ ũrenda kũmenya mwana ũyũ mbegũ ĩno ĩgũkaga nĩ ĩrĩa ya ũgũrũki, ĩrĩa ya kũragana, rĩngĩ nĩ moraganaga kwao. Ĩyo yoka gũkũ mũciĩ agakĩharwo mwana ũcio kwanja ambe amenywo nĩ wao ũcio wĩ nda. Rĩrĩa ena ruo biũ, tata we agetwo na makakĩharana. Koguo hĩndĩ ĩyo twatigire kũhara mahu, thĩna ũyũ twĩnaguo ũmũthĩ wa andũ matararuta wĩra, thĩna ũyũ twĩnao wa mbũragano no kuo umĩte, tondũ kwanyu kwĩna mbegũ ya ũragani na yarehirwo kuma na nja ĩkĩrehwo, na kwanyu gũtiarĩ na thĩna. Na kwaharwo ihu rĩ, ũririkane rĩakorwo mũirĩtu ũyũ ndegũkĩgũrwo rĩ, nĩ gwathĩnjanagwo. Na gwathĩnjanwo mũirĩtu watigwo kũu mũciĩ rĩ, kwarĩ maũndũ merĩ. Nĩ atuĩka gĩcokio na ndatũraga kũu, tondũ mũthuri ũrĩa wĩ harĩa, mũtumia ũrĩa wona nĩ kũrendwo wĩra nĩ waingĩha rĩ, nĩ augaga mũirĩtu ũrĩa watigirwo kũrĩa gwa kĩgoci nĩ tũmũgĩre oke gũkũ akagũrwo e mũtumia wa kerĩ. Koguo matiatũraga kũu mũciĩ, no nĩ gwagĩthiaga ũgatigara ũmwe kana erĩ watuagwo kĩhĩ kĩa mũciĩ, agagĩthĩnjĩrwo, akagarũrwo, akahana mũndũrũme, agatuĩka nĩ wa kũgaya kũu mũciĩ. Koguo ndagwĩta ndauka njũkĩte kiugo gĩa kũgaya, tondũ mũgaĩre wa indo athuri onokorwo nĩ tugire indo ciaku ikorwo njegeke, wa mbere reke makorwo mena kaũndũ moĩ mũthuri ũyũ baba nĩ arĩ kĩndũ kĩngĩ, nĩ arĩ kĩndũ handũ, ciana ciaku ikamenya, na ũkameraga atĩrĩrĩ, na werĩ nĩ ndĩgũtwara kũndũ. Ndĩrerirwo nĩ mũthuri ũngĩ, na nĩ atũgeithia atĩ oyaga mũriũ makamũingĩria ngari, magathiĩ, akarũgama handũ mũgũnda-inĩ, akarũgama, akauma, agatua matahau, akarora akarora akarora, coka magacoka ngari magathiĩ, na nĩ akuĩte mũriũ. Maikaikara ningĩ makagera o hau rĩngĩ, akarũgama ningĩ, maikaikarĩte akagera handũ hangĩ kanyũmba-inĩ kangĩ makĩte handũ, akarũgama akarora akarora, ningĩ magathiĩ. Kĩmwe kĩrambia kũmũria, na indo ici ndĩrona tarĩ ciaku? Akamwĩra atĩrĩrĩ, aca, ti ciakwa, nĩ citũ. Rĩu mwanake nĩambirie kuona atĩrĩrĩ, anga ona niĩ ndĩ part yake Ya ũhoro ũyũ. Ya ũhoro ũyũ. Kahora kahora kahora. No rĩu rĩ, kĩrĩa kĩrimũ gĩkũmũria, hakwa nĩ ha? Rĩu tigana nake. Enda kũmũgaya moa. Ĩ, tigana nake. Wĩ mwanake, handũ ha kũhũra thoguo rĩ, ambĩrĩria kũmwaragĩria, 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 kũmwĩkaga maũndũ mega na kũmwaragĩria na gĩtĩo, nginya akwĩra nona harĩa ndĩragũtwarĩte, nĩ ndĩrenda nguonie handũ ũngĩaka hau, tondũ kĩrathimo rĩ, gĩtikihagĩrwo, kiumaga ngoro-inĩ na wendo. Harĩa njugire wega na ngemi ciumaga na mũciĩ, ona kĩrathimo nĩgetha ũrathimwo rĩ, gĩtingĩkihĩrwo ta kĩu kĩa prodigal son, atĩ we ndathima kana ngũĩ. Aca, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Kĩu ti kĩrathimo, nĩ kĩrumi. Nĩ ndĩrenda twarĩria he SMS nguonete haha, mũtumia ũrauga atĩ ahikirie ahikire ahikirio ena kana ga kahĩ, na ahika ena kana ga kahĩ, na mũthuri ũrĩa wamũhikirie agĩka accept, no maikaikara akĩgĩa kana kangĩ o ga kahĩ. Mũthuri akĩanjia gũcenjia ũũ atĩ nginya nĩ arahũra mwana ũyũ ũru mũno. Ũrĩa rĩu wa mbere? Ũrĩa rĩu wa mbere. Tondũ nĩ agĩa ithe, nĩ aciara ithe. Tondũ rĩu atĩ ũyũ ambindĩtwo acokie mwana kwao kwĩ nyina na ithe, aikarage kũu, tondũ rĩu gũkũ Gũtirĩ thayũ. Nĩ egũkuĩra kuo. Wa mbere rĩ, na nĩ weka wega kũria kĩũria kĩu, tondũ nĩ tũgiĩtwo nĩ kĩũria kĩu. Ona andũ gũtitukaga itorĩtio kĩũria kĩa mũthemba ũcio, no mageraga njĩra ya mĩruru. Ĩĩ ĩĩ. Andũ mageraga njĩra ya mĩruru, tondũ andũ bũrũri ũyũ, reke ngwĩre Michael, bũrũri ũyũ andũ mahatithĩtio mĩruru magathũka kĩongo. Nginya matoĩ nĩ andũ. Mahatithĩtio mĩruru yene yene biũ, ũrĩa mũirĩtu athiaga agaciarĩra kwao, ũgacoka ũkamũgĩra ũkahata mĩruru, tondũ mwana akĩrĩ waku, ũkamahatĩra andũ acio mĩruru. Rĩu mũndũ arahikia mũirĩtu wĩna mwana akahata mĩruru. Akerwo we nĩwe Magatigana. ũkũhata mĩruru. Magatigana, akahikio ũngĩ wĩna mwana, agathiĩ kũhata mĩruru, magatigana, akahikio ũngĩ wĩna mwana. Yani nĩ ta bũrũri wa mĩruru. Ũgacoka mwana wahikia mũirĩtu wĩna mwana ta ũcio ũrauga rĩ, mwana wa kahĩĩ rĩ, wagĩrĩirwo akinya kwanyu wĩte mũhĩrĩga wanyu. Na mũirĩtu ũcio oke na andũ ao. Mũthĩnjĩre mwana ũcio. Mũmũrute mũhĩrĩga ũcio ũciaraga ũgĩteaga. Mũmũthĩnje gũkũ kwa nyina muge gũkũ gwitũ mũhĩrĩga-inĩ witũ nĩ waingĩra mwana wĩtagwo ng'ania wa ng'ania. Na mwana ũyũ rĩu nĩ mũriũ wakwa na nĩ ngamũgũranĩra. Angĩkorwo akĩrĩ mũnini nĩ ũkuga nĩ ngaruithia ũyũ na nĩ ngacoka ndĩmũgũranĩre na nĩ ngũmũthomithia. Nĩ witũ mwĩtĩkĩre mũhĩrĩga-inĩ witũ nĩ woka mũndũ. Mũmũciare na mbũri. Ũguo nĩguo ũndũire ugaga. No to waciara mũirĩtu ũkahata mĩrũ, ta rĩu nĩ ahata mĩrũ, nĩ acoka mũirĩtu ũcio nĩ acoka thi. Nĩ ambĩrĩria kũhũra mwana ũyũ arahatĩire mĩrũ tena nĩ acoka kwa. Tũrikĩrie kiugo kĩu kĩa rĩrĩ kĩa igongona rĩu rĩa njiarano atĩ tondũ tũngĩka magongona maitũ rĩ maũndũ mamwe nĩ megũthira. Mwana ũcio woka na nyina woka ngũ igũrũ na nĩ akinya gũkũ na nĩ etĩkĩrwo na nĩ tugaga na Gĩkũyũ wagũra ng'ombe akamũkoa na mori hĩndĩ wagũra na mũirĩtu na mori rĩ nĩ ĩracagĩrio ĩyo nĩ ĩrĩ kĩrĩa ĩrutagĩrwo. No nĩ ũragũra na kwĩna offer buy one get one get one free. No ng'ombe no kahĩ tuga mũtumia wena kahĩ tugaga ng'ombe na kĩ na kamũkwa. Kamũkwa gaka ndũkagerie gũkohorithania na nyina. Koguo hĩndĩ wathiĩ kwambĩrĩria gũtemenga kamũkwa gaka rĩ thiĩ kamũkwa gaka nĩgetha ũkarute ng'ombe-inĩ rĩ ũrute igongona rĩu rĩa njiarano. Mwana ũyũ athĩnjĩrwo aingĩrio mũhĩrĩga atuĩke wa mũciĩ ũyũ na mũthuri ũcio angĩka ũguo ndakahũra mwana ũcio. Tondũ nĩ arutire igongona na amũciara na mbũri atuĩka wake. Tondũ ũgĩciara nĩ gwaitĩka thakame thĩ. Ngomi cioigua ciona he thakame nĩ twarĩa mbũri ya mũhĩrĩga wa Angarĩ. He mbũri yathĩnjwo kwa Ngarĩ. Mwarĩanĩra nyama icio hĩndĩ ĩyo mũrarĩa na mũtiakĩaria. Mwauga nĩ tuoya mwana ũyũ. Kaĩ nyama ici itanahĩhio mũcingo wambata kwĩ Ngai. Ngai ndakĩrathima. Nĩ ũgacoka gũtuithania kĩndũ gĩtĩkĩrĩkĩte nĩ Ngai. Ũngĩtuithania. Koguo tũcokerere magongona marĩa megiĩ ciana. Na tũngĩmarũmĩrĩra rĩ ndũkaigua mũndũ ũrahũra mwana. Na mwana arutio harĩa akamenyaga harĩ ũndũ gwekirwo gwitũ. Onake ndarakire eciria kwera ithe njũgũma. Tondũ nĩ akĩrwo atĩrĩ ndũgĩthiĩ ũthĩnje mbũri enda kũhũra thoguo ndũkĩambe tũgĩthĩnje mbũri ũkĩhingũrĩrwo kũmũhũraga. Ũkĩmũhũra tondũ nĩ wathĩnjire ũgĩkĩhingũrĩrwo nĩ ngomi. Ta nĩ tũcoke haha he mbũri ĩno ya mĩruru tondũ nĩ kĩũria nakĩo kĩũragio kaingĩ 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 ũmũthĩ gũtirĩ hingo gũtoragio. Mbũri ĩno yagĩrĩirwo kũrutwo nĩ a? Nũ wagĩrĩirwo nĩ kũruta mbũri ya mũruru? Wa mbere kũrĩ andũ marutĩte mbũri ya mĩruru matagĩrĩirwo nĩ kũruta. Marutithio ĩtagĩrĩire nĩ kũrutwo. Kũrĩ nao maruta nĩ magĩrĩirwo nĩ kũruta maruta ũru. Manyitwo nĩ ndirũ. Arĩa angĩ mekuona ndikũmagweta na nĩ meũĩ na no gũkorwo nĩ maranyona TV-inĩ mekĩte o ũguo twacokire gũthiĩ kũhorohia na kwarĩ na kwarorete gĩkuũ. Harĩ angĩ matoĩ nĩkĩ mareka ta rĩu angĩ marathiĩ magatwara ngoima atĩ ĩyo ya mĩruru na nĩ ũyũ Ũgĩkũyũ-inĩ ngoima ya ndoco na ya mĩruru ndĩrĩ guoko. Aya magathiĩ magacokerio nginya guoko makaheo nyama ingĩ magacoka onacio kwambĩrĩria mwaki hau tondũ wa mbere ona matikwagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Ona nĩ mambĩrĩria mamenya mĩruru ĩno nĩ mĩtũ. Nĩguo ndĩrauga atĩ nĩgetha mahate. Nĩho ngũkaga haha andũ mareka maũndũ tondũ matiũĩ ti atĩ mareka tondũ nĩ moĩ. Nĩ kwaga ũmenyo. Ndaiguire kũrutagwo mbũri ya mĩruru agateng'eria. Angĩ magateng'eria makarĩa tapati na ũhoro ũgathira tondũ ona matikwagĩrĩirwo nĩ kũruta no mbũri marutire na ũrĩa maruta rĩ no irio marĩanĩra. No angĩ makĩmenyaga nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmĩruta rĩ agathiĩ akaruta akaruta ũru kwao ũkambĩrĩria gĩkuũ hau hau. Tondũ arehi a ngoima rĩ ya mĩruru rĩ matiagĩrĩirwo nginya nĩ gũcũna. Ona matiagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ ĩrarĩirwo. Mamĩkinyia rĩ arĩa nĩ makũmenya rĩrĩa makũmĩrĩa menda kũmĩrĩa mũthenya ũcio nĩ marĩe. No rĩu maroka magaikara nginya thĩ. Na gũkagĩa mĩario. Arutĩrwo mbũri ya mĩruru ũrĩa ũrarutĩrwo mbũri ya mĩruru na rũciaro rũu ruothe matirĩaga ngoima ĩyo ya kũhata mĩruru. No rĩu andũ nĩ mathiĩte makahatithio mĩruru ona ĩtarĩ yao. Tena ũgakora mũirĩtu ekwa nyina kana egwa ithe. Ekũu gwa ithe na mwana. Akerwo hata mĩruru akahata akagĩa mwana ũngĩ akahathĩra. Ona rĩu angĩgĩa ciana ithatũ kũu na nĩ kĩhĩĩ kĩa mũciĩ ũcio rĩ arĩikaraga akagĩa mwana akahata mĩruru Makagĩa mwana makahata mĩruru. Rĩu ithako rĩu nĩrĩo andũ makwenda matige itherũ. Nĩ meke mũirĩtu akorwo wĩ nake kana ona mũkaguo auma gwaku ena ihu nĩ mwahĩtania athiĩ aciarĩre kwao. Ona mwĩna ciana ingĩ ũmenye nĩ ũgathiĩ kũhata mĩruru. Ona wĩ mũikarĩte ona mĩaka 100 na nĩ athi kwao nĩ mwatigana anyitwo nĩ ruo rwa mwana aciarĩra kwao na rĩngĩ no gũcera agũcerete yani ona ti kũhĩtania rĩngĩ nĩ gũcera acerire ũrĩa mũndũ aceraga ona thigũkũ akanyitwo nĩ ruo agagĩciarĩra kũu nĩ ũkũhata mĩruru ĩyo na akorwo mũirĩtu mwarĩ ndũgũ na ũkĩmũhira ihu na agĩthi kwao na agĩciara wende kũmũhikia no ũkahata kĩ mĩruru ĩyo nĩyo mĩruru direct ĩno ĩngĩ andũ marahatithio atĩ oya mũirĩtu wĩna mwana hata mĩruru. Na nĩho ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, nĩ tuge nĩ mũirĩtu nĩ mũirĩtu ng'ania ndĩrenda kũhikia na ena mwana nĩ niĩ njagĩrĩirwo nĩ kũruta mbũri ĩyo ya mĩruru? Rĩu thĩna ũkaga atĩrĩrĩ, nĩho ngwendaga kuga mĩruru ĩno nĩgetha ũmenye nĩ ũrahata rĩ, ũrahata nĩkĩ? Nĩkĩ kĩrahatwo? Mĩruru ĩno nĩ mĩtũ. Mũgĩkũyũ etĩkĩtie atĩrĩrĩ, mwana ũyũ harĩa aciarĩirwo rĩ, mũirĩtu ũyũ aciarirwo ũrĩrĩ wa nyina. Na koguo mĩruru ya nyina rĩ, nĩ yarĩ na njamba, na njamba ĩno nĩ ithe wa mũirĩtu ũrĩkũ. Rĩu nake mũirĩtu ũyũ nĩ agĩa kĩ? Nĩ agĩa nda. Atuĩka nĩ egũciarĩra mũciĩ, egũciarĩra kũ? Nĩtwagĩciarire haha nyina aciarĩire. Harĩa we aciarĩirwo. Rĩu gĩkũyũ gĩetĩkĩtio gũtukania mĩruru ĩyo yerĩ nĩ nĩ thahu. Nĩ thahu. Na kũu kũhata mĩruru rĩ, yarĩ njĩra ya kuga nĩ twanina thahu wa mĩruru yathahirie gũkũ, yegĩkĩra gĩko kĩa njamba ĩngĩ, njamba ĩngĩ aciarĩra kũndũ kũrĩkũ. Kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ atĩrĩrĩ, mĩruru we wahira na ihu, na nĩkĩo gĩkũyũ kĩaruta mbũri ĩyo yetagio. Kĩndũ kĩa mbere, tiga gwĩtĩkĩra ũcio ũrahikia aciarĩre harĩa we aciarĩirwo, tondũ nĩ haratugana mĩruru. Koguo mũno mũno yarĩ kĩndũ gĩa gwĩkĩra kĩremithia gĩa gũtũma mũirĩtu ndagaciaragĩre kwao. Akagĩragwo. Kĩũria ũria kana nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũruta. Nĩho ndĩroka, akainũka kĩ? Kwao. Koguo rĩ, we mwene ithe wa mwana ũyũ rĩ, nĩwe mwene mĩruru ĩno. Yangĩaga gũka, angĩkaga gũka, ĩyo mbũri ndĩrutagwo. Angĩkaga kuoneka ithe, kwage ithe wa atĩ aciarĩtwo nũ, tondũ ihu kĩu nĩ iraharanwo, ndagĩrĩirwo kũhata mĩruru. Kũngĩgoka ũngĩ wa mũgũra na tiwe wamũciarĩte rĩ, ndatige kũhatithio mĩruru yene. Ũrĩa ona ũrĩa wetĩkĩra kũgũra mũirĩtu waku wĩna mwana rĩ, ithe ndetĩkĩra no kakũraceria. Ndũkĩagĩrĩirwo nĩ kũmũhe mbũri ya gũtira nyondo. Tondũ Tondũ wamwenderia nyondo ngũu. No kwagĩrĩirwo nĩ kũmwenderia kĩ? Nyondo ndũgamu. No rĩu wathiĩ wongererwo thĩna ũngĩ ũtauma waku. Wetio mbũri, handũ hoeo mbũri tu ũthaithwo tondũ nĩwetĩkĩra kuoya mũirĩtu Kuoya witũ. gĩcokio. Na nĩagũithĩtie nyondo. Na nĩ mwageithio nĩ mũtonyi wa cira wa Kariũki, mũthuri ũgwĩtwo Mbaria. Asanti. Na mũndũ ũretwo Ndwati wa Gĩkomba. Ha mũico ũkĩhinga wa cira wa Kĩgondo na nyandĩke, wa cira wa Kĩgondo na nyandĩkĩra njĩra nĩ mũracira wega, geithia Njenga na Kĩgoci. Thayũ. Asanti, asanti. Thayũ. Ngatho nyingĩ mũno ndona Njoroge nĩ akinya. Mwena ũrĩa ũngĩ Karanja wa Mwangi, asanti sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno. Ndona mũndũ ũgwĩtwo ũhoro wa mĩruru nĩ ũrorio mũno. Nĩ andũ aingĩ ũhoro wa mĩruru. Njoroge, Trakedo, Trocadero. Nĩ kũrĩa Eldoret. Asanti sana, nĩ ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa gũikara. Athuri, tũcemanie Friday. Friday. Tutwara tware kĩrĩra gĩkĩ mbere kidogo. Nĩtũgoka. Ciũria nĩ nyingĩ. Ciũria we ikinyĩte ciũria 300 me kĩndũ. 394. Ndingĩhota gũcicokia No, no wega ciothe. mamenye matige gũtũhoera kĩrĩra thimũ-inĩ. Tondũ rĩngĩ ndũngĩhota. Mũndũ ũngĩenda gũkuona. Ngoragwo Naivasha, Aramithi na Jumatano. Koguo Wednesday and Thursday ngoragwo ofici Naivasha. Kaba mũndũ oke tondũ thimũ-inĩ ingĩhũrwo nĩ andũ thate rĩ, no ngĩhingĩrirwo handũ nĩ thirikari heanage kĩrĩra ngĩrĩhagwo. Ndirĩ ũndũ ũngĩ wakwa ingĩka. Nĩ wega thimũ twĩ nacio na rĩmwe na twaheana rĩ, nĩ wega. Tondũ rĩmwe ũguo Kĩgoci arauga, ĩhũragwo nginya kĩroko, rĩngĩ ona wĩ bara, ũkĩra mũndũ reke twarie hwaĩ-inĩ. Thimũ rĩmwe nĩ ũkĩigaga ithaa. Niĩ nĩheanaga thimũ. Ũndũ ũkwenda kũmĩandĩka, zero seven two six seven three six one two six. Na ngoragwo ũhũrĩre mũthenya ta wa ũmũthĩ hwaĩ-inĩ na wikendi. Tondũ thikũ ici ingĩ tũkĩrĩ mawĩra mangĩ. Na gwakwa nĩ Nyahururu harĩa Marumanet tũrarĩtagwo Sironi. Na ndageithia andũ a Sironi arĩa mendoroire. Thank you mũno. Asante. Asante. Ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Niĩ ndingĩheana ĩyo. Ĩĩ. Tondũ rĩu ĩnjamaga nĩ kũjam no ndĩmaheire ya 0703 174 331. Na moke wabici. Na moke obici. Wĩ wabici ha? Naivasha town ĩrĩa handũ hetagwo Chairman's Pub. Okay. Na kũu nĩ gwakwa. Ah, very nice. Very nice. Ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Asanti sana. Njĩ Friday tũgagĩkorwo tũrĩ o hamwe na tũgathiĩ na mbere na gũkindĩra o kĩrĩra gĩkĩ o tũgĩthiaga. Mũtindie thayũ mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Ngai ndĩmũtware mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa nake Njoroge standby korwo agĩtũtwara matũra-inĩ maitũ. Mũthuri nĩwe wĩkuo? Tũrĩ anini rĩ, kũrĩa tũkũrĩire rĩ, kwauraga gwatika nĩ kwagĩa waru cia maitĩka kana tũkamera terere. Naigua rĩu kwĩna ciana maitĩka maitĩka to ma kĩrĩa kĩngĩrĩo. No ũrĩa wangenirie nĩ atĩ wĩ gwaku ũkĩnyuaga tumia ũkahũragĩrwo ũkerwo rĩu ĩ ona mũtumia waku rĩ nĩ ahũrwo nĩ mũthuri wake. Ngwĩciria ĩno thĩ ndĩrĩ mũtũrĩre ũyũ ndũrĩ na balance nĩguo ndaiguire gũkĩrwo. Thengiũ mũno, thengiũ mũno na mũgĩe na weekend njega. Na wĩra mũthuri ũcio gwĩtwo tondũ ndamenya rĩu microphone yake nĩ yahorio rĩ, etagwo Kĩgocio wa Imeri rĩ, athiĩ akinyie ngeithi rĩu specific kwĩ mũndũ ũrĩa gwĩtwo General Kabila kana Ngamini. Ah, very nice. Mũno. Asante. Reke nyambe ngũthomere mwĩroreri mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩa 5:00. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, ng'aragu na mathĩna mangĩ nĩcio itũmĩte mbara cia kĩmũciĩ kuongerereka na gũcũngĩrĩria ciana nyingĩ gũtigwo cirĩ cia ndigwa rĩrĩa aciari mararegana na kana maragera na ngero. Kuongerereka gwa gũkũ kana kwa ngero ici gũtũma anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gũthaitĩra ciana na ikundi kũrũmĩrĩra ihoto cia ciana na kwarahũka na gũthomithia mũingĩ njĩra itiganĩte cia kũnyihia mathĩna maya kĩmũciĩ. Hamwe nao nĩ Patrick Ngige na mũtumia wake arĩa merutĩire gũthiĩ na magũrũ kilomita 200 kuma Narok gũka gũkũ Nairobi magĩthomithia mũingĩ ũndũ ũmwe na gũcaria kĩgĩna gĩa kũhotithia mĩciĩ arĩa ĩrĩa ĩrathaitĩrwo nĩ ciana ici ĩhote gũthiĩ na mbere. Mbara cia kĩmũciĩ ikoretwo ikĩongerereka o gwakia gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa aciari marakorwo magĩthiĩ nginyanagia kũgerana ngero na wona magerana ngero ĩno ũrĩa wa mbara ici cia kĩmũciĩ magakorwo makiuga no ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmanyita na kũmateithĩrĩria maũndũ-inĩ mahana harĩa. Naitwa Josephine Pasien. Ninafanya na shirika la Mission with a Vision Organization ambayo inasaidia wasichana wenye wanatoroka ukeketaji, kuolewa mapema na wengine pia wanasaidika, wanakuja kutafuta elimu. So hali ya ugumu ya maisha inachangia sana kwa sababu wanakosa kitu wazazi wanakosa karo ya kuwapeleka shule, wanaamua kuwapeana mapema. So tunaomba, tunapotembea tunaomba fedha ya kupeleka wasichana shule na kuhakikisha wamekula na wameishi vizuri ndio wapate kusoma vizuri. Togoko kaunti-inĩ ya Kiambu bara ici cingĩhĩte makĩria no ona kaunti ingĩ nĩ igithĩ na mathĩna o ta maya ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aya erĩ makorwo makiuma o thĩinĩ wa kaunti ya Narok na gũkorwo magĩũka magũrũ nginyagia Nairobi gũthomithia gũcaria mbeca ona kwarĩria andũ ũndũ wĩgiĩ bara ici cia kĩmũciĩ nĩguo mahote kũmateithia na mahote kũrũgamĩrĩra ciana nyingĩ iria irĩ thĩinĩ wa mũciĩ ya kũthaitĩra kana ya gũteithia ciana ici thĩinĩ wa kaunti ya Narok. Hihi no twambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku njĩre wĩtagwo atĩa na mumĩte kũ na mũrorete kũ? Ha marĩtwa njĩtagwo Patrick Kimani wa Ngigĩ na nyumĩte itũũra-inĩ rĩa Narok kuma mũciĩ wa ciana wĩtagwo Mission with a Vision, ahunjagia kanitha-inĩ ya Mara Hopes Restoration Church na tumĩte Narok na tũrorete Nairobi nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tuonete magĩthiĩ na mbere nĩgetha tũhote kũrehe ũhoro ũyũ mbere ya andũ. Mbara ici cia mĩciĩ nĩ ituĩkĩte kĩndũ kĩũru mũno na tũkona ikuũ nyingĩ mũno na tũrageria kũhũrana na ũhoro ũyũ tondũ tũkĩrora maũndũ marĩa marathiĩ ciana ciakua, ciari akua, na ũrĩa woragana aikio njera. Ciana cirakorwo cigĩtwarwo mĩciĩ-inĩ ta itũ, na ũgakora mĩrigo nĩ ĩkoretwo ĩ mĩnene mũno, na nĩkĩo tũrathiĩ mũciĩ o taũni o taũni tũkĩarĩrĩria ũhoro ũyũ na kwĩra andũ mendane, tondũ tugaga atĩ wendo nĩ ũhonagia maũndũ mothe, na korwo nĩ tũkorwo andũ a kwendana, na twakorwo na kaũndũ tũgathiĩ gwĩ counselors, andũ arĩa megũtwarĩrĩria. Niĩ ndĩ counselor, I'm a professional counselor, na nĩ ngĩhoya thirikari yoyo ũndũ ũyũ na ũritũ mũno, nĩ ongerere counseling centers o kũndũ guothe, nĩgetha andũ makorwo mena handũ megũthiĩ gwetha ũtari hĩndĩ ĩrĩa maragera maũndũ maritũ. Tũtige gũikara makanitha-inĩ, tume nja na twarĩrie andũ, no na twĩke gĩko ta gĩkĩ gĩa gũthiĩ tũkĩaragĩria andũ mĩciĩ-inĩ na mabara-inĩ, nĩgetha tuone kana ũhoro ũyũ nĩ ũkũhota. Na mũtanyĩte gũkorwo mũgĩthiĩ kilomita cigana na kũrogota mbeca cigana cia kũruta wĩra ũrĩkũ? Tũratanya gũthiĩ kilomita 158. Twaumire Narok mũthenya wa Jumatatũ na tũrorete Nairobi, tũhetũkĩire Ngong'u, na tũratanyaga gwetha mbeca nyingĩ, tondũ tũratanya kĩndũ mirioni 20 ũguo, tondũ hena wĩra ũngĩ tũrendaga kũruta wa gũthondeka vocational training school ya kũhota gũthomithia airĩtu aitũ skills, tondũ he airĩtu mokaga matarĩ mathiĩ cukuru, mũndũ endirio agĩtuĩka mũtumia, ndarĩ athoma kĩrathi, rĩu koguo ndangĩhota kũingĩra polytechnic ici cia kawaida. No rĩu tũrendaga tũkorwo na polytechnic itũ harĩ ona nĩ twanjĩtie nĩ kwaramia, tũrenda kwaramia harĩa mũirĩtu ũyũ ũtarĩ wathoma nĩ ũkũhota gũthomithio. Nĩguo aya erĩ rĩu makĩrĩ thabarĩ-inĩ ya kumagia Narok gũkinyagia nginya Nairobi, nĩguo makorwo magĩthomithia na kwarĩria mũingĩ maũndũ megiĩ mbara cia kĩmũciĩ, nĩguo gũthaitĩra ciana kana rũrĩrĩ rũrĩa rũratigwo nĩ aciari acio megũkorwo hihi na ngũĩ na gũcũngĩrĩra kũgerana ngero, na mothe maya nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa na mĩciĩ mĩrũgamu na bũrũri wĩna wĩhokeku na wendo makĩria gatagatĩ ga ciana na aciari ao. Na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Limuru na kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ wega mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Atongoria kaunti-inĩ ya Taita Taveta marenda rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka rwa KWS rwĩtĩkĩrie arĩithia a mahiũ marĩithie rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Tsavo East. Rũhonge rwa ndari ruonanĩtie atĩ makĩria ma mahiũ 2300 nĩ makuĩte kumana na ng'aragu ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũgũmĩra icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. No na kũrĩ ũguo, mũrũgamĩrĩri wa KWS mwena wa Taita Taveta John Waweru augĩte atĩ gwĩtĩkĩria arĩithia nyanjara-inĩ nĩ gũkũritũhia mĩrutĩre ya wĩra kana mĩtũrĩre ya nyamũ cia gĩthaka. Wanyama wanaumia, na hichi ni sio wakati wa kawaida. This is a unique situation. Nimekuwa tukiomba sana angalau ng'ombe ziruhusiwe kuchungwa kwa muda, maanake hali imekuwa mbaya, zinakufa. Kitu cha kwanza tutashikana, tujaribu kuinterrogate hicho kifungo cha hiyo sheria, ili basi tuone ya kwamba wafugaji wetu ambao sasa hivi wamepoteza mali nyingi kutokana na janga la ukame, basi wakaweze kuingiza mfugo hapo na wafuge. Sheria iko wazi kabisa kwamba KWS inafaa itupatie utaratibu wa kuchunga wakati wa kiangazi. So si kwamba tunafaa tuchunge ama hatufai kuchunga, tunafaa kuchunga, lakini wao wenyewe watuambie utaratibu. Watu wa Mwatate wanafaa kuchunga hapa wakati huu wa kiangazi na muda fulani huu, lakini si eti kwamba haturuhusiwi kuchunga. Actually, for animals to go into the park, that is not something that we are allowed by law to do. However, we do have situations where we can be able to discuss with people within the communities how we can be able to get probably a way to assist their livestock, like we did I think 3 days ago in Amboseli, where we actually took animal feed to the community so that the community then can be able to benefit from that. Ũcio nĩguo mũthia wa mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 5. Maya na mangĩ maingĩ nyitanĩra na niĩ na ciahanda thaa 7 hĩndĩ ya Inoro mĩaraho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Tindia wega. Golden Dreams Land and Properties Limited. Buroti cia 50 by 100 ne 120,000. Quarter acre ne 200,000. Marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Thimũ nĩ 0718 00 4455. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20K na permanent disability cover ya 100K kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Top Care Lands Kenya, kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title. Twĩna mũgũnda matu ndagĩka 45 kuma Thika town na kwĩna maĩ ma borehole. Thogora nĩ 195,000 only. Thimũ nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. Halo, tafadhali waiter ako wapi? Oh, leta wacha mambo mingi tafadhali, kwa unyenyekevu. Oh, mara pilau, mara managu, fanya hivi. Leta kama yeye tafadhali, leta hiyo, itakuwa inanifurahisha katika maisha yangu yote, kwa sababu managu, mara unasema pilau, mara sijui chips, hiyo yote hainisaidii katika maisha yangu. Leta kama yeye. Asante sana na Mungu awabariki. Dial star 811 star 401 hash to get leta kama yeye. Twina mathina mahanaine na thina ucio ni Prita arora. Ndagĩka ĩno we ũkĩhikĩire Rishab. Rĩu Prita arakũgia na njĩra ĩrĩkũ? Coach, Kenya not playing in the Cup of World Football. Uko na maoni gani? Maoni yangu? Sina maoni kabisa. Because we have our own Team Naivas, kikombe kikwetu. Kila Mkenya ni mshindi. Ceceni ya Inoro TV.